Matua maiyũirwo nĩ ũrimũ. Ĩgĩtaganĩria njĩra, njĩra nacio ikĩarama. Gĩtirĩa gĩtaũkana magũrũ. Nĩ kaba ũkĩhiũha kana ũhore, gũkĩra gũtaganĩria ta hiti. Ũmũthĩ wĩ mũhonoku, rũciũ wĩ kwa Waing'a. Wonoka honoka tiga ũrimũ. Ũmũthĩ wĩ mũhonoku, rũciũ wĩ kwa Waing'a. Wonoka honoka tiga ũrimũ. Thikũ ici ahonokia amwe nĩguo matariĩ, mataganĩirie kwa Ngai na kwa ngoma. Mũthenya nĩwe ũrarimba caikania, gwatuka nĩwe ũrahũra na ngeta. Ahikania hũra ũmwe, aruti a mahunga kũngakũ. Mĩtugo ĩtangĩrĩka kinya nĩ ngũrwe. Nĩ kaba ũkĩhiũha kana ũhore, gũkĩra gũtaganĩria ta hiti. Ũmũthĩ wĩ mũhonoku, rũciũ wĩ kwa Waing'a. Wonoka honoka tiga ũrimũ. Ũmũthĩ wĩ mũhonoku, rũciũ wĩ kwa Waing'a. Wonoka honoka tiga ũrimũ. Mũrĩithi wa ng'ondu arĩ kũrũma kamwe, aigua kena cama hiokera kangĩ. Acamĩrwo mũno atambũra kangĩ, ĩno nĩ hiti ĩkehumba rwa ng'ondu. Rũciũ rwitũ rwarora nĩ kwanyitana rĩmwe. Rĩrĩro ritũ rĩatuĩka ithirĩro. Nĩ kaba ũkĩhiũha kana ũhore, gũkĩra gũtaganĩria ta hiti. Ũmũthĩ wĩ mũhonoku, rũciũ wĩ kwa Waing'a. Wonoka honoka tiga ũrimũ. Ũmũthĩ wĩ mũhonoku, rũciũ wĩ kwa Waing'a. Wonoka honoka tiga ũrimũ. Gũtarĩ kwĩra ndũngĩhitha Ngai. Ngai nĩ mwaki na ndanyororagio. Nĩndakũhete nĩguo wĩrire. Menya mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Taririkana Sodomu na Gomora ũrĩa mekire. Amaninire na mwaki magĩthira. Nĩ kaba ũkĩhiũha kana ũhore, gũkĩra gũtaganĩria ta hiti. Ũmũthĩ wĩ mũhonoku, rũciũ wĩ kwa Waing'a. Wonoka honoka tiga ũrimũ. Ũmũthĩ wĩ mũhonoku, rũciũ wĩ kwa Waing'a. Wonoka honoka tiga ũrimũ. Matigari ma Ngai rũgama iki, mwĩhandei wega na kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai wa kĩhooto, na ndarĩ hĩndĩ arĩarĩanĩra ngoro. Mbona ihinda rĩ hakuhĩ, mũthenya ũrĩa wa ituĩro. Aya makiuga mbu na ithuĩ no kũrũhia. Nĩ kaba ũkĩhiũha kana ũhore, gũkĩra gũtaganĩria ta hiti. Ũmũthĩ wĩ mũhonoku, rũciũ wĩ kwa Waing'a. Wonoka honoka tiga ũrimũ. Ũmũthĩ wĩ mũhonoku, rũciũ wĩ kwa Waing'a. Wonoka honoka tiga ũrimũ. Sindisa ndoka ngĩanagĩrĩra, mwĩrirei, mwĩrirei, ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Kenyarĩ, kenyarĩ, twende kazi. Etagwo Jimmy Sibisa, rũrũ rwĩtagwo Hiti. Arakinya ndagĩka 33, icio nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Good evening. Sibisa. Rĩu karibu sana nĩguo tũcũacũe twĩ hamwe nginya ciahande thaa 1 hwaĩ-inĩ. Ici nĩ tarĩki 10 mweri wa 3 mwaka wa 2026. How you doing? 22989 Inoro KE Njuguna wa Irimo official na mũndũ ũgwĩtwo Karwimbo. You're welcome. Nĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimo. Njĩtagwo Karwĩmbo mũkũrinũ rwa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhagĩra. Hello. Hello, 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 hello. Kana atĩa? Nĩkĩ gĩatũma wambĩrĩrie na karwĩmbo kau ũmũthĩ? Gaka Hiti. Ĩĩ. Gaka rĩ, karatũririkania atĩrĩrĩ, nĩ o mũhaka ũtue itua. You have to make a decision Oh yes. of either we wĩ mwena ũyũ kana wĩ mwena ũyũ ũngĩ. And do We you wĩ know wa one term kana wĩ wa two And do you term. know sometimes mĩena ĩrĩa tũthuraga ona tiyo ĩkoragwo ĩrĩ mĩega. Nĩ harĩ mwena ũngĩ tũtigaga haha gatagatĩ. Just somewhere handũ hetagwo cuhĩ. Ndiũĩ kana Cuhĩ. nĩ ũrĩ wekora cuhĩ. Cuhĩ tauga biũ. Gwĩkora cuhĩ nĩ atĩrĩrĩ, okay, ndiũĩ kana nĩ muothaga na tũpekele. Pekele. Tũmĩkonde tũtũ tũkoragwo mbota mwena wa thĩiniĩ, mũkonũra tũingĩ, ũgakahuha pa. Tũrĩa wagarũra nĩ twaku. Nĩ mũrĩ Oh, mwetha gakagarũka. Gakagarũka. Wakagarũra nĩ gaku, wakagarũra nĩ gaku. Na nĩ twathiaga kinya kĩa by 2 kana kĩa by 3. By Niĩ three kĩrĩa na by ndathire two nĩ kĩnene atĩa? mũno nĩ kĩa by 5. Ũguo nĩ atĩa? Wagĩrĩire kũhuha kamũkonde karĩ o kau. Karĩ o kamwe. Kamwe. Ĩyo nĩyo Kagaruke. kawaida. Kagaruke. No mũndũ nĩ ariskaga ũkauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda kĩa by 5. Igĩrĩra twaku tũpekele tũtano na niĩ twakwa tuothe tũtano tũhuhanĩrie. Ĩ, niĩ nĩ O, ngũhuha. we ũhuhe twaku na ihuha rĩmwe. Ona waremwo rĩ, na niĩ ngĩhuhe. Rĩu ũgakora niĩ ndahota kũgarũra twaku tũigana Tũtano. guothe. Mũngĩkorwo mũtarĩ ona level ground tuge mũrahuhĩra haha rĩ, no uhuhe handũ ha kwĩgarũrania rĩ, gakomere handũ ũguo ta rĩngĩ kanyeki-inĩ kana ta handũ ta haha ũguo. Oh, ĩĩ. Kage kũgarũrũka, Ĩĩ. no na ningĩ nĩ gokĩrire hau heragwo cuhĩ. Ngwĩre kĩrĩa gĩtũrĩaga. Tell you what eats us. Rĩmwe nĩ kwaga gũikara cuhĩ. Ndũkanahenio mũthuri atĩ wage kũhiũha kana ũhore. Aca. Wĩikare ũguo. Twaugaga ũguo rĩ andũ arĩa athingu. Ũmũthĩ ũyũ. Ai, tũtirĩ athingu. Hakuna. Wĩikare gatagatĩ wa kũheana na Ĩni wĩikare hau kũhiũha. gatagatĩ, wona kanitha kwĩna mbia ũka gwakuo, wona kĩrabu kwĩna indo ũgathiĩ kuo mũthuri, kũheanwo kũrĩa kũmwe. Na maya nĩ mataro ma wana, no wenda kũmarũmĩrĩra ũmarũmĩrĩra, waigua ndũkũmarũmĩrĩra wĩke atĩa? Wĩikare. Wĩikare. We ithuĩ tũthiaga kanitha? Wega. Gwĩka atĩa? Kũhoya. Aca. We ndirĩ ndona ũkĩhoya. We ũthiaga kanitha rĩrĩa kũrĩ mbia. Njuguna nĩ wona kabũri? Kabũri rĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũrona kabũri nĩ getigĩrĩte hiti mũno. Kangĩona hiti gathiaga. Ĩgakora. Gakora. No ũngĩtara percentage ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ hiti rĩ, Nĩ nini mũno. Nĩ nini. It is true. Mbũri iria irĩagwo nĩ hiti nĩ 0.999%. Ona uga 1. Ona uga 1%. Harĩ mbũri ai ta rĩu we na kũu kwanyu twauga 1% nĩ nyingĩ, na kũu kwanyu rĩ, ũiguĩte mbũri cigana irĩtwo nĩ hiti? Angona ndianaigua. Arabu so nĩ very small percentage. Mbũri iria nyingĩ irĩagwo nũ? Nĩ ene. Ũrĩ wona ikĩũrĩra mwene? Tiga mbũri, tiga mbũri ciagaga kũhĩga wega rĩ. Ĩni. Ena thenema ĩmwe ĩheanagwo ĩ. Ena thenema ĩmwe na nĩ animation. Animation nĩ katuni ga kĩrĩu. Rĩu kena character njegega. Thaka thaka gatirathi gakururũkĩte. Ona Nĩ ti tũ square. karakinyũkia. Ĩrĩ kanyamũ kega karathiĩ na gakario wega. Karakinyũkio wega, He animation ĩngĩ ĩheanagwo rũgano rwayo rwa mũrĩmi wa ngũkũ. Ena rũru rũgima rwa kiugũ kĩa ngũkũ cia white, cihana tarĩ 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 Ciĩtagwo broilers. White Leghorn. White Leghorn kana wona ma broiler or something ta ũguo. Rĩu rĩ, ngũkũ icio nĩ itũraga igananagĩra. Rĩu ciĩ ngũkũ cio ikĩaria, nĩ citũraga igananagĩra na rũthiomi mwene ataraigua, mwene ngũkũ. Cikĩranaga atĩrĩrĩ, nĩwona ũrĩa wakuo gũkũ, arĩa makuo gũkũ. Ye? Nĩwona ũguo ona harĩa magĩkinyithio nyamũ ĩyo yũkaga, arĩa makuo mathiaga mũciĩ wĩihũrĩte ndiũĩ nĩ ndũĩ we tũnyamũ mendete kũrĩa rĩu ngũkũ. Let's assume ta pellets ũguo, wĩihũrĩte pellet, Na citithimagwo na ngagwo maĩ na kĩ rĩu tũindo tũrĩa ngũkũ ĩyo Indo ngĩacu delicacy twa ngũkũ. Na mbembe na ngano, indo icio ciothe cikoragwo ci in plenty. Na mũndũ rĩ, ndarĩ hĩndĩ ona ĩmwe atindaga akĩrekia. Kũu no gũikara tu, anoga ũgakoma, ũgathiĩ swimo, anga atĩa. Rĩu nĩ maraheana ũhoro wa kũrĩa gũthiagwo. Nĩ Nĩ ngũkũ gastori ici. keranĩtwo over time. Rĩu makana rĩu nĩguo metĩkĩtie othe ngũkũ icio ciothe. Rĩu rĩ, until harĩa ngũkũ icio cikuagwo cigathiĩ igatwarwo gĩthĩnjĩro, cigathiĩ kũmenya Nĩkuo gũthiagwo. Kũu gũthiagwo rĩ, ti Sayuni, in quotes, ĩrĩa makoragwo rĩu makoragwo makĩheana karũgano ta ga Sayuni. No rĩu rĩ, imwe rĩ, cigatuĩka citinakinyia kiro, cigacokio nakũ? Na gũkũ. Rĩu cigoka kwĩra arĩa angĩ kũu mũiguaga, tikĩ Ti ũguo mwĩragwo. Ti ũguo mwĩragwo. Nona i rĩu nayo mbũri rĩ, no kũregerega gwĩtigĩra ũrĩa wagĩrĩire. Kabũri rĩ, ũngĩkarora rĩ, getigĩrĩte hiti. Ah, na gatingĩenda nginya gũcererwo na kũu gĩthaka, no gatimenyaga atĩrĩrĩ, o harĩ mbũri 10,000 iria irĩagwo rĩ, ĩmwe Hiti ĩrĩaga- ĩrĩtwo nĩ hiti kamwe tu na ndĩninaga rĩu rĩ. 99% ya mbũri iria cirĩagwo, cirĩagwo nĩ mwene. Kĩhunjio kĩrĩa twahunjagĩrio tene, Njũgũna, twĩragwo atĩrĩrĩ, ati amejivalia ngozi ya kondoo, mure ndani Ni umbwa mwitu. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Rĩu umbwa mwitu rĩ, yani hatirĩ mbwa mwitu ũnjivariĩte ngozi ya kondoo, aca. Nona kondoo ĩno nĩyo rĩu ĩrarĩa iria ingĩ rĩu. Mbũri, Kondoo. mbũri, mbũri. Rĩu mbũri yo nyene. Rĩu nĩ tũtigĩte gũtinda tũgĩkĩra nginya rũa rwa hiti. Aca. Ũngĩrora andũ arĩa moragĩtwo nĩ nyamũ rĩ, andũ arĩa moragĩtwo nĩ nyamũ nĩ ga percentage kanini mũno. Mũno. No andũ arĩa Arĩa moragĩtwo nĩ marumĩtwo andũ nĩ kĩng'ang'i, kĩng'ang'i na kĩng'ang'i, njogu, njogu na nguo. Nguo na nĩ hiti. Ngwĩciria nĩcio hiti ona nĩciũragaga andũ. Aca, hiti no gũkũma. Juja na kĩrĩa juja nĩ gĩcungu. ciĩkĩte atĩ juja nĩ atĩa ciĩkaga? Juja Sometime ciĩkaga back. ũguo ĩ, sometimes rĩ, ũngĩmĩataki ndũyo nayo no nginya ĩ defend. Rĩu no Na ĩgagĩkũragĩra hiti rĩ, hau. Hiti rũgano rũrĩa tũheagwo rwayo rĩ, it is totally different na ma hiti Hiti is rĩ- no coward. Hiti ũngĩthikĩrĩria ng'ano cia cũcũ cia hiti rĩ, ĩngĩkũrĩ o mĩrore. In any case, gũtirĩ ngui ona ĩmwe, nginya iria ciĩtagwo German Shepherd, gũtirĩ ĩngĩrica mbara gatagatĩ wayo na Wayo na hiti. hiti. One on one, hatarĩ kĩrũndo. Hiti ĩmwe, ngui Ngui ĩmwe ĩmwe. ndĩngĩtiria. Ndĩngĩtiria. In any case rĩ, Hiti ĩgugu iguaga. Ũhoti wa hiti wa kũrũma rĩ, hiti majority yacio rĩ, cirĩ irũma rĩmata gũkĩra mĩrũthi. Atĩrĩrĩ, hiti Let ndĩrĩ alone, magego. let alone kĩrĩa, Do you know let alone hiti- ngui. Do you know hiti does not have teeth? Nĩ njũ yayo, njũ rũthĩa rwa hiti rĩ, no ruo rũkoragwo rũrĩ serrated. Gũtirĩ igego rĩngĩkũka. Aiya, hiti no rũthĩa rũkoragwo rwĩ serrated. It is just that njũ Rũkae. Rũkeherio rĩrĩ o kĩni, no ti atĩ nĩ igego rĩmwe rĩmwe ũrĩa ugaga mũno wa magego. Individually, Hihi nĩ kĩhĩndĩ kĩmwe gĩgekĩrwo serration, nĩkĩo onaga ĩrĩ irũma inene ũguo, tondũ ndĩiguaga ruo ona ĩngĩgucia kĩ. Nĩkĩo onaga ĩkĩhota kũruta nyama magego-inĩ ũguo, tondũ rũthĩa nĩ rũmwe na rĩu magego. One hũ. Rĩu arĩa tũkiuma nĩ atĩrĩrĩ, rĩu ng'ano iria twaheagwo tene cia kĩrĩa kĩratũrĩa rĩ, rĩu tikĩo gĩtũrĩaga. It is different. Right now is about human, na nĩ ihinda rĩagĩrĩire rĩu nginya arimũ a Sunday school, they should start changing about Satan. Nĩ gũcoka gũtũhe rũgano rwa caitani wĩna Atĩ hĩa. caitani wĩna hĩa mũirũ wĩna mũting'oe, atĩ nginya tũgĩthakaga thenema ya caitani. Nĩ ũrona kanitha-inĩ andũ makĩati caitani, atĩ caitani agĩũka kũgeria Jesu, E wa black. Atĩ e wa buraki, agacoka agoka ekĩrĩtwo ikũnia na mũting'oyo, atĩ etuĩte Na nyoka. mũting'oe wake nĩ rĩrĩ, nĩ nyahunyo. Nĩ nyahunyo. Wa nyahunyo. Ĩĩ, ko ĩhana nyahunyo, atĩ na nĩ atĩ na mũting'oe ũcio wake rĩ, atĩ nĩ mũhombou, atĩ nĩ ũhomboyaga. It is the high time even in church tũtige kwati ũguo na tũtige kũhunjia ũguo. We are confusing our children. Caitani ĩkĩrwo gathuti kega. Caitani ta nethambe na there. Na ekĩrwo nginya kĩremba, na ekĩrwo a ekĩrwo nginya kara. Caitani ũyũ rũciũ agekĩrwo kara, mũthenya ũcio ũngĩ caitani agekĩrwo ngũbia ya birithi, It is mũthenya true. ũcio ũngĩ agekĩrwo thuti ya politician, mũthenya ũcio ũngĩ agekĩrwo kũ, because caitani rĩu nĩ acenjirie. Nĩ acenjetie mũno. Caitani Mũno nĩo mũno tuoĩ mũno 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 atĩ mũno. Caitani mũnyariri, atĩ akorwo nĩ mũranyarirwo, atĩ caitani nĩ mũkuona biũ nĩ caitani weka ũndũ ũcio rĩ. Right now ũngĩrora twana tũrĩa tũroragwo nĩ caitani rĩ, tũroragwo nĩ caitani tũreta rĩtwa. Most of these children. Kana kau rĩ karoragirwo nĩ Mwangi. Mwangi na nĩ moyaine, ona nĩkĩo karathiĩte kamumĩte thutha gatagũkaya. Kandewe ĩracinagĩrwo kwayo rĩ, nĩyo ĩroragĩte mũtumia fulani. Very good. Au ti handũ caitani arĩ. Shaitani atuĩkĩte husband rĩu. Ĩĩ, mũthuri akanyita akoraga mũtumia wake. It is true. Ũcio nĩ shaitani. Mũthuri atuĩkĩte mũtumia wa mũndũ. One ho, Caitani atuĩkĩte shaitani- mũtumia wa mũndũ. Ĩĩ, na agatuĩka It mũthuri is wa true. No, mũndũ. I agree. Shaitani On that one I agatuĩka agree. ithe wa mũndũ, shaitani agatuĩka neighbor ya mũndũ, Nyina wa shaitani mũndũ. nyina wa mũndũ, It is true. politician wa mũndũ. So it is the high time nginya ithuĩ rĩu arimũ arĩa marutanaga kĩrĩra rĩ, nĩ matige gũthomithia ciana atĩ shaitani wĩna hĩa na magego, ũ, atĩ na rũrĩmĩ rũtune. It is true. Nĩ mũgũtũma ciana cionage shaitani na itikũmũkũrana, tondũ cietereire kuona kĩ? Ĩrĩa nguona hĩa. Cietereire kuona shaitani wĩna hĩa. It is the high time now we call out the devil the way he is. For what he is. Atĩrĩrĩ, kũrĩa bũrũri wa Iran, kũrĩa kũrarwo ndagĩka ĩno rĩ, America rĩ, ĩrahũthĩra missiles, warheads cia ciringi mirioni 4. Ĩmwe? Wanyita ĩmwe. Ngai. Ĩmwe. Nĩgũikia ta cigana? Ĩ nyingĩ, ĩ nyingĩ. Na rĩu nĩ kũrĩ na ingĩ rĩrĩ, kũrĩ na ingĩ cirathiĩ yarathũkio rĩ, nĩ ngũririkana rĩtwa rĩayo, yarathũkio rĩ, ĩkũu igũrũ ĩtagwo fragmented missiles. Yathiĩ yakuhĩrĩria harĩa ĩgũthiaga rĩ, ĩkaumana rĩu ĩkagwa ĩtwatũ tũingĩ. Ĩkagwa kũndũ kũingĩ. What I mean, ona ti kũu ũhoro rĩ, ũhoro wĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo bomu iria ya ciringi mirioni 4 rĩ, ĩratageti mũndũ, ĩratageti andũ raia a bũrũri matarahota kũraise, mũndũ ũtarĩ wa raise ciringi ngiri 20 Is in true. one go. It is true. Wanyita? It is true. So much resources is used kũraga mũndũ ũtangĩhota kũraise ona mbeca cingĩthondeka nyamũ ĩyo ĩno. Ĩmwe. Nyamũ ĩmwe. Ũguo ũrauga nĩ atĩrĩrĩ, we have to see Satan for what he is. Tũtige gũcoka gũtinda tũgĩta Caitani kĩrĩa atarĩ. Mũthũngũ rĩ, tondũ nĩwe watũkinyirie haha gũtwĩra. One, one, one. Ndiũĩ kana nĩ ũrona tũbuku tũngĩ tũkoragwo tũgĩandĩkĩrwo Christians, tũ magazine tũngĩ itoĩ twandĩkagĩrwo, and I hate them and I have no apologies. Tũrĩa tũheanagwo door to door. Kũrĩ tũmaga, and I hate them a lot. Tũrĩa twĩ karatathi gatahĩaga. Karatathi kau gatihiũhaga kũhĩa. Gatiakagia Andũ jiko. andũ maugaga atĩrĩrĩ, rĩ andũ rĩ, sometime ona ithuĩ no nĩ tũrĩ andũ tũtige ũrimũ ta andũ, especially andũ airũ, because sometime we portray ourselves as fools maitho-inĩ ma thũngũ, nĩkĩo matũmenaga. Atĩ maratathi rĩ, say maratathi ta marĩa mathondekete Bible, maratathi mau mathondekete magazine icio, atĩ nĩ holiness ĩgiragia maratathi mau mahĩe. It has absolutely nothing to Ti holiness, nĩ material Nĩ yamo. material, nĩ And the iratathi. colour, that colour, that colour coated. However, no tũkiuge ũguo, tukiuge That is nĩ not holiness. true. Niĩ kĩrĩa Atĩ itendete atĩ kanitha kĩa ĩrahĩire no Bible ndĩnahĩa nĩ ũndũ nĩ holy. Korwo dictionary ĩrarĩ hau ndĩngĩhĩa. Ningĩ. Tũrĩkanĩre ũndũ ũmwe, Njũgũna, tũbuku tũthũrĩire rĩrĩ na nĩ ndĩtwenda hĩndĩ ĩrĩa marĩka ũrĩa kwagĩrĩire, hĩndĩ ĩrĩa maraheana ũhoro wa tũũndũ tũru tũrekwo rĩ, monanagia rĩu tuge atĩrĩrĩ, okay, heading is "God loves kind people". Ũkona mũthũngũ akĩhe Akĩhe mũndũ itunda. Ĩĩ. God Na loves most likely ũcio ũrahewa kwa irĩte. Akorwo wĩ mũirũ. God loves obedient people. Ũkona kana ka mũthũngũ gatũmĩtwo gateng'erete. Page ĩno ĩngĩ rĩ, nĩ "God hates", ũkona sorcerers mani, ũkona mũndũ mũirũ mani na kinya akĩroga. Ũrĩ wona mũthũngũ ũcio aretwo mabuku-inĩ macio arĩ mũrogi? Do you know they don't? "God hates thieves" mani, ũkona Chari njirũ. ĩkiuma kwene. "God hates adulterous people", ũkona mani nĩguo macoraga ciothe. They should start balancing. It is true. Ke mambĩrĩrie kũ balance, matikahana ibuku rĩngĩ na ndiũĩ kana nĩ arĩ ibuku rĩaregirwo nĩ Ministry of Education. Nĩkĩ? Ĩ nĩ tribal mani, nona tũ story tũrĩa tũheanagwo rĩ, Twega. Tũ story tũrĩa tũheanagwo tũmabuku-inĩ tũu twa gĩthũngũ rĩ, ta rĩu ũkona atĩrĩrĩ, one day Mwangi woke up. On his way to school, he collected 100 shillings. Mwangi never took the money to the teacher. Musyoka found 50 shillings. He took it to the head teacher. Rĩu nĩwona Kibulano. No, Onyango collected a 500 note. Nĩ kwenye mendaga gũcita note. Na me mabũrũri-inĩ marĩa mathiangu na mbere rĩ, mbia citiĩtagwo notes, ciĩtagwo bills. Bills. A $100 bill. Rĩu ithuĩ twĩtaga notes. Onyango collected a 500 bill. He gave it to the pastor. Alafu ukahe option cia pastor na teacher na your mother. Na your mother ni ugwite na yeri ni ugite. Iyo nĩ gũ profile aciari. Nĩ profiling ya aciari. Kimani collected 200 shillings on his way on to his school. Way to school. Ata on his way home. What was the best thing for him to do? Buy kumi kumi. Hau nĩ kũnyua kĩnyuo. Give it to the mother. Hide it and use on Sunday. Give it to the head teacher. Ati correct answer ni head teacher. Ati give it to Mr. Musyoka who is the head teacher. Baba wa profile mami ati ni ndiagire kugure mbia ijane ndongania oriririe niki. Ũngĩtie wandĩke atĩrĩrĩ, give it to the mother, hau nĩ ũgwĩte. Hau nĩ ũgwĩte na ndathi na kũrĩ mami. Ndĩrona andũ acio nĩ maramenereria nyina wa Kimani. Nyina wa Kimani. No akorwo nĩ tuge ni Kasioki. Kasioki collected 200 shillings on his way home. What was the best thing to do? Ukona mani option ya head teacher hatiri, hatigitio give it to the mother, eat sweets, buy a ball or throw it away. Or skip and run. Ati skip and run. Ukona atiri the best option ri ni akune nyina. No haria nyina akimania kunganitie. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro, mũciĩ wa ũtugi na ũtana, kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inooro FM, ceceni yakwe. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Nakumbuka first time when I saw you, baby, I be looking to your eyes. Your hips don't lie. Age fulani imekwenda kidogo ila sio sana, umri fulani mshangazi. Hey, just wanna tell you, ooh, I never feel how I feel to you. Ooh, a bad man done confused. Ooh, kati ya pesa na wewe to choose. Nikwambie nakupenda leo, takupenda kesho. Tukikosa leo, tutapata kesho. Nakupenda leo, I love you. Nakupenda kesho, I love you. Tukikosa leo, tutapata kesho. Nakupenda leo, nitakupenda kesho. Tukikosa leo, tutapata kesho. Nakupenda leo, takupenda kesho. Tukikosa leo, tutapata tutapata kesho. I love you. Nisikilize, nisikilize mpenzi, Mosokani tena. Oh, onga yonga yonga, matone ya maji ufata michirizi, niondoe imani ambayo ulilinda penzi ni fundo la irizi. Oh my, oh my, oh my, oh. Shikilia gego nyama ya ufizi, miwayo ayo ayo, ukiniacha wewe nitapata uchizi. Tane tane sikinai yako mahaba, tupeane hata kwa siku mara saba. Tane tane sikinai yako mahaba, tupeane hata kwa siku mara saba. Ooh, I never feel how I feel to you. Ooh, see a bad man but so can confuse. Ooh, kati ya pesa na wewe tu choose, choose. Ooh, nikwambie nakupenda leo, nitakupenda kesho, tukikosa leo tutapata kesho. Nakupenda leo, nakupenda kesho, tukikosa leo tutapata kesho. Nakupenda leo, nitakupenda kesho, tukikosa leo tutapata kesho. Nakupenda leo, nitakupenda kesho, tukikosa leo tutapata kesho. I love you. Tane tane sikinai yako mahaba, tupeane hata kwa siku mara saba. Days of my heart, man, I'm nobody without her. Yeah, esconde boy come number one, esconde mi afya. Wabataire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu tũna ndagĩka inya itigarĩte mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ gũkũ ũrathikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tũraigua wega mũno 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 nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro kana tigua o nĩ ũguo. Rĩu rĩ nderwo ngũgeithie na mũndũ wĩtagwo Maureen Njeri. Ndageithĩka mũno Njeri. Njĩra ngũgeithie mũno mena Mwangangi Musili kũmbĩra ngũkethie. Na wageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ, wĩtagwo Steven Z. Steven akoragwo kũrĩa gwĩtagwo atĩrĩrĩ, la hasha, kũrĩa gwĩtagwo atĩrĩrĩ, kũrĩa gwĩtagwo Tel Aviv. Tel Aviv kũrĩa Israel. Nĩamũrie kana nĩ irakinya. Aranjĩra atĩrĩrĩ, bomu ĩyo ngũkwĩra ũhoro wayo ĩtagwo cluster bomb. O cluster. Cluster bomb. Ũguo ĩretwo cluster rĩ nĩ kuga atĩ it is a cluster ya karũndo. Tamũrie kana me safe. Kanduthũki. Rĩu nĩguo aranjĩra atĩ bomu ĩyo ĩtagwo cluster bomb. Cluster bomb nĩyo ũranjĩra gaikio yatuthũka yakuhĩrĩria harĩa ĩrathiĩ rĩ ĩgacacaĩka. Ndonire icio cigĩikio rĩrĩ mabũrũri matatũ rĩ nĩmo watho nĩ wahĩtũkĩtio wa kĩmabũrũri thĩinĩ wa United Nations Security Council waugaga atĩrĩrĩ, reke andũ reke mabũrũri matigathondeke cluster bombs nĩ tondũ citihũraga harĩa igũthiaga. Nona ĩ tuge kwa mũhiano bomu ya kawaida warhead missile warhead ya kawaida ĩngĩtũmwo yũke gũkũ communication center rĩu gũkũ tũrĩ rĩ abana ĩtũmwo ikũrũke haha kĩa ndamani rĩu ithuĩ tuorio kĩ kĩrĩringira wa iregi toho. Na ciamani nĩguo twĩhorere mũndĩ arũrũke haha nguruma ngurumo. Reke tũtue athiĩ ngurumo ndĩgĩthũire mũmĩoni ta mũmĩanĩrĩri ona ndĩgagĩthiĩ hau ĩ ĩgĩkuhakurĩrie na kũu kĩanda ĩgĩthiĩ athiĩ. Reke tũtue ĩrathiĩ rĩrĩ ĩrathiĩ nyũmba yothe nyũmba yothe gũkũ ĩngĩikio missile warhead ĩyo hau rĩ Ĩgũthiĩ hau unless it is intercepted. Nĩkuo interceptions iria cigĩkagwo. Na Kenya nĩ tũrĩ interceptors. Eni. Hey. Ai, Kenya interceptors. Ai. Ũreciria aikamba na gĩthii mangĩnyitana wega rĩ, maiguane. Maiguane rĩ, wecio matikũ intercept bomb. Rĩu rĩ, ĩngĩikio warhead ya kawaida rĩ, ĩikio hau rĩ, ĩgũthiĩ to a specific location. Location, nĩ tondũ target rĩ mekũu thĩiniĩ. No cluster bombs rĩ, citigwa handũ hamwe. Nĩ cigwĩka atĩa? Nĩ igũtũkinyĩria ndihũ. Nĩ cikũgwa twenyũ tũingĩ tũrambuca kũndũ kũingĩ, cicoke rĩu cituthũke individually. Ĩyo nĩ njũru. United Nations Security Council rĩ, nĩ yahĩtũkĩtie watho wa kũgiria mabũrũri gũthondeka cluster bombs. No bũrũri wa Isiraeli na Irani na America citiĩkire atĩa? Nĩ mathondekire. No mathondekire. Makĩrue. Nona nĩcio mararũa rĩu nacio. Rĩu the last one, the most recent rĩ, cirahũrirwo Tel Aviv. Mũndũ ũgwĩtwo Stefano rĩ, ũyũ wa kũrĩa gwĩtagwo Tel Aviv rĩ, nĩ wega atwĩre atĩrĩrĩ kana nĩ maraciona. Kana nĩ irakinya. No rĩu Iron Dome yao rĩ, ndagĩka ĩno strategy ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ Iran rĩ, ĩretwo nĩ very patient. It is a very patient strategy ĩrĩa marahũthĩra ndagĩka ĩno. Marauga atĩrĩrĩ, inyuĩ ikiai, ĩtagwo strategic patience thĩinĩ wa warfare. Inyuĩ ikiai tu na ithuĩ tũgaikia kamwe kamwe, tũtiraikia kĩrũndo, twĩmũikagĩria o kamwe ũguo tũthiĩ nginya tũmũnogithie. To ithuĩ tũtienoga. O inyuĩ mũhũme. Inyuĩ mwanoga rĩ, rĩu tũke rĩu na mũrigo wĩ mũingĩ ĩtwareka mũnoge. Rĩu ĩyo ndo already rĩu nĩ ĩra compromise mũno. Rĩu nĩ nguonaga footages cia kũu Tel Aviv, kũrĩa kũragũire cluster bomb icio. Rĩu cigwĩte kũndũ kũingĩ, na president wa Israeli rĩ, aroiga atĩ Irani nĩguo mother of all evil. Gweta Nĩ Netanyahu? Irani. Hapana, etagwo rĩrĩ. Ũcio nĩ PM. Netanyahu nĩ prime minister. Prime minister. Na nĩaikara. Ĩĩ, mũno mũno mũno. Nĩaikara mũno to niĩ nowe ngĩkũrĩte njũĩ kĩburu gĩake kĩarĩ kĩgeneral, arĩ war general, oragĩirwo gũkũ Africa. Mũrũ wa nyina na Mũrũ wa nyina Netanyahu. Na Netanyahu. Oragĩirwo harĩa hetagwo Entebbe. Ĩni haha Uganda, ĩni hĩndĩ ya raid to Entebbe, kaugaga Kenya na Uganda moranirie kĩ ndigũkũhe rũgano rũu. Rĩu kũrĩ hĩndĩ Uganda waugĩte nĩ ũkũhũra Kenya. Etagwo Isaac Herzog. Isaac Herzog nĩwe Nĩwe president. President. Araugire Iran is mother of mother of evils. All evil. Rĩu rĩ, na marauga na America nĩyo ĩrehete ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũthiĩ na mbere na guota Irani. No nayo Irani ĩramera atĩrĩrĩ, come baby come, come baby come. Tũhũrei. Irani rĩ, ĩtirĩtie raid ya mabũrũri mabũrũri ta Persia, mothamaki ma Persia, mothamaki ma Kĩroma, ĩgetiria nginya invasion ya kuma Iraq ya Ĩni. mũndũ ũgwĩtwo Saddam Hussein. Oh, yes. It has survived the It test has of time. really survived. Rĩu Na rĩ, Israel matũrĩte mendaga no kũingĩra kũrigwo. kuo tene. Ona America rĩ, Donald Trump is very much misadvised nĩ andũ a gwake arĩa maramũtongoria thĩinĩ wa mbara ĩno, but they are not telling him atĩ there is no penetrating Iran whatsoever. Iran will stand. Rĩu rĩ, twambe tũigue matemo. Ke twambe twamũkĩre matemo. Ma 11. Oneho. Twacokererie tũthiĩ na mbere na gũcwacwa. Gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Karĩ atĩa hau? Okay, nĩhoka wega. Nĩhoka wega. Very good. Okay. Inooro nĩ mũtare Inooro FM Inooro Inooro hwainĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Mabũrũri ma Afrika nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa gũthengia ndoco na marĩhi ma njoherera thũgũrĩ-inĩ ya indo iria ciumanaga na mahiũ. Maugĩte ikinya rĩu nĩ rĩkũhotithia onjoria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũhota kwendia njũa hamwe na ingĩ thĩinĩ wa thũgũrĩ cia kĩmabũrũri. Oho maugĩte kambuni nyingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ ikwambia gũthondeka indo ta iratũ kuma harĩ njũa iria cingĩendio thoko-inĩ cia na nja. Nĩ mwandĩki witũ mwena wa Naivasha, Aningige wa Nyamũ, ũratarĩria. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩthaganĩtio gatagatĩ ka maobitha kuma mabũrũri ma ngwatanĩro ĩno mwena wa Naivasha makũranĩte mabũrũri ma Afrika mena ũhoti mũnene wa gwĩthondekera indo ciumanĩte na ngothi cia mahiũ. No mũgarũ noguo, John Opong kuma ngwatanĩro ya AU AIBA na Solomon Munyua, mũtaaramu wa thũgũrĩ ya indo ici nja wa bũrũri, makiuga Afrika ĩkoretwo ĩkĩgũra indo ithondeketwo kuma mabũrũri mangĩ na gũte mĩeke ya mawĩra na mĩeke ya wonjoria. Africa has a huge animal resource potential. Unfortunately, we are, as had been mentioned initially, we are net importers. In 2024, for example, Africa imported to the tune of 5 billion plus meat from outside the continent. This is huge market opportunity that has been lost. And so for AUIBA, our work focuses on how we bridge this gap. And the way we do that is by connecting countries with surplus to countries with demand. It means we are going into our pockets to buy something that we can actually process, produce and process in our own countries. In this continent, we are complaining about unemployment among the youth, and yet we are exporting those jobs by importing finished products. If you look, for example, at the issue of the hides, hide skins and leather, we are basically almost doing 10%. We are buying shoes from outside, from China, while we can actually make the same shoes from Kenya. Adeline Ayoi, mũtabania wa maũndũ ma ũiguano thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno, augĩte gatagatĩ ka maũndũ marĩa rũhonge rwa AU AIBA rũrĩa rũtabanĩtie gĩikaro gĩkĩ rũramũrĩka nĩ mawatho marĩa makoretwo makĩhĩnga Afrika kwandandũka guoka nĩ kwendia na gũthondeka indo ciumanĩte na ngothi ta iratũ, na nĩmo maũndũ marĩa megũkorwo magĩcirĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ihinda-inĩ rĩa thikũ 5 rĩrĩa megũkorwo makiunanĩra njũng'wa. So this is what EAC has piloted among the 5 countries which have a regulatory authority that look into these products, and it's now moving to initiate and make sure that this is also replicated in DRC Congo, South Sudan and the Federal Republic of Somalia, so that we have also these countries participating in the mutual recognition procedure where they regulate and make sure that the products getting into their market are safe, quality and effective. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie mũtitũ wa Lariak gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya ithũĩro ndũrakoma nĩ ngero iria maratũngio nĩ njogu iria ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩgũnda yao oro mũthenya, na marĩ na matũkũya maingĩ. Aikari acio matabanĩtie mũrũrũngano magĩtetia thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wao. Marauga rũgiri rwa thitima rũrĩa merĩga gwĩkĩrĩrwo nĩ rwathũkire, noguo njogu icio ikauma gĩthaka-inĩ na njĩra ya raithi. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũramũrĩka makaya mao. Mũingĩ wa matũra matiganĩte marĩa mathiũrũrũkĩirie mũtitũ wa Rariak kaunti-inĩ ya Laikipia ndũrona thayũ nĩ ngerere maratũngio nĩ rũru rwa njogu iria ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩgũnda yao. Njogu ici nĩ tũrenda kũmenya nĩ ciaũ nĩgetha tũmenye kũrĩa tũngĩthiĩ, nĩgetha mũrĩa mwene njogu icio atwĩre ũrĩa tũrĩkaga cioka gũtũthũkĩria mĩgũnda, nĩ tondũ nĩ tũnyarirĩtwo ihinda inene mũno, tũtũraga tũrĩraga mĩaka na mĩaka, no ũmũthĩ nĩ twarega twauga tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ kũnyarirwo nĩ njogu, kaba tũgĩrwo tũthame okorwo tũrĩ kwa njogu nĩgetha nacio cigĩikare gwacio. Nyamũ ici rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa ciatuĩkire nĩ ciehera, rĩu njogu ici iraumĩra ona gũkĩra ũrĩa ciaumagĩra mbere. Kĩona kĩa mbere kĩrĩ mwena wa wildlife nĩ matwĩrire njogu nĩ citũ, ũmũthĩ tũrenda matuonie njogu citũ twendie kana tũrĩe. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, contractor ũcio wahetwo wĩra wa mwaki nĩ atwĩkĩrĩire betiri, atũtarĩrie nũ woire betiri. No njogu itũtũngĩtie hathara mũno, nĩ mũrakĩona ũrĩa ciĩkĩte, citũraga itũrĩagĩra gũkũ mĩmera itũ, gũtirĩ kĩndũ twendagia. Thĩna ũyũ ũtũmĩte matabania mũrũrũngano wa thayũ mwena wa Naiborom ward-inĩ ya Ormoran makĩenda thirikari ĩmathikĩrĩrie. Arĩmi gũkũ no hathara maratara amu irũmia thĩ ici iramomora nginya makũmbĩ na ciaingĩra mũgũnda ũrĩ na matunda itingiuma itarĩkĩtie kũgetha. Sisi ni watu wanajifanyia kazi, lakini sasa tumekuwa turned into beggars. Tumekuwa watu wa kuombaomba, kwa sababu nikipanda ndizi yangu inakuja inabebwa, nikipanda mahindi inakuliwa, nikipanda maembe, nikipanda avocado inakuja inakula. Waya ya thitima tukuona tarĩ ngucio cia nguo twekĩrĩirwo tondũ njogu ciũkaga ihĩtũkĩte nayo nĩ tondũ rĩrĩa tũĩ njogu ũrĩa ithondekagĩrwo waya ĩno nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo hu nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo mwaki mũiganu no ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Njogu hĩndĩ ĩrĩa ĩroka kũbunja thito ta iria ĩbunjĩte gũkũ rĩ, tũrarigwo ĩrabunja thito ĩno kwaria ĩgĩethwo maĩ na nĩ thito ĩrabunja na nĩ tũĩ njogu nĩ iguaga thaha wa maĩ koguo nĩ gũthiĩ kũrĩa kũrĩ na maĩ. Na mũngĩrorera gũkũ mĩgũnda-inĩ nĩ mũkuona ũrĩa cithũkangĩtie waya ĩno kuma haha gũthiĩ gũikũrũka ũkĩanda ndikama tũrathiĩ ĩtagwo ngandũ rĩu nĩ moke matuonie atĩrĩrĩ njogu harĩa yagĩrĩirwo gũikara na mũndũ harĩa agĩrĩirwo nĩ gũikara. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũmathondekera rũgiri rũrũ rwa thitima mbere ya njogu ici igerete ngero makĩria ona kana matacũkĩtie ikinya rĩngĩ. Ngiribota Inooro FM kuma itũra rĩa Naiborom Ormoran gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thinacara hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday tũgĩcũacũa aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mwarimu mwana mũciari arĩkia kũnengera. Rĩu wĩna mweke mwega wa kũhonokia mbeca ciaku makĩria wagũra indo ciaku kuma kwa Jumia. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ ya kĩrĩu, ũ download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku, ũcagũre kĩrĩa ũrabatara ta TV, speakers, indo cia nyũmba, nguo na indo cia ũthaka. Ũcoke ũcagũre nduka ya Jumia ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na ũrĩhĩre na njĩra ya M-Pesa wareherwo indo ciaku. Ũkenerere njĩra njega na hũthũ ĩtarĩ marĩhi ya gũcenjania indo iria wareherwo angĩkorwo ndũgũcienda kwa kahinda ga thikũ 7. Ĩka shopping yaku ũmũthĩ ũhonokie mbeca. Download Jumia app kana ũhũre 0711 011 011 wĩtie kĩrĩa ũrabatara. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Tũkũnjĩrĩria nĩ kũmũrĩka ũrĩa ciringi ya Kenya ĩracenjania na mbeca iria ingĩ cia kĩmabũrũri kũrĩa ndora ĩmwe ya Amerika ĩragũrwo na ciringi 129 na thendi 1, sterling pound ĩragũrwo na ciringi 172 na thendi 5, euro ĩkagũrwo na ciringi 149 na thendi 6, Japanese yen ĩragũrwo na ciringi 81 na thendi 9, South African rand ĩragũrwo na ciringi 7 na thendi 7, ciringi ĩmwe ya Kenya ĩragũrwo na ciringi 19 na thendi 9 cia Tanzania, nayo ciringi ĩmwe ya Kenya ĩkagũrwo na ciringi 28 na thendi 6 cia Uganda. Tuhingire thoko-inĩ ya Sachangwan Moro kũrĩa irenge rĩmwe rĩrendio gatagatĩ ga ciringi 150 na ciringi 200, ngwacĩ kĩoho kĩmwe gĩkendio ciringi 100, ndũma cirendio ciringi 100, mbembe cikĩendio gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 30, marigũ matatũ methĩ marendio ciringi 0, icungwa rĩmwe rĩkendio ciringi 10, ikorobia rĩrendio gatagatĩ ga ciringi 30 na ciringi 50 kũringana na ũnene warĩo, nyanya inya cikĩendio ciringi 0, nakĩo gĩtũngũrũ kĩmwe kĩa ngwacĩ gĩkendio gatagatĩ ga ciringi 5 na ciringi 10 kũringana na ũrĩa kĩigana. Na macio nĩmo tũkũhotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ gĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Viazi na Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Mali aliona hamsini. Tuzidi kuinuana na Senator Promotion iko on. Kila mtu ni mshindi. Kuwa kati ya washindi watano wa grand prize ya 1,000,000, 500,000 kwa mshindi, 500,000 kwa community project. Plus kuna washindi wa cash prizes za kila siku, shopping vouchers za kila wiki na home makeovers za kila mwezi. Ushiriki, shika mag mbili za 500 ml Senator Regular ama Dark. Jengwa scratch card kwaruza na utume the 7 digit code kupitia SMS kwa 20770. Shinda milioni na tuzidi kuinuana na Senator Promotion. BCLB number 0000294. Sheria na masharti kutumika. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuzia walio chini ya miaka 18. Aikaria gathiga o nginya muthiga gakurwe nginya mukurwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikaria gathiga o nginya muthiga gakurwe nginya mukurwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ tũtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kiambu Kiambu Kabete wa Karori Murang'a Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihugo ceceni ya ũndũire witũ. Etagwo Karanja David rå rwätagwo kå nguraro Kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo Mũrwo nĩwe ugaga mbundoire ngwendete ũgamatanie. Na nĩ ngwetha nĩ ngwetha Rwĩmbo rwainĩrwo mũhiki mũhiki. tũrĩkaga nake cũgũ. Ai korenda butwo mũthuri na no nĩ nyonaga ndũnyendaga. We ndũĩ nĩ wĩthithagia gũkera. Rĩu karwĩmbo ta kau tũngĩinanĩra wega atĩa? Taina rĩngĩ. Kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo mũhoro nĩwe ugaga mbundoire ngwendete Aya, rĩu ta ndora- ta ndora ũine, rũgamatwarie. rĩu ndora ũine. Ah, ndingĩhota kũinĩra Ndũrora nĩ ũraconoka. Nĩ ũĩ, you see, ahiki rĩ, ladies rĩ, ladies nĩ meranaga I love you. It is na true. magetana sweetheart na na no kona biũ nĩ marashow love na nĩ ahiki erĩ Ĩĩ. nginya ahiki makĩraraga makĩina marĩ erĩ hamwe nginya marĩ erĩ. manyitanage o zero distance na makaina makaina nginya mahĩmbanĩirie anga mahĩmbanĩirio. atĩa. Na nĩ ũrĩhĩtia ũhĩmbĩrie Ũmenye we atĩrĩrĩ, tũkĩina. ore- Ingĩkũhũra ikobi. Ahiki-rĩ ahiki-rĩ one nĩ meranaga I love you nĩ mahagagi ahiki nĩ mahagaga biũ. Nĩona gũchumu na matirĩ ũndũ Ĩ, ti atĩ nĩ andũ ega nĩ andũ ega tu Abu ahiki-rĩ nginya nĩ meranaga good night ndũĩ arũme magĩrĩirwo kwĩrana ũtukũ ndugagwo ũhoro. Rĩu nĩ ũraimagine atĩ atĩ ũnjũrie ĩ karwĩmbo sasa nĩ ũkinyire mũciĩ. Ah, si good night Njũgũna ndikwenda ũgũrũki no igua na ngũthece koigo good night mũndũ eraga mũka. Aca aca niĩ ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ halo ĩ ĩ sawa ĩ nĩ ũguo tũkwaria ũnjie atĩrĩrĩ ĩ thengio good night ĩno ingĩ cina nyũmba. Nĩguo tukũ ũcio ũthũke. Ati good night. It is very feminine. Ahiki nĩ mo they can show love to each other. They can. It is not for men. It is true. Ĩyo na compliment. Ahiki agũ Kũganana. compliment mũhiki ũrĩa ũngĩ ndagĩka ta ithano. Wow, I love that. Look at that dress. Kaye butan. Kaye Let me butan. see. Look at the legs. Nako karĩa karĩa tani kana kaikithia. Niĩ ũronjĩra atĩ mũbuto ũcio nĩ ũndutĩte wega atĩ tani. Gũtani no tani no nĩ ta bunda. Nĩ wona iteke rĩrĩa ingĩkwanũra ũngĩgera mũndũ ũyũ ũngĩigua tani. Arĩ hĩndĩ mbara ĩrĩa rĩu njĩrĩgĩte kũrũa rĩu ya gũka kũhinga rĩu ngiuga ndikarũa rĩngĩ. Ndamĩrũire harĩa Roysambu. Rũrũ rũmwe. Niĩ nyinamĩrĩire ũũ. Nyinamĩrĩire ũũ ngĩrora rĩrĩ nĩ nyororo twacokagia na kanda ĩtagwo kahĩndo. Kanda ĩngĩ ũguo Nyororo gũcokia nĩ atĩa? Nyororo ya nduthi yauma rĩ nĩ yaumaga. Ehe. Rĩu nĩyo tũracokia nĩgetha tuone tũkũruta ngathĩka cigana ĩtigage kuma. Rĩu niĩ nyinamĩrĩire nyinamĩrĩire ũũ rĩ kanda ĩngĩ yũke ĩkĩhutia na gũkũ gwitũ. Hĩ, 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 hĩ. Ndĩ ndathire kũgarũrũka ũũ. One kana nĩ mũhiki. Ndũngĩkorwo nĩ mũhiki ũkũmwĩra atĩ atigaga ũrimũ. we ndiĩ ndamathako mau. Ũngĩnyitwo ũngĩnyitwo na gũkũ gwitũ rĩ he kaũndũ ũngĩnyitwo ona ona nginya ona nginya ona ũngĩkorwo ũguo ũngĩkorwo ũgĩkĩra tũkuo rĩ ũngĩkĩra tũkuo mũtumia rĩ nyina mbũina rĩ oke oke akũgũthe no harĩ kaũndũ ũgĩa ũtĩkaga offense no we ũtũraga o ũguo Ũrakena, no nĩ ũgũtĩka offense. Reke ngwĩre mũthuri ũrĩ wethithimũkwo ona nĩ hũni ũkaigua ũcaitani karĩ nona gĩcaitani karĩ kĩ ũcaitani karĩ kĩngĩ gĩa kuma na kũu thĩiniĩ ndambire ngĩona roho wa Bruce Lee wanyingĩra moko-inĩ ngĩka ũguo ũbanga ngĩigua roho wa mateke ma Samohong naguo wanyingĩra magũrũ ngiuga we ĩno mbara ndĩgũtiga ndonaga thakame ũgĩcoka ũkĩigua hinya wa rambo ngĩigua hinya wa rambo na icoka cia mũndũ ũgwĩtwo Jean Claude Van Damme sasa ndamwĩrire we ndigũtiga ndonaga thakame handũ ndonete thakame we tũtiĩtigana ĩĩ kana ngĩkue mbere mũkiuga muotane Ĩĩ, twaringanire wega no ndone ta gĩkũnjũra tondũ nĩ kĩaharũkirie helmeti guoko nakĩo kĩu nĩ we rĩu nĩ itaraita helmeti helmeti nĩ ũgwati no ndemire igĩrĩ ithatũ kanda ikĩmĩtunya ikiuga "Eh, gũtirĩ ciraha reke nyamũ yonanwo nĩ arũme tondũ ndoĩ andũ akorwo na karima rĩ harĩ andũ arĩ karima ndamĩhũrĩrĩirie gĩikia kũgũrũ kũmwe karima rĩu ngĩmĩthondeka wega athuri magĩkĩnja u mbara horo mbara ĩyo Mũndũ nĩ ũcio ĩkinya nĩ ahera nĩ auge we mwene nĩ ayugire na kanua ndakanacoka gwĩka akiuga ũguo ndigeka ũguo rĩngĩ ndona biũ biũ ona niĩ hau nĩ ngũhĩtĩtie ngĩmwĩra rĩu nĩ ũgũgĩcũnga mũhera no naniĩ rĩu ũrĩa kwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru ũcio nĩ ũrimũ naniĩ otaguo ũngĩmũnyita kwao Ĩĩ, na ngĩkindĩra wega ĩĩ nake ĩno nĩ Nairobi tũtiũyaine wega mũndũ wa kũringwo ikai rĩrĩ akaneana rĩrĩ rĩngĩ rĩ makinyĩte keno njoka na kũu naguo mwena ũme mũrorongo ĩ gũkũ tũtiũyaine yaumĩra yonanwo rĩu rĩ hena hena rĩrĩ hena maũndũ maya maumĩrĩte ma rĩrĩ ma culture you see nĩ gũkoragwo na culture na athũngũ rĩ athũngũ nĩ marĩ culture yao na magĩka maũndũ macio rĩ o makoragwo magĩtĩĩra culture yao it is true It na is true. ndiũĩ kana o ũguo twĩtĩaga na culture yao rĩmwe rĩ ti tondũ twathire thukuru tũgĩthoma modernization westernization ndiũĩ kana o nĩ makenagĩrĩra culture itũ and of course part ĩrĩa maita maingĩ twĩtaga the western culture rĩ in most cases it is not Actually western nĩ rotten civilization. It is the rotten civilization, irrespective ya yaumire kũ. Nĩ tondũ rĩrĩ, irrespective ya kana nĩ ithuĩ tũmĩtaga western, but to some extent no kũrĩ nayo yatũire kuo. It is true. Long before even the west came. Nĩwona, but cionekaga ciĩ mĩtugo mĩũru. Nĩwona ĩ? Ĩ, waganu. Kaũndũ twĩtaga waganu thikũ thiangu rĩ. Rĩu Tũgetaga thaa ici rĩ, westernization. nĩ tũroka tũkagetĩkĩra, no tũkauga nĩ In the name westernization. of civilization. It is true. No nĩ atĩrĩrĩ, ona athũngũ o ene rĩ, you see, onao nĩ marĩ na clans na tribes ũrĩa maikaraga, atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya rĩ maikaraga the Amazon forest. That's true. Nĩwona ĩ? Ĩ. Maikaraga And they have their culture yes kũu. Angĩ maikaraga matũ maikaraga kũndũ ta Papua. Papua, ũkona atĩ rũrĩrĩ rũu rĩ, actually ona nĩ matũrĩte nginya haha iniũrũ, nona haha iniũrũ, haha gatagatĩ wa maitho. Ũrĩa nĩ wa magatũrĩkia ũguo. Apocalypto. Jaguar Paw. Jaguar Tagwo Paw. Jaguar Paw. Nĩ waku? Acio ũngĩmarora rĩ na maũthĩ rĩ, mahana mũno tarĩ andũ a South America. That's Southern. Maeria ma kũndũ ta rĩrĩ, ta Ecuador. Ehe, yeah. Kũndũ kũrĩ na na very mabũrũri deep mau and thick forests. Kũndũ kwĩ mamathaka mau, kwĩ ithaka icio, kana probably part cia Asia, ta Russia tecio. So the hairs are black. The hair is black. Most likely nĩ a South America. Na warora ũkona culture ĩyo yao rĩ, ona no hĩtũke nĩ mahinda. No hĩtũke nĩ mahinda, na marekĩra rĩrĩ gĩtambaya tarĩ gĩthirarĩ, gĩgathayathaywo kaũndũ, Gĩgathayanio gĩgoka ũguo. kĩgerete gũkũ, ningĩ atĩa, Ũguo, gĩgathinĩkĩrwo. Agathecwo mũromo. Agacoka agatũrwo mindira nyingĩ gũkũ nginya ũthiũ Kahana ngoro. gatarũ. Rĩu rĩ, rĩmwe sometimes we copy. Rĩu mabũrũri ta Peru. Ta Peru ya. Rĩu matũra mau rĩ, andũ acio nĩ marĩ na maculture mau mũno. Ona rĩu matũra mangĩ, tuge ta kũndũ ta Argentina rĩ, rĩu nao acio nĩ mamenete mũno andũ airũ, Argentinians. Argentina, it is true. Nĩ mamenete mũno mũno mũno. Na werũ wao rĩ, nĩ chua. Ĩ, werũ wao nĩ ũrĩa Rĩu wa ũtarĩ matũra macio nĩ werũ. melanin. Ona kanini nĩ mwerũ. Werũ chua. Nginya karitho ũkona nĩ gatunĩhire rĩu. Gaka kaĩrindi gaka gako ke ka black rĩ, ũkona kao nginya nĩ kara. One hũ. Rĩu nĩ kũrĩ tũmaũndũ rĩmwe tũkobagia na tũrĩa tũngĩ rĩ, okay, ũgakĩona nĩ twakobio kaũndũ kega, no rĩmwe ũkona anga karĩa tũrakobia rĩ, ta rĩu athũngũ rĩ, they usually don't have a problem na gũtwara atimia ao thĩinĩ wa labor ward, makone atimia ao makĩheo ciana. It is true. And they are there. Matimaindaga. Na ndagĩtarĩ nao rĩ, even the way they are handled, ta rĩu Arabu rĩu thibitarĩ athũngũ- icio rĩ, ona thibitarĩ icio rĩu icio, ona nginya andũ magĩtwarwo, mũtumia agatwarwo nĩ mũthuri wake makagĩa mwana. Na ndonire nginya mũtumia Normally, mũrwaru rĩ, nĩ kũrĩ thibitarĩ ikoragwo na ga cottage kena gĩtanda Cottages. kĩa mũrwaru Yes. na rĩu Na kĩa mũthuri na nake kĩa rĩ, mũthuri atĩ no wake. mũke mũrare o kũu na Rĩu mũtumia na athũngũ waku. makoragwo ũguo. Ũyũ nĩ ũrĩrĩ wa mũthuri, nĩ ta ga cottage. Nĩ ga cottage. Ũyũ nĩ ũrĩrĩ wa mũthuri, ũyũ nĩ ũrĩrĩ wa mũtumia, Nginya ũyũ rĩu nĩguo wa mũrwaru, na wa mũthuri rĩu wĩ nginya haha. rĩu ward man, nĩ ũkoraga mũthuri aikarĩtie mũtumia wake hau akĩmũthugua mũgongo, akĩmwĩraga- akĩambatagia gatanda karĩa ko na mũrwaru ndagaitĩkĩrwo nĩ ndawa gũkũ. Ona ũkaigua akĩmwĩra rĩrĩ, akĩmũhe story cia kũrĩa marutanire na probably ũrĩa mabangĩte in future. In future. Akamwĩra atĩrĩrĩ, "I remember meeting you in Birmingham." Wamũhe rũgano rwa kũu. Ũrĩa mwacemania. Atĩ nĩ ndirikanaga nginya ũmũthĩ ũyũ ũrĩa twakomete rooftop tũkĩrorera mweri na Arabu nĩ njata. mendete kũrirĩti rĩrĩ tũndũ tũu na nature. I remember. Kũpersonify nature. It was a lunar eclipse. Yes. Nĩ maheana nginya atĩ kwarĩ na kĩ, the blood moon appeared and the stars were looking at us. Akĩmũmacanjaga, akĩmũmacanjaga Atĩ hĩndĩ ng'ong'o. mweri warĩ thino. I remember. Nginya ũkaigua ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo rĩ twathiĩte gũ snow, gũ snow, gũ snow kĩ, gũ snowboard. Snowboarding. Twathiĩte snowboarding and I remember every detail. And that is the time I saw that we were meant we were, for each we were other. Meant for each other. We were compatible. I looked at you wearing kaingĩ athũngũ nĩ marathiĩ snowy, nĩ mekĩraga gakuo gakinyĩte haha, ũkona Kahumbĩrĩte o gĩthũri. Ga top. Nĩ ga crop top. Ga crop top. I looked at your ribs and I saw mine crying unto thee so that I can come. Have a look at it. Yeah. Rĩu rĩ, Nake nginya nake mũirĩtu akamwĩra atĩrĩrĩ, I remember I had just divorced my ex boyfriend. Yes. Ndå athũngũ. Matihithanaga. Arabu mekaga atĩrĩrĩ, there are people who would extend their courtship nginya say mĩaka 60 matarĩ mahikania. It is Maugaga atĩ, "This is my boyfriend, this is my girlfriend." No na nĩ mĩaka 20 ĩyo. Mĩaka mĩrongo Mĩaka ĩtano. Mageka ũhiki mena mĩaka 70. 70, it Probably is nĩ true. ũmwe gatagatĩ ka maũndũ marĩa mabangĩte. Rĩu akauga atĩrĩrĩ, I remember, na matihithanaga nginya maũndũ megiĩ na kũu mbere wendo wao wa tene. I remember divorcing Trevor. Akauga atĩ, "Oh, how my heart sank." Ati just for you. Nako kairĩtu rĩ, abu athũngũ nĩ matirĩraga atĩ Mũthũngũ ndangĩrĩra ume iya mbagi. Kaũndũ mũndũ mũirũ etuanga mũthũngũ ekĩaga mũhaka atua kũrĩra. Athũngũ marĩraga na Ena iya staccato. Arauma iya mbagi. Thigari maroka gũtukanĩra na gũtaha tuga mũthũngũ ũrarĩra ũguo. Aca. Ĩĩ. Mũthũngũ ĩĩ, na mũthũngũ rĩ, arĩraga abu maithori ma mũthũngũ rĩ, na maithori ma mũthũngũ matiumagĩra haha haha mũico-inĩ wa ritho, maumagĩra haha maumagĩra haha gatagatĩ. Gatagatĩ. Nona tarĩ kũgaya, tarĩ kũgaya ritho. Agaitĩ ritho mani. Rĩu rĩ, ndagĩka o ĩyo mani mararirikanania ũguo rĩ, mani rĩmba ĩkambĩrĩria. Ĩĩ, rĩmba ĩkambia. Rita rĩa kerĩ ũkaigua, "Oh my gosh, I love it. I know what you are going I know what you are going to give me. I'm expecting my son sooner than later." Akamũthugua na gũkũ mũgongo. Na ng'ong'o. Abu kana kauma ũũ rĩ, Kauma. aneo ũũ Ona rĩ. nĩwe wambagĩrĩria mbere ya ndagĩtarĩ, ũkaigua kakengere ding dong, areta ndagĩtarĩ. Anyitĩte ũũ kana rĩ, akanengerwo magathĩ arenge mũkwa. Arenge Mũkwa. ambure kokondi. Nginagĩria ambure kokondi. Kaũndũ kau rĩ, nĩ kũrĩ andũ maretua modern na biũ biũ nĩ agũkũ Arabu Afrika. rĩ, arabu rĩ, haya, ona no ũtuĩke modern ũguo na ũhote ũguo wothe na ũgĩkorwo sawa. Ũgĩkorwo sawa kĩmbeca, ti warĩkia kũrenga ambure kokondi rĩ, ti warĩkia kũrenga ambure kokondi rĩ, karisi karisi tanjũkĩra na nduthi. Kũrĩ andũ maretua very modern. Atĩrĩrĩ, thiĩ ũrenge kondi ũũ, ũcoke rĩrĩ watua kũrĩha kantini rĩ, mwareherwo tũindo hau rĩ, watua kũrĩha rĩ, ũkorio atĩ kana ũkwenda gũburiza. Atĩ insufficient. Nĩ mũndũ wĩ sawa. Rĩu rĩ, kũrĩ andũ nĩ maradopt kaũndũ kau na magathiĩ nginya kũu rĩmba wodi atĩ kũ encourage atumia ao atĩ magĩe ciana. Makĩgĩa ciana. You know, it is not very Abu much kũrĩa rĩ, African. nona rĩu kũrĩa nginya mandagĩtarĩ rĩ, nginya marĩ ka language gathaka mũno. Language. Ĩĩ, marakwarĩria Yes, kaũndũ I know kega. what you are feeling, but just push. I understand. I understand the pain. I understand the feeling. But after this, you're gonna be happy for the rest of your life. You're going to give us a king. You're going to give us the next Barack Obama. You're going to give us the next FR Kennedy. Mani ukaigua kana mani kahetwo marĩtwa mani onawe nĩ ũrenda gũkona na It wone could be future. Einstein. Yes, Atĩ waya gũkorwo ũraciara scientist mũnene. Man, scientist. Maybe you are going to give us the next Ronaldo. Or even a soldier Man, and fight for America. Just Naona hii, push, you see those people are very pushing. patriotic. Ni very patriotic. He could be a soldier. Keep pushing. Nginya mũthuri guo arĩ hau rĩ, onake rĩ ndangĩigua arĩ embarrassed nginya ũrĩa mũtumia wake ararĩrio rĩ, ndagĩtarĩ ũka gũkũ gwitũ Kenya atĩ nĩ ũtwarire mũtumia waku mandirĩma kwanja public Thibitarĩ wa mũingĩ. Akina mama ni nini? Na wewe mzee ulisema ukue mzungu. Haya, tupimie amevuguka sentimita ngapi? Umekuja kuzuia tufanye kazi yetu mzee. No chioraka yau. Kari mwana wa mbere kana ũyũ. Nĩ mwana waku akaigana. We ithe tiwe ũrarĩ haha last year. Waugire tũrute wĩra. Ona nĩ wangiongiria. Ona wangiongiria. Ona ndũkũreka mwana atue iria. Ĩndĩ o mani nĩwe mũthuriwe. Ũkugĩte nĩ ũratwara mũtumia waku rĩmba wondi. Ũkamũmĩrĩrie. Alafu weri, alafu to make matters worse, ona wĩ mũigĩre ũrĩrĩ harĩa, no ndũngĩtĩkĩra kũruta iratũ nĩ gũtararĩka. Pero mzee, mzee si ulale hapo. Niko sawa, niko sawa, niko sawa. Alafu ndagĩtarĩ acendũka rĩ, ũkagwatia safari. Ũraigua ũkinyĩte haha ũraigua arĩa marĩ mbere wanyu ndagĩtarĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ ai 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 ni nini ai I'm sorry. What is wrong? Ũngĩenda kũmenya sorry hĩndĩ ciothe ti njega nĩtwĩrawĩrwo nĩ ndagĩtarĩ I'm sorry. Afu eri we utwaritwo cottage bado nginya nĩ sister ciaku na mũthee wanyu rĩ nĩoka agoka agacũthia ũũ akauga atĩ agĩa gatwĩ akagũtha ũguo akũhumbũria ũguo karwĩmbo toka wanja kwĩra atĩrĩrĩ na gwitũ tũticenjagia rĩtwa gĩcamba. Andũ itũra mani gũkũ anga nĩkĩo twambagia na mathĩna ũguo mani ndwĩkana nĩ twatigire kugĩrwo nginya ngemi iria ithano mani thikũ ici nĩ neighbors mani neighbor mani maigua wagĩa kahĩĩ kangĩ ũiguaga awagĩa kĩhĩĩ kĩngĩ kĩu gĩkũmuonga na kũrora hamwe abu rĩ abu nona mũndũ wa gũthiĩ kũgĩra kana ka mbere rĩu mũthee ũragĩra mwana wa mbere rĩ atakĩhanana na mũthuri wagĩra kĩhinga nda mũndũ ũthiangĩte mũndũ ũthiangĩte nĩ kana ka mũgwanja na nĩ ũramenya ona ndũkũgĩa kangĩ rĩu we rĩu nĩ ũguo ũrore wathira ũrokora rĩu kanda ĩrahikanirie na mũtumia wayo nĩ hĩndĩ araheo mwana rita rĩa mbere mani wona o ndagĩtarĩ akĩhĩtũka mani is it a boy or a girl? Kidogo amepata mtoto. Ngoja ngojea kidogo. Just wait. Hata ako sentimita moja kijana. Give us a moment. Atafunguka 57. Ona ikara thĩ. Ndio harĩ mũthuri ũngĩ okire thinacara. Wacha kwanza tumtibu hali ya wewe. Uko nje. Harĩ mũthee ũngĩ twacorwo hania harĩ mũthee ũngĩ na nĩ okĩte na kana karĩa gakũrũ na nĩ kanene biũ ĩĩ nĩ kanene ko gakuĩte karaĩ nake na kamũhuko na matiakinya makĩũria ũyũ ũikarĩte hau ũgĩiria magũka kũũrio hari nĩ ndagĩtarĩ ũguo ũrona nĩ nyina kana wegĩrĩ are tũindo tũtũ nĩtuo njetereire kona athiĩ aja by the way nĩ heirwo mwana Mũthee agakinya kũu mũrango-inĩ wa rĩba hĩndĩ aririkana mũthee aya ona tondũ ndĩroya kĩraĩ rĩ toya mwana ũcio wĩ hau nĩ mwarĩ wa maitũ ũkire ũkaigua nĩ Wanjirũ Wanjirũ karibu sana mũthee agokwo agĩthiĩ arabu rĩu ũyũ arĩũka hwainĩ gakombe mũthee ũcio rĩ akorwo nĩ herbalist aroka kũrongoria kũu thibitarĩ na bibi anengera kĩhĩ bibi nĩgetha gĩtue waganu wa guka gĩtikananyue ta guka we ageithio onakorwo nĩ bamĩrĩ ĩrĩa kona mahĩa rĩu gĩkũreheirwo ngwacĩ hiũ ya gũthara mahĩa ciana nĩ itharaga mahĩa Ĩgĩte kũngwetera ndeto cia gũthara mahĩa. Itharaga mahĩa rĩrĩ. One tagatire. Atĩrĩrĩ, nĩ wageithio. No. Mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ Panther. Panther. Panther nĩ wa kũrĩa rĩrĩ. Nĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Misiri. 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 O iria ĩmwe tũtagacoka. Hapana, ĩyo nĩ Misiri yarĩ Muru. O nĩ ĩrĩa tũgacoka. Ĩ Panther rĩ. Okay. Panther nĩ aheirwo mahatha. Aya. Ũmũthĩ. Nĩ akĩigua hokĩte wega mũno. Ah, nĩ makĩũnge na makai merĩ. Githĩ ti wamenya kuongithia mahatha nĩ ũgwati. Mahatha nĩ mahana gũgũtanga. Ĩ mahatha rĩ. Tiguo mangĩonga at the same time eh? They become such a burden. You see, when it comes to identical twins, you know they behave the same. Identical. Identical ũngĩkomia kana kamwe haha rĩ na kangĩ haha rĩ kamwe kage kũdisturbwo nĩ kĩndũ external rĩ chances are like 99% tũrĩũkĩra o ũndũ ũmwe twana tũu. Oh. Eh. Oh yes, nĩ ndirikana mahatha ũmwe athomagĩra Narok, Narok teachers na harĩ ũngĩ wathomagĩra Migori twathomaga nake. So ũrĩa warĩ Narok rĩ harĩ cati ciaumĩte akiuga nĩ akũgũra cati ĩmwe oke a surprise brother yake nake brother nĩ oĩ atĩ ũrĩa nĩ aroka akiuga amũgũrĩre cati amũ surprise Na ahe ũrĩa ũroka. ahe ũrĩa ũroka na nĩguo matiranĩte ũrĩa nĩ gwĩciria no nĩ gwĩciria thĩna nĩ ũmwe o erĩ meciririe gũsurprisana na cati na o erĩ masurprisanire na cati same color. Oh. Yes, they tend to think the same. Uga mahatha marũagĩra indo nĩkĩ ũngĩaga kũgũra tũindo tũrĩ twĩrĩ. Have you ever thought nĩkĩ gĩtũmaga mahatha magũrĩrwo tũkombe twĩrĩ tũhanaine tũthani tũhanaine? It is so that they don't fight over one. They have the same preference of color. Ũngĩiga gĩkombe gĩtune haha na kĩa black haha rĩ chances are ũyũ enda kĩa black ona ũyũ akwenda o kĩa black. Kana erĩ mehokaga matirĩ ho. Let's assume gĩkombe kĩa red na kĩa black ũcige haha wĩte ũmwe hau nja ũmwĩre atĩ John ũka unataka nikuwekee kwa kikombe gani auge gĩkĩ amwĩre sawa gĩthiĩ ngwĩte wĩte ũcio ũngĩ Karanja ũka nikuwekee kwa kikombe gani ekuga o kĩu gĩkugĩtwo nĩ ũcio angĩkorwo ũngĩ. makoretwo na same exposure rĩ akwenda o kĩu kĩa red. If they have been in the same exposure ta ya rĩrĩ nĩ monete gĩkombe kĩa red na nĩ monete kĩa black. Ũmwe angĩkorwo nĩ aronete kĩa red rĩ na Na ndarĩ ũngĩ na kĩa ndonete, black rĩ yani they have difference in that rĩ hĩndĩ ĩyo no mende indo different. But if it is something If they are they have never exposed seen, to the same thing all along. all along they will like the same color. Oh, is it? Meciragia ũndũ ũmwe. Panther arauga nĩ agĩte mahatha rĩu. Nĩ Makĩũnge na makai merĩ. Kuonga nĩ makuonga ona makai merĩ. Mahatha matirĩ mwago. Mahatha matirĩ itherũ matua kuonga na makai merĩ rĩ. Mongaga na ũmenye no tũkiugire nĩ makĩonge na makai mana. Na wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Maina Richard. Nĩndageithĩka mũno Maina Mwene Richard. Juja. Na Juja nĩ kũrĩ na mũihũro kĩmera gĩkĩ. Mũihũro wa maĩ? Kĩgue. Ndinaigua Juja. Ndinaigua Mbura ĩno Juja ndĩraiguire ta ĩkĩgwetwo, yakinyĩte Gĩthũrai Smart. yoka na gũkũ. Nĩkuo yarĩ nene makĩria. Nĩkuo yanenehire makĩria. Na wacoka wageithio nĩ kairĩtu kangĩ getagwo rĩrĩ Caroline Wambui. Wambui. Wambui nake akoragwo kũrĩa kwa rĩrĩ kwa Department of Planning. Kai ũtarĩ andũ njũĩ a department. Ai na nĩngũcoka kwĩgeithithia andũ. A department. Reke nyambe ngeithie na Hashoni wa kũrĩa Nyeri County. Na Hashoni etagwo Nashoni ũ? Na Hashoni Mũng'ora. Mũng'ora. Chief of Staff. Ah, Nyeri County. Wa Oh, Nyeri is it? County. Wa Ngenye, ai ũcio anga nĩ amũrithirio. Ndung'u. Wa Ngenye ũrĩa wa Nyandarua. Ndung'u wa Ngenye. Wa Ngenye tamu yao yagĩthiria kĩrĩa wakĩmemia. Ndigũkĩamba kũmũgeithia kana akĩgeithĩke tu. Rĩu nĩwe ũranjamithia kũgeithia andũ a department department. Ĩ Nyeri nũ ũngĩ njũĩ wa department. Ndung'u wa Ngenye. Ũngĩ Ngai ta maka ndiũĩ mũndũ ũngĩ rĩu no gavana. Na gavana. Mũtai wa Kahiga ngeithĩke mũno His Excellency. Na nĩ tamu yake ya kerĩ Nĩ tamu ya kerĩ nĩ kũrĩkia ararĩkia. Ndũrĩa ithuĩ twĩna tamu ya mbere ya gavana wa Matangi. Ĩwe nĩ ũrarũgama. Niĩ Rĩu andũ nĩ marambia kũresign gũkũ arĩa maragĩthiĩ gũkĩrũgama. Ĩgũthiĩ hapana, it is too early. Ĩĩ, It's nĩ still too early. Ĩĩ, nĩ magĩrĩire Magĩrĩirwo kwambia kũresignĩra I think February. Is it? Nĩgetha marũgame August nĩgetha Gũkũ ũraigua tarĩ ũrarũgama. Kũ gũkũ? Na gũkũ kwa Inooro. Gũkũ anga nĩ ũrĩa. Tondũ Kamonde noko ndaiguĩte kena mĩto. Kamonde? Kena mĩto ya kũrũgama MP. Karenda gĩtĩ kĩa MP Embakasi. Kamonde? Ĩĩ Kamonde. Ndũĩ kagĩire na like, kena like, geka video gekire gake gĩa like 25 25k. Karigua kena mwĩto ũcio. Kaenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MP. Ũguo rĩ. Karauga atĩ Babu Owino ndakona kĩndũ. By the way gũkũ anga andũ nĩ mararũgama ĩ, of which ndũĩ ta rĩu gĩthurano kĩu kĩngĩ kĩa 2022, nĩ twarĩ na candidate. Twarĩ nao. Ann Muratha. Oh, ĩ wa Muratha, by the way, wa gũkũ. Ann Muratha Na kaingĩ- arĩ candidate wa kĩrĩa waimĩte gũkũ. No. Gũkũ ona ti andũ aingĩ manoima makarũgama makagwa. Ĩ, andũ nĩ mahĩtũkaga. Ona Mũcomba. Ona wa Mũcomba. Ona ũnga akĩgũire. Agũire ona Granton Samboja. Ona Samboja. Agũire. Na kwanauma andũ aingĩ mũno makarũgama na makahotana. Ona andũ manarutwo gũkũ magathiĩ kũu Agacuri. Hussein Mohamed. Hussein Mohamed, Farida Karonei. Farida Karonei. No ũngĩ nĩ kumangĩte andũ ũrĩa ĩyo no wathomaga news woirwo nĩ Uhuru, ĩtagwo atĩa mũirĩtu? Kanzedena. Kanzedena. Oyo. Of course, of course, especially gũkũ rĩ, tũtikwaria ũhoro wa kũngĩ tondũ angĩ a kũngĩ rĩ, kwĩnao marũgamĩte ta maita mana na nĩ magwĩte. Na nĩ magũaga. No the good thing nĩ atĩ kambuni iria cimandĩkĩte rĩ, nĩ ciĩtĩkĩraga kũmacokia marutarute wakamwĩra makageria rĩngĩ. Magerie rĩngĩ. Na gũkũ nakuo anga nĩ kũrĩ kwarũgama mũndũ akagwa? Nĩ piũ. Aca. Nĩ kũrĩ. Gũkũ. Zuru Thiong'o. Zuru arũgamĩte kĩ? Mabinganaga na Kaumbũri. Na mũrata wakwa nyendete. Ũrĩkũ? Mũndũ njiguaga ngoro yakwa yainama ndamũririkana. Ũrĩkũ? Waithĩra mũithĩrania. Nĩanjigithirie ũndũ nĩ kĩama. Nĩ ũndũ wa preference. Icio nĩ preference cia kĩama. Agĩcoka I agĩthiĩ think. UDA. Much later, hĩndĩ ĩrĩa atabatarainie kuo. Hĩndĩ andũ maroima kuo. Rĩu thaa ici ekuo? Thaa ici ndarĩ kũndũ. Oh, angĩkorwo e UDA Thaa ici nĩ kwĩhia. nĩ mũmemerekia Thaa ici- mwega thaa- mũno. You know, she's a very good journalist. Angĩkorwo ta ihinda rĩrĩ e UDA rĩ, onake akĩrĩ kwĩhia. To ũkĩaga gũkĩrora. Arenda kwĩgũithia. Onake nĩ kwĩgũithia. Ndamũkorire gũkũ mũgĩcũacũa nake. She's By the way, such a fantastic lady. She's a very nice lady. She is Ona ũrĩa for sure. gũthomithangiria arĩ, ndonire she is very motherly. Na- Nĩ athomithagia wega mũithĩrania. Agĩgĩcoka- Rĩu na ndamenyerete ndarĩ na rigidity ya rĩrĩ ya mohoro. Ĩ, nĩ warĩ na rigidity. Ya mohoro. Ndiarĩ mũhũthũ gwĩka atĩ. Na rigidity ĩyo nĩyo yatũmaga ũbutithio nĩ ng'ang'a. Tondũ ng'ang'a arĩ na flexibility. Ndũĩ ng'ang'a nako nĩ gagũthiĩrĩire mũno. Harĩ ũngĩ, harĩ ũngĩ wanarũgama gũkũ akagwa? Gũkũ? Agaca gũtirĩ mũndũ ũngĩ wanarũgama gũkũ. And of course arĩa mena mĩto rĩ, matwĩre na macoke matuonie manifesto. Nĩ tondũ tikũmekĩra campaign cia ũgũrũki. Aca, no Atĩ nginya nĩ tondũ matwĩre. tuĩ mũrata witũ werĩ. Ta ya Kamonde rĩ. Abana. Gatirĩ karandĩka manifesto. Ogo gatirĩ Mũndũ manifesto ũngĩ na. nyonaga biũ nĩ akarũgama rĩ, nĩ Njomo. Njomo. Njomo Ndumberi no gathurwo. Ona gatiũĩkaine ta Inooro Njomo. Njomo ona mũno mũno korwo ndũĩkaine na brand ya Inooro. Oĩkaine na thungura. Kwendia thungura. Nyama cia thungura. Kĩ. Na kaingĩ andũ arĩa endagĩria thungura rĩu nĩ manenehete. Nĩ makinyĩte gũikia kura. Nĩaikiaga kura. Rĩu nako gatikarũgame gĩtĩ kĩnene kĩa MCA njoka na thĩ. Kĩu Njomo no one. Ithuĩ twĩbangĩte atĩrĩrĩ, kũrĩa Kiambu, Kiambu rĩ, na majority ya andũ arĩa mekuo nĩ tũramaingata. Twĩ very serious. Gũkũ Kiambu. As a matter of fact, ndecirĩria atĩrĩrĩ, across the county, ndiũĩ kana, ona okorwo nĩ harĩ rĩ, no okorwo nĩ 10% 10%. ya ambunge. Rĩu ambunge. O harĩ ambunge ikũmi rĩ, ũmwe hihi no arielectwo. Na ndiũĩ nĩ waha, ndiũĩ nĩ wakũ. Gwitũ gĩtirĩ kĩreiga, twetereire kĩige. Nĩgetha tũkĩmenye nĩa marakĩrũga. Na na ũmenye kũrĩa gwitũ rĩu twĩna kĩhĩtahĩtano kĩhiũ mũno kĩa gavana. Ĩ ũrĩa rĩ, Cohi ũkonaga atĩa? Cohi Cohi no wonaga ũmenye. ta kangĩthurwo na kũu kwao Ng'arua? Na ũmenye Ng'arua, ũmenye Na nĩ nĩ Ng'arua gatagatĩ ga- ũrabatara o manifesto ĩmwe tu. Na ũmenye Ng'arua Uge nĩ rĩ. ũkũraga arĩa maiyaga ng'ombe. Ũguo nĩ wathurwo. Ũmenye Ng'arua rĩ, ũmenye Ng'arua, ũmenye Cohi rĩ, kũu Ng'arua, ona tiga rĩu Ng'arua, gũkũ Inooro rĩ, Cohi nĩ ũmwe gatagatĩ ka andũ arĩa athomu mũno. Cohi Mena mũno. Fidelis. Nĩ gatagatĩ ka andũ arĩa athomu Cohi na mũno. Fidelis nĩ athomu mũno. Ĩni. We ona Fidelis nĩ mũthomu ĩ. Wee, gũkũ na tũngĩrwo atĩrĩrĩ, haya orotai mũndũ ũmwe Inooro ũrĩa ũngĩaria gĩthũngũ na ndagĩkĩre kiugo kĩngĩ, ongo ti ũguo mũrathwo. Tũngĩ front Fidelis. Fidelis unatoria Gĩthũngũ? Wae, aririe gĩthũngũ hĩndĩ ĩngĩ twĩ graduation ya kairĩtu kangĩ. Wae, atirĩrĩ mũndũ aragia ũrĩa- gĩthũngũ gĩtheri. nũ wona atatangĩrĩkia sentence ng'ima ya gĩthũngũ gũkũ mũthuri? Eh, nĩ rũhĩri. Mũndũ wona biũ ũyũ manga tũngĩmwĩra arie gĩthũngũ Tũngĩrwo nĩ tũngĩrwo twacamba. atĩrĩrĩ, aca, twĩrwo atĩrĩ arũgamio handũ. Twĩrwo atĩrĩ, ũyũ arie gĩthũngũ. Raini raini ithano cia gĩthũngũ. Na ndagathome. Eh, na ategũthoma ainamũkĩte ũũ eh, hĩndĩ ĩyo rĩ twĩkĩtwo na bunduki ĩno no kũhũra thimũ twĩkae haro haro. Nũ ũcio wona biũ ũyũ? Na ti ũmwe, ti Ũrĩa- ũmwe. Nĩ ũrĩkũ ũrĩa? Eh? Ũrĩa biũ wonaga Raini aihũrie to gĩthũngũ gĩtheri. Ndĩrona ũmwe, mũndũ ũtangĩaria gĩthũngũ, ndĩrona ũmwe, erĩ, ndĩnau tondũ ta rĩu rĩ taribari rĩ. We rebarii nĩoĩ gĩthũngũ. Ũrĩa waigua akĩaria niĩ ndirĩ ndaigua. Ĩĩ, ona akĩrĩ mũnene kũrĩa kanitha wa kĩrĩa. Rĩu bahati gũkĩhunjagio na gĩkũyũ mũthuri. Aya, surprisingly harĩ andũ arĩa moĩ kwaria gĩthũngũ mũno gũkũ rĩ, Benjamin nĩ ta namba ĩmwe kana igĩrĩ. Aca, mũhe kĩndũ. Wangari. Inya mũhe. Oh. Namba inya. No, aya, ĩmwe tekere Aya. ĩmwe njigue. Reke tuge namba ĩmwe rĩ, kwaria gĩthũngũ rĩ, uga Fidelis. Ĩĩ. Namba igĩrĩ, Nyox. Eh, Nyox ndangĩruta Benjamin. Nyox agĩcenjagia nginya mũgambo, rũrĩmĩ ũkaigua. Ũru wake rĩ, ona agĩcenjagia rũrĩmĩ rĩ, gĩthũngũ kĩu akĩaria haha rĩ, no gũkĩaria handũ hangĩ. Rĩu kĩa Benjamin nĩ diverse, kĩa Benjamin wega kĩrĩ Aya, diverse. kiuge Benjamin, Nyox, arabu rĩu niĩ. Gĩaku nĩ gĩthũngũ. Gĩaku gĩthũkagio nĩ kĩhumo, mũthingi nĩ wathũkire. Aca, gathũngũ niĩ, gathũngũ niĩ nĩ ngwanũra Nĩ wega. ũkoĩ, kĩrĩa gĩkũrĩaga nĩ mũthingi we. Nĩ accent. Harĩa mũtorio rĩ. Baranginyo. Harĩa baranginyo. No ndeto ciana cundure niĩ. Ũriuga research. No research. Ah, no nĩ njũĩ nona gũkũ ithuĩ ĩ Inoro tũrĩ better off. Nĩkĩ? Kanda cia mũrembe Tahitio. Kwanja comedian yao. Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya mbu gĩkũyũ. Oi. Amũkĩra ngeithi. Kuma kũ? Amu ngĩthiũrũrũka ngarĩ, mũthuri ũgwĩtwo Njenga OCPD wa itũra rĩa Kareni rĩ, nĩ anjĩraga nĩ twĩkaga wega, nĩ tondũ rĩu mũndũ ũtoĩ rĩ, amenyaga aigua. Nĩguo nakĩo gĩtoĩ kĩmenyaga kĩerwo. Akĩrĩ nĩguo kwanyu kwerwo atĩa? Gwitũ gũtirĩ na ru kũrĩa Kahumbu, kũrĩa Gĩthembe, kũrĩa Metumi, andũ matirĩ na ũũ, no mahoreire na nĩ tũkwĩhoka Mũnenyaga o ũguo kwĩna thayũ, gũkorwo kwĩna thayũ. Ĩndĩ ndĩna ngeithi no ciatia mũthuri wa gwitũ James Mũrĩithi wa Kang'ara, the patron. Nĩ twĩrĩgaine na athuri a mwaki ũrĩa akoragwo na athuri acio twĩrĩgaine nao rĩ, nĩ manjĩrie ngũgeithie mũno. Nĩ ndageithĩka. Mwaki ũcio nĩ wa kũrĩa Gĩtũgũ Kiriũko, na chairman wa akoragwo mũthuri ũgwĩtwo mũthuri ũgwĩtwo Mũigai wa Gĩtahi, na arĩ kanjũra tene. Ĩndĩ ngeithi wayo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Wacira wa Komũ. Wacira wa Komũ rĩ, nĩwe twakĩrĩ nake, na o hau tũrĩ nake ningithania mũthuri ũgwĩtwo Mũigai wa Mũrĩithi wa Kang'ara, na tũgĩkĩgeithania na thimũ. Ĩndĩ ngeithi nĩ kuma kũrĩ Komũ, kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Wacira wa Komũ, a mwaki ũcio wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ ũcio mũthuri ti mũrĩithia agĩkoragwo. Rĩu ndeto ĩkĩhana atĩa? Ĩhana ũguo. Nĩ ũraheire ũhoro wa rĩ wa mũgambo woyagwo na ũngĩ. Rĩu rĩ harĩ nake ũnjũrĩtie kĩũria haha akanjĩra atĩrĩrĩ, mũtugo wa kwĩrĩkana atĩ nĩ ũru mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ kwagararwo nĩ ũrĩa mũnini rĩ, hau naho hathiaga atĩa? Ihika-inĩ rĩ, mũirĩtu ũrĩa mũnini rĩ nĩonete mũndũ na mũndũ ũyũ nĩarenda gũka kũracia kana kwambĩrĩria ũgũrani, no arerwo atĩrĩrĩ, ndangĩwambĩrĩria ũrĩa mũkũrũ atagũrĩtwo. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, gĩkũyũ-inĩ gitũ airĩtu matiagararanaga. Tiga ndũrĩka ciaru irakenda kwagararithia airĩtu kana kwagarara mwarĩ wa nyina. Hihi kwendwo no akendwo na kagatatũ no akendwo karĩa kanini, no ũyũ akĩrĩ o riko, tondũ ũhoro wa Ngai naguo ũkĩrĩ wa magegania. Rĩu gwĩthiaga atĩrĩrĩ, ithe wa mũirĩtu ndangĩamũkĩra indo cia kairĩtu gaka ge thutha, tondũ rĩngĩ mũirĩtu ũyũ nĩwe atuĩte nyina ũyũ mũkũrũ, na nyina nĩ cũwe, na kairĩtu karĩkũ, na rĩngĩ nĩ akomire, ona kana arĩ oho nĩguo tondũ ngomi nyene ona iria ituĩtwo cũwe nĩ ikũnegena, na nĩ igũkĩrĩra ũyũ wagararana, na nĩ ekũkĩrwo nĩ ngomi icio na nĩ gũkorwo gwĩ kũũru. Koguo rĩu kĩrĩa mũthuri ekaga, ambaga kwĩra mũnyũmba yao ikare thĩ. Ona mũthuri nĩacokaga na nyũmba akaruta kĩnya kĩa njohi, tondũ mũthuri ndakĩagaga njohi hĩndĩ ĩyo, kana akĩhanda njohi ĩno okorerie, agacoka agĩthĩnja kabũri gakĩrũmanwo, gagĩtuĩka thakame kabũri kau twarũmana, o ũndũ ũmwe na tũcũgũ twarũmwo nĩ atumia, na ngemi ciakĩiguo ciaiguo nĩ atumia cia kairĩtu, na gacoi gaka twakundana twarongoria maitũ wa ngarĩ kana twarongoria maitũ wa njikũ, na twaiga maitũ Ngai amũteithie agĩe indo nyingĩ, na ona mũthuri mũramati na wĩna indo na gĩtonga mbũri ikaiyũra nja, na twaiga ũũ maitũ ndũrĩ mwagi, mũndũ waku nĩ egũka, no twaiga atĩrĩrĩ, mwarĩ wa nyũkwa rĩ agĩgĩũka rĩ tũtingĩamba kũrũma gĩ twarũmĩte gaku, na nĩ twakĩnyua na akarũgama mbere ya athuri makĩmũtuĩra maata, atĩ makiuga ngemi, ũgakĩnyua gacohi na kĩrĩa kĩarũmanwo mũthenya ũcio agĩtuĩka ndĩa yuma ya Wambũi, tondũ nĩwe mũkũrũ, makĩharĩrĩria ihinda rĩa mũirĩtu ũcio ũngĩ, ona kana ndarĩ ahika kana nĩ gũcoka acokete hau na ti mũgũre, gĩkũ gĩtingĩtĩkĩrie kwagarara kairĩtu kau, tondũ no kũmũrĩithia kĩagararu, nake ũyũ wagarara na agĩe na kĩgau oneho. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe tuma nake studio cia Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangarĩ, ngĩkwĩra atĩ ona nĩ ndĩ kamwe cabuno kĩrono manyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. As rĩu thinacara hwaĩ-inĩ nĩ ĩrĩkĩtie kwĩhanda, githĩ twega tũigue matemo. Reke twambe twamũkĩre matemo. Wona mainĩ kĩrĩa tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karũĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Inooro nĩ mũtare, Inooro FM, Inooro, Inooro hwaĩ-inĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara. Ngwatanĩro ya mathukuru ma secondary ma andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ matetete nĩ kĩrĩa marauga nĩ kwaga kũheo mbeca cia basarĩ nĩ thirikari ya kaunti ya Mombasa. Maugĩte thirikari ya kaunti yarĩirie aciari arĩa marĩ na arutwo mathukuru-inĩ ma andũ kĩũmbe atĩ nĩ mekũheo mbeca icio, ũndũ ũrĩa marauga ndũhanĩkĩte. Rĩu marauga aciari makoretwo na ciũria nyingĩ kũrĩ arutani a mathukuru ma andũ kĩũmbe, makiuga mathukuru ma mũingĩ nĩ mahetwo mbeca ciao, ĩndĩ ma andũ kĩũmbe matirĩ maraciamũkĩra. Francis Mandi nĩwe mũrikĩte makaya mao. Makĩaria mwena wa Mama Ngina kaunti-inĩ ya Mombatha, arũgamĩrĩri aya a mathukuru ma secondary ma andũ kĩũmbe maugĩte aciari makoretwo na ciũria nyingĩ igũrũ rĩgiĩ mbeca cia basarĩ iria merĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Mombatha mwaka mũthiru. Ũyũ nĩ Elisha Mwango, mũikarĩri gĩtĩ wao. Na tumeletwa hapa kwa sababu ya malalamishi. Wazazi wanatembea katika shule shule wakiuliza risiti kwamba pesa za basari za kaunti zilipeanwa na shule zinakataa kupeana risiti. Tunataka kusema ya kwamba hakuna shule yoyote ya sekondari ya kibinafsi ambayo ishapata hiyo pesa ya basari. Mathiĩte na mbere na kuga ũndũ ũyũ ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ mathomo mathukuru-inĩ maya, makiuga ona ciana nyingĩ nĩ ciambĩrĩirie kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Ũyũ nake nĩ Peter Otieno, mwandĩki mũnene wa arimũ a mathukuru ma sekondari ma andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Mombatha. More than 80% of students that we're supposed to be having in school are at home because of the back and forth discussions we are having with parents. Parents are claiming we have received money. We are telling them we have not received the money. So we want the county government to be clear to the parents. Tell them that you have not deposited. Mwena-inĩ wao aciari maroiga makoretwo matekũmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kuona mathukuru ma sekondari ma mũingĩ nĩ mamũkĩrĩte mbeca ciao ĩndĩ marĩa ma andũ kĩũmbe matirĩ maramũkĩra mbeca ciao. Ũyũ nĩ Hadija Hamisi, mũikari Changamwe. Sasa sisi tunaona kama ambaye walimu wanatudanganya. Kwa nini shule nyingine zimetolewa na nyingine bado hazijatolewa? Mimi kama mzazi hiyo inaniuma sana, maanake ikifika wakati wa kuhitaji kura sote sisi tunakuwa wamoja, tunawekwa upande mmoja, lakini inapokuja wakati wa maendeleo tunaanza kutengwa. Huyu sijui ni shule za kibinafsi, huyu ni shule za serikali. Hiyo hatungependa kabisa itokezee. Tunaumia sisi wazazi, bwana gavana, kwamba utuangalie sana. Mimi nauliza tu gavana, yeye vile alivyojua, atuambie ile ukweli, nani asema ukweli? Kama ni mwalimu na basi yake anaambia ukweli, ama kama ni yeye mwenyewe kuna makosa. Mwineno wake minista wa githomo kaunti-inĩ ya Mombatha nĩwe Mbwara Rekame oigĩte mbeca ici nĩ cigũkorwo igĩtũmwo mathukuru-inĩ maya wona mbunge ya kaunti yahĩtũkia bajeti ya mbeca cia nyongerera, agĩthiĩ na mbere na kuga angĩkorwo aciari aya nĩ maremetwo nĩ kũrĩha bithi mathukuru-inĩ ma andũ kĩũmbe no macokie ciana ciao mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Twawaambia wazazi wale ambao kwamba walipeleka watoto wao katika private schools wawe na subra, twasubiri supplementary ikipitishwa, basari kama hizo zitakuwa ni zenye kupelekwa kwa mashule. Ikiwa imekuwa ni uzito wanafunzi kama hawa kuendelea na masomo yao katika private schools, feeding program sasa hivi inaendelea katika public schools, wachukue wanafunzi hao wawapeleke katika public schools, itakuwa ni nafuu kwao kuliko kubaki katika private school na wanashindwa kulipa masala ya fees. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Cũcũ ũmwe wa mĩaka 70 kuma itũra rĩa Kĩganjo Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ akararĩtie mĩaka yake na akarika wĩra-inĩ wa gũconga mĩtĩ ya macembe, mĩiko, thimbũ gatagatĩ ka indo ingĩ. Nĩ itemi-inĩ rĩa kwĩmathĩra ũboco wake wa o mũthenya. Shafina Jama akoretwo akĩruta wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 20 akiuga nĩonete umithio mũnene kumana na wĩra ũcio. Simon Ngure nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Itũra-inĩ rĩa Kĩganjo mwena wa Olkalau Nyandarua tũratũngana na cũcũ Safina Jama arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũconga indo citiganĩte akĩhũthĩra mbaũ, wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta kahinda-inĩ ka mĩaka 20 rĩu. Wĩra ũyũ wakwa ngĩwambĩrĩria ndambĩrĩirie nĩ kuona ndirĩ ũndũ ingĩhota, ndihota kũrĩkia ibuti, ngĩciria no ndute banga ũrĩa ndahũrirwo naguo, ndahũrirwo na banga na itimũ, ngĩciria banga ũcio no nginya ndĩũrutithie wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ngĩoya mũtĩ ngĩambĩrĩria gũconga mũtĩ na nĩ nyonete wega waguo mũtĩ na mũiko. Gwĩtũma gwake nĩ gũtũmĩte ngumo yake ĩthereme matũra-inĩ na akagĩa na agũri aingĩ a indo iria athondekaga. Kĩrĩa ndona thĩinĩ wa wĩra ũyũ wakwa nĩ nyonaga rĩngĩ ta 2,000, nĩ tuge 2,000 3,000, nĩ ndĩrarĩhĩra ciana cukuru, itirĩ na nguo, nĩ iranyua ndawa. Nĩ ndokire kuo kwĩyonera, ngĩigua ũndũ ũcio nĩ wangegia mũno, ngĩkora maitũ wa mĩaka hakuhĩ 70 araconga mũtĩ wa macembe ta mũthuri. No ngũthiĩ na gũtũma wateja angĩ moke marore na mathiĩ na ũhoro wa gũkũria, ona no njĩra ya gũkũria taranda na hena kĩoneki kĩega nĩ ũndũ wa future. Na nginya kũnora tũhiũ na nginya tũthimbo tũngĩ athondekaga na ndingĩmenya nginya ũrĩa athondekaga. Atarĩirie atĩ ndagĩte mĩhĩnga wĩra-inĩ ũcio, no ĩndĩ ndarĩ yakua ngoro kuona no nginya emathĩre na ningĩ mũingĩ nĩ ũmũmagĩrĩria. Wĩra ũyũ ndutaga kũgerera challenge nyingĩ, nĩ kwaga capital, nĩ kwaga mbia cia kũhota gũthiĩ kũgũra mĩtĩ, na mĩtĩ rĩu nĩ kũgũra ĩkũgĩrwo kũnene, rĩngĩ nĩ njagire mbia nĩguo ndĩhĩre ngari ya kũgĩra mbia icio. Mamu witũ akuire ndĩ kanini akĩndiga ngĩikara na cũcũ na cũcũ. na maitũ na mũcoro na mũcoro ũcio. Orĩtie andũ ethĩ o hamwe na akũrũ kũhĩmbĩria kothi cia moko na kwaga gũcagũra wĩra kuona moritũ ma ngarama ya ũtũũro marabatara mũndũ ũretũma. Atumia matige gũikara thĩ, akũrũ a rika rĩakwa kuma mĩaka 60, 70, 55 matige gũikara thĩ na matige kwĩhokaga ciana atĩ nĩ ciathire wĩra Nairobi nĩ ikũmateithia. Mwana ũcio ndũmenyaga kũrĩa ageraga, ndũmenyaga kana araraga mĩtaro. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na mũthia, atongoria a kĩndini nĩ morĩtie atongoria ũteti metheme na ũteti ũngĩhũrithania mũingĩ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Patrice Mbili atũtirihĩre na icio. Kwa hivyo tunawasihi waweke maombi kila mahali, ndiposa tukawa na amani. Twaragie kimwe ona bũrũri witũ nĩ tũkũhota kũhe thayũ. Makĩaria thutha wa igongona rĩa hamwe mũciĩ-inĩ wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, atongoria aya a kĩndini matongoretio nĩ Reverend Paul Muchai, Reverend David Kiugo, nĩ morĩtie Kristiano thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na bũrũri-inĩ kũhoera bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene na kambĩini ciyũrĩtie ciande bũrũri-inĩ. Ũndũ wĩna Ngai ndũbĩraga, mũingĩrie Ngai ũhoro-inĩ wa kampeni cianyu nĩgetha kwage bunjo na nĩgetha mũrehithie thayũ. Kũngĩ nakuo mũciĩ-inĩ wa Nyahururu, atongoria a kĩndini mwanya mwanya kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matabanĩtie mahoya ma hamwe ma gwĩka kambĩini cia thayũ na gĩthurano kĩa thayũ. Kũrĩ Ezekieli 21 mweri wa 27 atĩ ngũkĩgariũrania ndĩkĩgariũranie ndĩkĩgariũranie nginya ũrĩa we ũrĩa mwĩhokeku na mũthingu Ngai amũnengererie, na ciugo cia Ngai nĩ na nĩ amina. Kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu, njĩtagwo Patrice Simbili. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me, and I was like, NKTS. Tũtirathutũkania. Inooro FM, ceceni yakwe. Topical Tuesday, tugĩcũacũa. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off, show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Shares cia kambuni ya Kenya Pipeline nĩ ciambĩrĩirie kwendio thĩinĩ wa thoko nene ya shares gũkũ Nairobi, nĩyo ya Nairobi Stock Exchange, na nĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũtongoria mĩhang'o ya kũhũrĩra ngengere wambĩrĩria wa wendia wa shares icio. Na thũgũrĩ ya shares icio ĩhingũrirwo na ciringi 9.3, arĩ nĩ thogora wa igũrũ gũkĩringithanio na ciringi 9 iria Kenya Pipeline ĩragathĩkĩte, ũndũ ũrĩa rĩu ũriũkĩtie mwĩhoko mũnene kũrĩ aigithia igũrũ rĩgiĩ thũgũrĩ ya shares icio. Na kũgathĩkwo gwa shares ici cia Kenya Pipeline gũgĩtema itemi nene makĩria thutha wa mũigana wa ciringi birioni 112.4 kũnganio arĩ nĩ kĩgĩna kĩa igũrũ makĩria kĩrĩa kĩanonganio gũkũ bũrũri-inĩ kumana na wendia wa shares cia kambuni cia kĩbũrũri. I am particularly encouraged by several milestones achieved through this IPO. This has been Kenya's first fully electronic public offering with all applications submitted digitally, making it a truly paperless and modern IPO. It attracted more than 70,000 ordinary Kenyan investors, achieving one of its most important objectives, broadening ownership and giving more citizens the opportunity to participate directly in the growth of our national enterprises. Ngorono ya wonjoria Ngwatanĩro ya ene ngari bũrũri-inĩ nĩyo Motorist Association of Kenya kana MAC nĩ ĩthingatĩte rũhonge rwa ũthingatithia wa mawatho na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA gũtarĩria na kinyi igũrũ rĩgiĩ baĩni cia hau hau na iria marĩkĩtie kũgathĩka. Ngwatanĩro ĩyo yugĩte gũtirĩ na ũtheri harĩ marĩhi macio ma ndoco na marĩa NTSA ĩrĩkĩtie kũgathĩka oro hamwe na wagi wa ũkuruhania wa mũingĩ harĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrarũmĩrĩrwo. Ngwatanĩro ĩno yugĩte harĩ bata kũgĩa na ũtheri igũrũ rĩgiĩ ũrĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩũnganagio kuma baĩni-inĩ icio ũrĩa kĩrĩramatagwo oro hamwe na ũtheri harĩ ithabu rĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩũnganagio. Mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika nĩ mendekithĩtie gũthugundwo kwa mĩtaratara mĩerũ ya gũthũrima ũhoti wamo wĩgiĩ woi wa ngombo oro ũndũ ũmwe na ũtonga wamo. Maugĩte wona gwathugundwo njĩra njerũ, ndũmĩrĩri icio nĩ ikũhotithia mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kũgĩaga na ũcamba magĩetha mĩeke ya kĩwonjoria hamwe na ũteithio wa kĩmbeca kuma mabũrũri-inĩ mangĩ. Maugĩte mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũkoretwo ũgĩthutũkania mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ na ũguo gũcũngĩrĩria makaheagwo ngombo na njoherera cia igũrũ makĩria. Veronica Kalema na Patrick Patel nĩ ataaramu a mathabu thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. It's like the government is a borrower. So you're assessing, can this government repay its debt? Based on the revenues it gets, the expenditure, and all the things that it needs to do, can it repay its debt? Can it pay its interest? Can it pay in principal, in full, and on time? So basically, that's really where everything comes together. It affects our ability to access financing on international markets and also the affordability of it. What that means for us is that our cost of borrowing is higher. It also means that the amount of our revenue as Kenya that gets spent on repaying debt instead of being used in investment into hospitals, schools, education. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Gakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mwenye njaa haambiwi penye ugali ipo. Maana ya nje ya methali hii ni kuwa ukisikia ubao sembe ya tupike ni umloshibisha. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Tupike sembe vile inafaa. Kambuni ya gũthondeka mabati ĩtagwo Heritage Mabati rĩu nĩ makwendagĩria mabati ma mĩthemba yothe na nĩ marĩ na mũtaratara ũretwo Lipa Ubebe, na wona wa Lipa Ubebe ũgathondekerwo mabati customized na mathaa merĩ. Kũmenya ici ciĩgiĩ Heritage Mabati nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Hapa Shabiki.com lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crash au Aviator na ucelebrate big wins faster faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Ũgima wa mwĩrĩ. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi na ngĩkwamũkĩria oro rĩngĩ nĩ wega mũthenya ũmũthĩ tũrore ũhoro wĩgiĩ management ya mũrimũ wa dementia. Ona gũtuĩka tũgũtiriha ũhoro ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoretwo twĩ naguo oro handũ-inĩ ha thikũ 5, na nĩ wega ũmũthĩ tũrore atĩrĩrĩ mũrwaru ũyũ ekuo na nĩ marwaru aya twĩ naguo nginya nĩ njũĩ atĩ hihi ta rĩngĩ amwe nĩ marathikĩrĩria na nĩ mũhoyaga namba thutha wa ũguo na ngahota kũmũnengereria nĩgetha mũthiĩ kuma rĩgĩtarĩ arĩa mũngĩteithĩkĩra kũrĩ o. Na mũrwaru ũyũ tondũ ndegũthiĩ handũ hothe na ndegũikara na mũndũ wothe rĩ, management yake kana kũmũrora hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩinĩ wa mũciĩ ona kana compound-inĩ ya nyũmba ekũrorwo na njĩra ĩhana atĩa. Ũguo nĩguo tũrenda kũrora tũkĩinĩkĩrĩria. Professor Wangari Kuria nĩwe twĩ nake kuma Royal Victory Hospital na nĩwe ũratũtarĩria kana gũtũtara ũhoro wĩgiĩ dementia. Ũmũthĩ Professor ngwenda tũrore management. Nĩ ndĩraiguire ũgĩtwĩra andũ aya akorwo nĩ akaunti ciao cia mbeca cirorwo matikahenio nĩ andũ arĩa mangĩmakoni mbeca tondũ matiraririkana kana nĩ maratũmire mbia. Nĩ ndĩraiguire ũgĩtwĩra tũmenyerere angĩkorwo nĩ rumu ĩrĩa marĩ matigatinde makĩheo instructions na ite. Nyambĩrĩrie na no mũhaka makorwo na structured life, mũtũrĩre wĩna mũbango, atĩ wakwa anyuaga breakfast thaa 2, nĩ anyue thaa 2, ũtige gũikara ũgĩcenjagia maũndũ. Ĩkĩra mũbango, routine, routine ĩrĩa ĩgũtũma rĩu athiĩ arũmanĩrĩire na mũtaratara ũcio. Environment, hũthia environment. Tiga kũmũiga rumu, nyũmba ya rumu 5, mũnyihĩrie onako ararĩ na ya rumu 5, hinga ici ingĩ, ũtige kamũtũrĩre, ĩrĩa nĩ kitchen, ĩno nĩ washroom, ĩno nĩ sitting room, tondũ hakiri itingĩhota kũhandũ maũndũ mau manene. Menya we nĩwe ũramwĩcirĩria, koguo nĩ ũrĩmenya nĩ ararĩa, nĩ ũrĩmenya nĩ areoga, nĩ ũrĩmenya ndanekĩra nguo ĩgarie kana ndanekĩra 3 kana ndacenjetie. Koguo caregiving is one of the most important thing in management, na ndũngĩhota kũmũ manage wĩ wĩra, na nĩho caregivers mokagĩra. Etha mũndũ machua metĩkanĩra na mũndũ ũcio, tiga kũmũcenjia tondũ nĩ etia mũcara wĩ igũrũ, tondũ wĩra ũcio ti mũhũthũ. Caregiving. Caregiving, atĩ mũndũ nĩwe ũrecirĩria mũndũ ũcio, nĩ ũrĩire, nĩ ũkomire, akoma ndekwĩgarũra ũtukũ wothe. Rĩngĩ ũkona nĩ agĩire ironda, koguo no abatare mattress ciĩtagwo lipo mattress, ciĩ goro hanini, no nĩ kũgiria ũgĩe thĩna ũngĩ wa ironda iria itakoragwo ciĩ raithi kũhona, tondũ mũndũ ũyũ ona ti active na nĩ aranindi gũkorwo e active. Angĩkorwo nĩ arethugumĩra, diapers na igacenjagio nĩgetha atige kũrĩo nĩ mathugumo. Activity, mũndũ ũyũ nĩ arekwo atembee, nĩ atige kũhithwo, nĩ egwĩka tũmaũndũ bani, tondũ nĩ oima ndaramenya ĩno nĩ gĩkombe nĩ kĩ. Tũthiĩ ha mbeca. Akaunti nĩcio ikoragwo na thĩna, tondũ amenyerete gũthiĩ bengi, no ndaramenya rita rĩrĩ atĩ nĩ ariganĩirwo nĩararutire 1,000 ĩhuana atĩa, nĩ ariganĩirwo ararĩ kuo ira. Na mũndũ ũyũ accountant angĩkorwo atarĩ honest, Alert. angĩkorwo atarĩ honest, nĩ ekuona mũndũ ũyũ nĩ araruta mbeca, atua kũrĩha andũ ekũmũrĩha mo, ona wamwĩra ndũnandĩha ndararirikana nĩ akũrĩhire. Koguo aingĩ nĩ marĩkagĩrĩria marĩ athĩni, na hau nĩ handũ important. Wakorwo wĩna mũrwaru wĩna dementia, tiga kuga mbeca nĩ ciake, tondũ nĩ ekũnina. Get away ya gũkorwo wĩ involved, no ciake no ũkamũteithĩrĩria. We ĩyo nĩ management ya bata na kũmũrora. Professor, tũteithie kũmenya kũrĩa tũngĩgũkora. Ndĩ harĩa Royal Victory Hospital on Thika Road, hau Allsops, na noho clinic yakwa ĩrĩ in the Doctors Plaza. Asanti. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na wa meciria. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, tũgĩtirihĩra hau na ũhoro wĩgiĩ dementia. Bye bye, God bless you. Ũgima wa mwĩrĩ. Kiambu, Kiambu, Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a, ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ, gaki wa Tetu na mwaikara ihugo. Ceceni ya ũndũire witũ. Machete. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Moko njĩra kairĩtu gakwa mũmenyanirie atĩa, ingĩ namba ciako cia thimũ acirutire kũ? Kairĩtu gaka nĩ gakwa, ona nĩ kũmaka ndĩramaka kuona atĩ nĩ ũkoĩ, ona nĩ kũmaka ndĩramaka maciate nĩ ũkoĩ, cia mũici mane 40 nĩ twagĩkanyita, rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ, gatuona gakaigua kũgwa thĩ, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako. Njĩra mamenyanire kũ mamenyanire atĩa Tondũ wacukane wakwa twĩna mĩaka ĩrĩ Ona niĩ tũkoretwo nake Kwoguo gũithagũithia cumbĩ macete tũcire Kwoguo gũithagũithia cumbĩ macete tũcire Ciambo ici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ Gatuona gakaigua kũgwa thĩ Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩte hako Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩte hako Mama Patricia, meseji zako nimezipokea, salimika sana. Uranjĩra ti ũnyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica. Uranjĩra ti ũnyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica. Ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka tondũ niĩ ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka. Ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msape. Ũranjĩra ndagwĩtĩkĩra cabi cia thito nĩ niĩ ũkũne ciothe. Cume kiuma njoe mathabu thimitie kiuma nĩ niĩ kuga ciothe. Cume kiuma njoe mathabu thimitie kiuma nĩ niĩ kuga ciothe. Ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka tondũ niĩ angi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka. Ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka. Samburu. Njĩra rĩmwe tiga ngondera mahinda no tige kũhũra gĩthaka ngwenda ũke na ũthiũ. Gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkiuga tiga no marĩa ndanerwo. Njĩra ũrĩa ũrakĩenda nĩ ihenya ĩ mahinda nĩ mbeca. Na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ. Na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende kaende. Kaende sana. Inoro's finest DJ McGeorge Msaperi. Ũhũrĩire thimũ ũmũthĩ wanjĩra wĩ best yakwa nĩ wendete nyĩmbo ciakwa indi kũhutagia ngoro. Na wathaitha kũhe mweke tunane nĩguo twaragie na rĩu nĩwe ayũhanire tũkĩrwarire itumia. Na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ. Na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende kaende. Kaende sana. Jerry wa Uji, salimia Jackie Wachira arĩa kũrĩa Kirinyaga County. Ndũkonete mwana mwega wa gũkũninĩra mathĩna mabeca na mameciria ĩ niĩ ndĩ kichwa ngumu. Kũndoragwo na no wone atĩ niĩ ndĩ chui hũre ndĩremirie nderi ciothe ĩtũmagogo nĩ takĩ. Na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ. Na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende kaende. Kaende sana. Ndĩrĩra na thimũ ciaku message kokokoko atĩ twendane maku niĩ njũĩ maingĩ na ndũngĩnyona na gĩcagi gĩa gwitũ nĩũĩkaine nĩwathũkirie rĩtwa nĩwathũkirie rĩtwa rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msaperi. Nĩũcokire kwĩyamba kũrĩ arataku atĩ ũthĩnjaga mbũri na kori kayo. Nĩwathũkirie rĩtwa nĩwathũkirie rĩtwa rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Wĩtuaga gĩtonga na ndũrĩ onakĩ nĩwe ũkoragwo gwatumia ene ona ngari ũratwara nĩ ya wakaro nĩ wakaro akĩcoka ũngĩthiĩ ta mahiũ. Nĩwathũkirie rĩtwa nĩwathũkirie rĩtwa rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro. Mwaga nĩ kũina tũinaga atĩ inite mĩkora Nwaga nĩ kũgũthwo rĩmwe ũrĩrĩ rĩmwe irima Kũrirwo gũgaciarwo ciana iria irĩ mũgima tũ Tũtwĩmenyerere ithuĩ aciari gũgakĩmahĩtithia Ũngĩkĩhuha mwaki atĩa ũrĩ na maĩ kanua Cikũ ciaku nĩcio ciana ciaku irĩrũmagĩrĩra Ningĩ ũngĩta mwana ũmũtũme agakũinĩria ngũci Tondũ mĩtugo ĩrĩa ũramuonia no ya kũinia ngũci. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ woneka mũtugo wa Gĩkũyũ mũndũ anyitanagia njohi na arĩ na ariũ ake rĩu tondũ mwarĩguo nĩ ũraihu rĩkinyĩte kanua no wĩna ũira wake atĩ ihu rĩu nĩ rĩao. Ũngĩkĩhuha mwaki atĩa ũrĩ na maĩ kanua cikũ ciaku nĩcio ciana ciaku irĩrũmagĩrĩra Ningĩ ũngĩta mwana ũmũtũme agakũinĩria ngũci tondũ mĩtugo ĩrĩa ũramuonia no ya kũinia ngũci. Maina tublos no ũrendia cuma ngeithĩria maina wa Young Life. Nĩmakire tũmĩte mũrũ wĩre ya mũratina na mekinya mũciĩ ũkĩmwĩra ambe arute mahuti ĩgwe ĩna cama nyuaga ũtukũ na mũthenya ĩmwĩre atĩ atige ti njega na nĩwe wamuonirie. Ũngĩkĩhuha mwaki atĩa ũrĩ na maĩ kanua cikũ ciaku nĩcio ciana ciaku irĩrũmagĩrĩra Ningĩ ũngĩta mwana ũmũtũme agakũinĩria ngũci tondũ mĩtugo ĩrĩa ũramuonia no ya kũinia ngũci. Mojo no ũrendia yogurt Mojo supu yogurt wa macothero ngeithĩria mwecua keije Nĩ kanyoni gakwa rĩu wĩhithahithe gĩtũmi nĩ tondũ wonwo we ndũrĩ wakwa njohi ndĩrĩagia mwarimũ ona yaingĩra mũtwe no ũrĩcomora mũrigo ũthugume ũkĩonagwo. Ũngĩkĩhuha mwaki atĩa ũrĩ na maĩ kanua cikũ ciaku nĩcio ciana ciaku irĩrũmagĩrĩra Ningĩ ũngĩta mwana ũmũtũme agakũinĩria ngũci tondũ mĩtugo ĩrĩa ũramuonia no ya kũinia Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ MCJ OJ. Bwana nĩ wakwa agĩtũtwarithia thĩinĩ wa ikinya rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo mix. Rĩu rĩ thinacara ina nuthu gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũico tũgĩthiĩ na mbere na gũcũacũa si ni kweli thĩinĩ wa ndagĩka ici 30 ihĩtũkĩte thutha wa thinacara rĩ nĩ wega twambe tũthiĩ camba. Reke twambe tũkarĩme. Kana ũkuona atĩa hau mũthuri? Kũrĩma rĩ kwĩragwo nĩ kwĩyenda. Kũrĩma nĩ kwĩyenda. Nĩ kujienda. One ndio twambe tũthiĩ kuo nĩgetha tũthiĩ na mbere na marĩa marĩ kuo hapo sawa? Kabisa. Hapo sawa. Nĩ tondũ twĩna ndũmĩrĩri njega mũno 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 tũnengeretwo kuma kũrĩa gwĩtagwo Eurochem International Limited. Eurochem International Limited nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ gwakinya nĩ gũkũrehera nginyagia gwaku mũciĩ kana mũgũnda-inĩ, na toguo wika gũkwenderia, gũgũthimĩra tĩri gatagatĩ ka motungata mangĩ maingĩ marĩa mahutairie na ndawa cia tũtambi, ndawa cia kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrimũ ya mĩmera, na toguo wika ona nginyagia bataraitha na folia nĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa makoragwo makĩheana gatagatĩ wa mwarĩ nginya extension services. Eurochem International Limited nĩ marenda gũkũmenyithia ndeto cia Biohumaxi. Biohumaxi nĩ organic granular fertilizer, nĩ ya kũnina ũrũrũ kana cumbĩ thĩinĩ wa tĩri, ĩtagwo soil pH corrector. Biohumaxi ĩnoragia tĩri thĩinĩ wa mĩgũnda yothe ya arĩmi gũkũ Kenya. Biohumaxi ĩtukanagio na thumu wa ng'ombe, thumu wa ngũkũ, ona nginyagia bataraitha ciothe cia tĩri-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ tũgĩkwĩra bataraitha ciothe cia tĩri-inĩ nĩ kuga atĩ ndũngĩtukania na folia iria cihũragwo mathangũ. Hĩndĩ ĩno ĩkagwo ũguo nĩkĩ? Nĩgetha ĩkorwo kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera yaku ĩhote kũrĩa bataraitha, ona ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mborera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kiro 1 kana 2 cia Biohumaxi ũgũcitukania na mũhuko ũmwe wa kiro 50 wa bataraitha. Oho Eurochem nĩ makoragwo na calcium magnitrate. Ĩno nĩ folia ĩna calcium ũndũ ũmwe na magnesium. Calcium magnitrate ĩno nĩ folia ĩna calcium ũndũ ũmwe na magnesium. Calcium magnitrate ĩgitagĩra nyanya itigakorwo na blossom and rot, na oho nĩ ĩheaga mĩmera hinya wa kuongerera shelf life. Makĩria calcium magnitrate no ĩkoragwo ĩkĩgirĩrĩria calcium ũndũ ũmwe na magnesium deficiencies kũrĩ mĩmera. Mũrĩmi, Mr Bean Plus. Mr Bean Plus ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ ona soya beans ciothe irĩkĩtie kũmera. Mr Bean Plus ĩcinaga ria rĩothe mũgũnda-inĩ waku. Hĩndĩ ĩno nĩ mũgũnda waku wa mboco, wa mĩciri, wa ndengũ, wa soya beans. Hĩndĩ ĩno nĩ wega tũkũririkania atĩ ciothe nĩ hĩndĩ ĩrĩa ikunũkĩte kuma tĩri-inĩ. Oho Eurochem nĩ makoragwo na ndawa njerũ ya kũraga tũgunyũ ĩtagwo scavenger. Mũrĩmi, kũngĩtuĩka mũgũnda waku nĩ kũrĩ na tũgunyũ ta Tuta absoluta, diamond bark moth, leaf minus, fall armyworms, thuraku, dinoho, red spider mites, nĩ wega ũhũthĩre scavenger. Mũrĩmi, scavenger ũgũkorwo ũkĩmĩhũthĩra mĩmera-inĩ yaku yothe kũraga tũgunyũ tuothe twanangi. Mũrĩmi, Tinga Tinga Top. Tinga Tinga Top na Tinga Tinga 380 SC icio cierĩ nĩ ndawa cia kũrĩmĩra mbembe irĩkĩtie kũmera. Ĩndĩ tũrauga irĩkĩtie kũmera tũramaanisha ikunũkĩte kuma tĩri-inĩ. Tinga Tinga Top na Tinga Tinga 380 nĩ ndawa cia kũrĩmĩra mbembe ciaku irĩkĩtie kũmera. Ũguo nĩ kuga atĩ cikunũkĩte kuma tĩri-inĩ. Mũrĩmi, Tinga Tinga Top yũragaga ria rĩothe rĩrĩa rĩthiaga kũhanana na mbembe ta nyeki, kagũrũ kamwe, mũhĩa wa ngoma, maramata, na ria rĩothe ona rĩrĩa rĩrĩ mathangũ marie. Mũrĩmi, Tinga Tinga Top nĩyo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho Eurochem nĩ marĩ na ndawa ĩngĩ nĩ marĩ na ndawa ĩngĩ ĩtagwo Onio Clean ya kũrĩmĩra gĩtũngũrũ, nĩ marĩ na ndawa ĩngĩ ĩtagwo Surebet Super ya kũrĩmĩra ngano, na toguo wika no makoragwo mohĩgĩrĩire mũno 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 ũhoro wĩgiĩ gũcerera na gũthomithia mũrĩmi ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na tũtambi ũndũ ũmwe na mĩrimũ. Eurochem nĩ marenda ũmahũrĩre thimũ manyite kũhĩtũkĩra namba cia thimũ cia 0723 326 515, 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856. Hĩndĩ ĩno nĩ gũkorwo wĩna ihinda rĩega mũno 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 rĩa gũkorwo ũkĩheo gĩthomo ona ũkĩũhĩgio wegega kũhĩtũkĩra motaramu ma Eurochem International Limited. Rĩu thinacara hwaĩ-inĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 37 gũkũ ũrathikĩrĩria nĩ ceceni yaku ĩno. Atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrakĩmenya atĩ NTSA nĩ ĩrĩkĩtie kũrehe mawatho merũ. Niĩ ndĩracigua ũguo mĩhuhu mĩhuhu, no ndirĩ ndĩragĩa na ũma wa rĩrĩ nĩkĩ na kĩ gĩkĩ kĩragathĩkirwo kĩerũ gĩtararĩ ho. Oneho NTSA rĩ nĩ marĩ na mawatho merũ marahũthĩra ndagĩka ĩno ma kũhũra matereba faini na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe mategũbatara atĩrĩrĩ mũthigari akũrũgamie bara akũnyite. Anyita? Ndanyita. Ũrĩa kĩmũtugo mũthigari angĩakũwĩvirie ũguo akwĩre rũgama haha kando anga atĩa akwandĩkĩre ũthiĩ igoti-inĩ ĩ maũndũ mau mothe akĩingĩraga ngari haha mbere akĩingĩra haha mbere ya ũmũhe lift nginya kũu birithi aragũtwara. One hũ one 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 one. Ehe. Rĩu rĩ hena mawatho 37 37 marĩa ndereba oina e barabara rĩ Ehe. ndarĩbataraga gwetererwo nĩ mũthigari kana ndarĩbataraga gweterera mũthigari no gũtũmĩrwo arĩtũmagĩrwo akerwo atĩrĩrĩ kumana na kuna watho ũyũ rĩ nĩ ũkũhũrwo baini ĩigana ũna ĩrĩa ũbataire kũrĩha mbaĩrĩ na kwa mũhiano. Yes. Driving without identification plates affixed or plates not fixed in prescribed manner. Kũu nĩ kuga gũtwarithia ngari ĩtarĩ na number plate kana number plate ĩho no ti njĩkĩre wega. No ti njĩkĩre ũrĩa ĩrĩ ho yagĩrĩire. no ĩkĩrĩtwo windscreen-inĩ. Ĩkĩrĩtwo windscreen-inĩ kana hihi rĩ nĩ kũrĩ andũ matinagio ũguo ũgatwĩkĩra tũrũgamanĩte Tũrũgamanĩte, kana hihi ũkamĩkĩra rũngieceni ũgĩtwarana na mahinda ĩyo rĩ ĩkoiga atĩrĩrĩ nĩ ũkũhũrwo baini ya 10,000. Nĩ nyingĩ. Ĩyo nĩ message ĩgũkwĩra kuma kwa NTSA. Driving a vehicle without a valid inspection certificate. Nĩ inspection nĩ ũtũmĩte ona matereba mothe yũĩkaine inspection na ndĩrĩ nginya rĩtwa rĩa gĩkũyũ. Nĩ inspection. Ũkahũrwo 10,000. Rĩu ici rĩ ngoro-inĩ yakwa ndĩreĩra atĩrĩ some of this some of this mũthigari rĩ nĩwe ũrĩkiuaga kĩrĩa ũkũhũrwo nawe ũgatũmĩrwo message nĩgetha wĩke atĩa nĩgetha ũrĩhe ũtegũtinda ũgĩthiĩ igoti-inĩ. Driving without a valid driving license, endorsement for vehicle class. Anyita ĩyo ĩramaanisha atĩrĩrĩ ĩyo ĩramaanisha gũthiĩ na license yaku rĩ nĩ ya C nĩ ya B kana nĩ tuge nĩ ya class ĩkorwo B. ĩrĩ expired. That is number one. Number two, wĩ wakorwo wĩna rori no license yaku ĩgwĩtĩkĩrĩtie gakari kanini gakari kanini wĩna wakorwo na gakari wakorwo na gakari kanini no license yaku ĩrauga rori. Ehe, tũkari tũnini tũmeragio nĩ rori kaingĩ ũgĩthiĩ na rori rĩ gakari kanini mũndũ nĩko wambĩrĩirie nako nĩko wambĩrĩirie nako nĩgetha ũkorwo wa gakari kanini wacemanio nawe na kĩbathi one hũ. Haya ũkerwo atĩrĩrĩ driving a PSV while being unqualified. Yes, nĩ tawe rĩu ũthiĩ woe nithani wambie kũharũrũkia andũ gũtwara andũ gĩtarũ wambie gũtwara andũ kuma Rĩmuru gĩtarũ Rĩmuru gĩtarũ na nĩwe gũtwarithia ngari no license yakwa rĩ ndĩnjĩtĩkĩrĩtie gũkua athii na nĩkĩo rĩu ngari ici wona ta ta ngari yaku kĩũmbe rĩ ũgĩthiĩ ũguo na bara tuge wathiĩ Naikuru rĩ ũkore andũ harĩa gĩtarũ ũmorĩte kuna mtu Nakuru hapo makorwo ata ana maingĩre ũmarĩhie ũmatware Naikuru no nĩ ngari yaku. Do you know it is an offense? Nĩ offense. Wagĩrĩire kũnyitĩrwo hau ũnyitwo nĩ tondũ ndũreka ta ũrĩa kĩ no andũ aingĩ nĩ mekaga ũguo nĩguo ma cut cost ĩyo ũkahana nĩ lift ũkahana lift ũmahete mũgashare cost. Rĩu harĩ na mawatho 37 marĩa NTSA ĩroiga atĩrĩrĩ ũrĩtũmagĩrwo SMS kwĩna cio cirakũhũra ciringi 10,000 ingĩ igakũhũra 1,000 ingĩ igakũhũra 5,000 tũgĩcirculate mũndũ ahũrĩtwo kabainio gake kĩrĩa itarĩ ndĩramenya nĩ kana nĩ makĩrĩhĩte kana matikĩrĩhĩte na kana nĩ maraunĩte watho ũcio kana matiraunĩte watho ũcio. No harĩ na watho ũngĩ ona ũrarĩria rĩrĩ mũthii wa magũrũ ũrauga atĩrĩrĩ pedestrian willfully obstructing free passage of vehicle. Ĩni acio kwenda njatio mũthii wa magũrũ mũthii wa magũrũ ũrĩa ũragiria ngari ihĩtũke ni arathiĩ magũrũ hau ũkahora na agerete highway kana rami-inĩ gatagatĩ nĩ ũrakĩigua na nginya touting ĩrahũrwo 3,000 nĩ kamagĩra nĩ kamagĩra. You know there is a difference between tout and conductor. Tout atigagwo hau akenera atigagwo thĩ conductor athiaga na ngari ĩmwe specifically. Tout nĩ akoragwo irima ũcio akoragwo irima he makes noise akahutio kanyamũ ngari ĩgathiĩ agatuĩka we no ĩngĩ na nĩ ĩtuĩkaga yake na tũrĩ o hau rĩ ndũĩ makanga makanga nĩ makenagĩrĩra ngari gũkĩra mwene makanga ĩni na nĩ magĩaga na possession gũkĩra mwene ũrĩ waigua ikanga rĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu niĩ ndĩ ikanga A nawe ikanga B nĩ ũrĩ wakora makanga hĩndĩ ta rĩngĩ gwa ikombe makĩrana atĩrĩrĩ atĩ ngari ya Njũgũna Ĩthire tiribũ inya ũmũthĩ, nĩ ũraigua? Acha. Meranaga atĩa? Ngari yakwa. Nĩwona ngari yakwa mani njemanirie nawe na yakwa, ndakũhũrĩra matawa, ndona ndũnanyona na ya ndona yaku rĩu ndĩnanyona ũmũthĩ, yakwa ĩthiĩte tiribũ inya, arabu yakwa ũmũthĩ nĩ yakua mũrigo. Ũmũthĩ nĩ nyuma na parcel. One. Rĩu we yaku rĩ, nĩ ngĩgũkĩrĩte mbeca, heo kĩndũ matiugaga nĩ ciene. Atiriri, na watho ũrĩa wĩ mũthia biũ wa namba 37 rĩ, ũrauga traveling with part of the body, no, traveling with part of body outside a moving vehicle. Ũrĩa rĩu ũrona rĩrĩ Gathambutha. Kũruta gathabutha no ũnyitĩrwo. Nĩ biũ wega mũno. Ĩyo nĩ part of body outside the Ĩyo part vehicle. of the body outside the vehicle. Na atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrona rĩu ũrĩa chari cinyitagwo ũũ cigacuha nja. Ĩgeka tũmagũrũ. Tarĩ gũteng'era. Tũirĩtu tũgakena. Rĩu tũrĩa tũrĩ ngari ĩno ĩngĩ tũkamĩgana. Ona ĩ na ũrĩa rĩrĩ kũrĩa hiki bado mathiaga makaumĩria rĩrĩ ũkĩrĩa mwĩrĩ ndirica-inĩ. Mainage. Mainage ma obstructage athiangi nĩ mekũgũthana acio methi makĩrorera. Nĩ magũkenia ndereba ũyũ ũrĩ ngari ĩno ĩngĩ mũno. Gũthane. Nĩagũthithanie mĩtakaya. Rĩu rĩ, ũcio ti watho mũru. Nĩ watho mwega. Ti watho mũru. Ona ũcio wa instant fine rĩ, it's a very nice, tondũ no Very twambe good. tũrore rĩrĩ disadvantages cia watho ũyũ ũrarĩ ho. Number one nĩ mũthigari gũgũtangĩra ngari-inĩ yaku aikarĩte Na haha mbere na akaingĩra. ũgũkuĩte mũtumia na ciana, na nĩ wakiuna watho ithuĩ. Rĩu ciana na mũtumia igoka ikerwo cikare na haha thutha, Nake oke mũthigari hau. agaikara haha mbere. Ũcio ti kaũndũ kararĩ kabicha kaũndũ kega. Kega. Number two, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ngari ya athii nĩyo yeka mahĩtia, nĩ ya overlap, ĩgoka ĩkanyitwo na mũgũkoretwo o hĩndĩ mwarĩha ndereba mũthigari akaingĩra, ũkona yoka ĩnyongoete ĩroretio banga-inĩ, nawe ũgũthiaga kũ Forest Road, mbeca ciaku ikorĩra na ũkabocwo kuma hau ningĩ, na rĩngĩ nĩ kũroira. Nĩ very Ũgathiĩ inconveniencing. ũgethe ngari ĩngĩ. It is true. Na rĩngĩ ona harĩa mwaterwo rĩ, we ona ndũĩ Nairobi, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ agakumĩra konja ũmumĩrie na kũrĩa Haile Selassie ore na ore piũ. Arĩ gwekwo. Na atũraga Nairobi ĩno, so kau nĩ kaũndũ gatarakĩrio kega. Ngari ĩgĩtwarwo Kamũkũnji, nawe ũgũthiaga kũndũ gũgwĩtwo Ngirogoni, na ngari ĩno ĩgũkuĩirio gwitũ Thaya, ũkĩte kũgĩra gacuma ka nduthi Ngirogoni. Ũcoke mwacoka ũcoke. rĩu mwatwarwo Kamũkũnji borithi. It is true. Nĩ ũkũrĩo nĩ thĩna mũno ũgĩgakinya Ngirogoni, tondũ ona ndũĩ ũkũmĩrutia ha. Tũmaũndũ ta tũu rĩ, ti twega Nĩtwathiĩ mũno na watho ona ũyũ ũrĩ ningĩ ho. rĩ, ona ningĩ rĩ, mahĩtia ma ndereba rĩ magatuĩka nĩ baida kwĩ mũthigari gũkĩra ũrĩa mangĩtuĩka baida kũrĩ thirikari. It is very true. Tondũ generally economy ya bũrũri nĩ ĩbataire atĩ ĩkũrio nĩ andũ othe na njĩra iria Andũ ciothe othe. ciĩho. True, true. Koguo tondũ andũ no marĩhagio hĩndĩ rĩ, ĩ tondũ matiĩtika kwĩhia. Watho ndũĩ wĩkĩragwo kaunwo. Advantages cia disadvantages cia mehia marĩa mehĩtio nĩ mũndũ nĩ ndereba rĩ, itikae gũtuĩka atĩ nĩ kĩguni kwĩ mũthigari. Atĩ mũthigari arakenerera mehia. Gũkĩra ũrĩa angĩguna bũrũri, the larger country. Tweherere kamsemo karĩa ga gũkenerera ũru ta borithi. Oneho. Rĩu makenagĩrĩra ũru nĩgetha makĩone kanyamũ. However, yes, mũbango ũcio ona wĩ mwega ũguo wĩ mwega rĩ, waya gũ punish the wrong people. It is true. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, say we ngari-inĩ wagũra gakari wagatwara kũrĩa kwa Wigo, let's go. Let's go. Nĩguo wagũra gakari kau, nawe wĩ mũtumia, ona ndũĩ gũtwarithia ngari, ona wĩ mũtumia mũkũrũ, no tondũ rĩu nĩ ũkinyire atĩ Ka retirement benefit. Nĩ ka retirement plan wĩ nako, atĩ rĩu kau nĩko ũreka atĩa, ũrenda gakũheage mbeca. Your driver akoya ngari yaku, agathiĩ aka overlap nayo na kũu bara. Wanyita, we wĩ mũciĩ, wĩ mũciĩ rĩ, message ĩkandĩkwo ĩgagũkora we wĩ mwene ngari, no ndĩnakora mũndũ ũrĩa ũra Tondũ nĩwe overlap. ũkĩrĩgistĩtwo nĩ Tondũ nĩwe NTSA. registered nĩ NTSA. Koguo rĩ, ũkarĩhio baini ya 10,000, nake ndereba ũyũ agagũtigĩra ngari yaku, agathiĩ akandĩkwo na ĩngĩ. Agathiĩ scot free, akandĩkwo na ĩngĩ. Akandĩkwo na ĩngĩ. Yes. I have seen cases ta rĩu na harĩa rĩrĩ, harĩa he inspection, na he handũ he inspection ĩrĩa njĩra ya Naroko, area wauma maĩ mahiũ kĩambata ũũ rĩ, nĩ ngari nĩ cikuaga material maĩ mahiũ cikĩambata ũguo. Ona hau area cia randi na hau rĩ, he handũ he inspection cia borithi na nginya wĩ bridge kwĩ ngari ĩkoragwo hau, ndiũĩ kana nĩ ĩtũraga ĩ mũthanga, ĩkuĩte mũthanga, na rĩu mũthanga ũcio ndũngĩmenya nĩkĩ yakuĩte, ũngĩcia yakuĩte ria. Nĩwona ĩ? Yakuĩte mahuti ma ng'ombe. Ũngĩcia nĩ mahuti ma ng'ombe yakuĩte, no yakuĩte kĩ? Mũthanga. Mũthanga. Anyita now Let's assume ngari ĩyo ũguo yakuĩte mũthanga ũcio rĩ, ndereba ũrĩa warĩ nayo nĩ wa kwandĩkwo. Eh? Ithe ndakĩinũkire. Nĩ athiĩ. Ĩ mwene ngari na ngari yake matigirwo. Na mũthanga wene rĩ. Na mũthanga wene Ciothe irĩ hau. Cigĩtigwo ha? Cigĩtigwo hau. Koguo rĩ, system ĩyo ya gũ punish the wrong people. Tondũ rĩrĩ, system ĩyo nĩ ĩkwendwo ĩhote kũ differentiate mahĩtia ma ndereba Ma ndereba na ma mahĩtia ngari. ma mwene ngari. Ĩĩ. Ngari thiru magũrũ nĩ ma mwene. Nĩ ma mwene. Ngari ngũ ici icio Nĩ cia nĩ ya mwene. mwene. Ngari ĩtarĩ na safety belt Ĩĩ, nĩ nĩ ya mwene. mwene. Tondũ ũngiuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu mũndũ akorwo ngari thĩinĩ rĩ ateyohete mũcibi rĩ, atĩ system ĩyo tũmũrĩ mwene ngari. Mwene ngari, rĩu ĩngĩrĩra kũ? Iyo haiko. Ĩĩ. Na No rĩu akorwo mwene ngari ndangĩũka akĩohaga andũ atĩ mĩcibi, akĩohaga andũ ĩĩ, mĩcibi o ĩikarai rũcinĩ, wega. akamba agakĩmoha. Ĩĩ. So mahĩtia ma ngari gũthira magũrũ, mahĩtia ma ngari gũthira mĩcibi, mahĩtia ma ngari gũkorwo ĩtarĩ insurance, gũkorwo ĩrĩ unroadworthy, Ĩĩ, nĩ ma mwene. Macio nĩ mahĩtia ma mwene ngari. No mahĩtia ma overlapping, overspeeding, kĩndũ gĩgwĩtwo Careless driving. careless driving, Driving under the influence of under the alcohol. influence of alcoholic. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ndereba wa matatũ ndathimagwo kĩrĩa content. Ndereba wa any commercial vehicle ndanyitagwo nĩ gũtuĩka nĩ akinyĩtie alcohol content harĩa ĩrendwo. Alcohol levels, let's say for example we ũrĩ ndereba wa personal, nĩ ngari yaku ũratwarithia na wĩ mũrĩu, nĩ harĩ harĩa ũkinyagia nĩgetha ũnyitwo. Nĩgetha ũnyitwo. Ndereba wa any commercial vehicle, even the slightest, ũngĩhuha alcohol brew ũkorwo nginya na kara kanini biũ, nĩ ũkũnyitwo. Ĩĩ, tondũ ũkuĩte athii. Tondũ ũkuĩte athii. Nĩ ngari commercial Nĩ kana ngari rori. Commercial kana nĩ rori, that is a commercial vehicle. Ũguo ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩnyua na ũtwarithie ngari. Tondũ No personal rĩ, mũndũ wa personal no akorwo ona nĩ batha. Ĩĩ. Nĩ batha Ĩĩ, one. oima gĩathĩ. Na ndũngĩkĩ expect batha uma gĩathĩ akuĩte athii. So that is now the difference. Watho ta wa drunk a drunk driving rĩ, ndũngĩwatwarĩra mwene ngari. Ndũngĩtwarĩra Watho mwene wa ngari. overlapping ndũngĩrĩhia mwene It is ngari. true. Overspeeding ndwagĩrĩire kũrĩhia mwene ngari. Right. Andũ kwaga kuoha mĩcibi ndwagĩrĩire kũrĩhia mwene ngari. Ndereba kwaga mũcibi na kwaga uniform, ĩyo ndĩgakinyĩre mwene ngari. Right. Ũguo mahĩtia marĩa NTSA ĩrĩkoragwo ĩkĩbaĩ ene ngari rĩ, makorwo marĩ mahĩtia ta macio, mahĩtia ma ngari gũthira magũrũ, o mahĩtia ma ngari gũtuĩka ndĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo insurance, Right. mahĩtia ma ngari gũtuĩka nĩ hani road wothe. No mwahũrĩrĩrie ne ngari mahĩtia macio mothe rĩ, you are punishing the wrong people. The wrong people. So andũ arĩa marabatara kwamba gwĩkĩrwo sobriety rĩ, nĩ the drivers. The drivers themselves. Na Mawatho itoĩ marĩnyitagwo atĩa? Mawatho marĩa mothe magĩrĩirwo tarĩu nona tarĩu kũndũ ta tarĩu rũraya, namba andũ arĩa makoragwo na ngari rĩ, I would assume about 90% nĩ ene cio. So chances cia gũ punish the wrong person are so minimal. It is true. Look at this country, wĩrorere andũ arĩa mena matatũ barabara, thiĩ stage ta harĩa ĩgwĩtwo stage ĩrĩa harĩa kĩanda Nyĩrĩ, ĩtagwo atĩrĩa harĩa kĩanda? Ĩtagwo stage ya kĩanda. Oneho stage ĩrĩa ya kĩanda rĩ, tathiĩ hau ũrũgame na kamagĩra ũmere atĩ ta nyoniai andũ matereba haha arĩa maratwarithia ngari ciao. Ciao ciao. They are handful. Then Nĩ anini mũno. So you might punish the wrong people. It is true. NTSA nĩ kwaria ũhoro wa registering the drivers through the sacco. Yes. But ũcio naguo no watho ũngĩ ũrabatara kũrorwo mũno wa kũregister ndereba through sacco, tondũ ndereba acio nĩ macenjanagia ngari. It is true. These drivers, so ũrĩa atĩ tũngĩka ũmũthĩ rĩ, rĩ, ũmũthĩ BG rĩ, KBG yuma na meku one. Rũciũ rĩ, ĩna mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ, wĩtagwo Weche. Nake meku rĩ, agathiĩ CF-inĩ. Agathiĩ CF, athiĩ kauru na CF rĩ, mũkwaga kũnyita Weche. Mũrĩnyita Weche, which is now nĩ mwakuithia mũndũ ũyũ mahĩtia mene. So I think the best thing kĩrĩa NTSA hihi ĩngĩka rĩ, nĩ yagĩrĩire yambe ĩgerie kũrutithia watho ũcio wĩra manually. For now. For now. Until ĩ fine tunwo nĩgetha rĩrĩ ona nginyagia nature ya outdated systems, tondũ Kenya nĩ kũrĩ outdated system na njĩra nene rĩ, ningĩ waya we gũkatũmĩrwo message nĩ NTSA ya gakari wendirie mwaka wa 2000 na rĩngĩ kenderio andũ angĩ atatũ. Ĩĩ, tene mũno. Nĩwona, Ha ĩ? gatagatĩ tũtarĩ Ha twacenjia gatagatĩ, logbook. ha gatagatĩ, yenderio andũ au ĩkwĩra atĩ nĩ yagũtha mũndũ Busia na nĩ wora ũrigwo atĩ biũ biũ wona itakĩonaga rĩu. Wone wagi jamani, guka Guka wendirie gakari nĩ ũkũ. Ngũkĩona nako. Ona ndoĩ rĩrĩ. Kwĩna system ta ĩno yũkĩte. TCA TCA nĩ atĩa? Atigire hĩndĩ ĩrĩa marĩhagĩra ngari rĩrĩ. Road license. One hu. Nĩ ndarĩhaga road license every month. Hĩndĩ ya Moi. Yes. Mũno akondeherera ndeto ingĩ na nĩwe athuri acio makũra nĩ marekagia tugo. Atirĩrĩ atirĩrĩ ke twambe tũcoke camba ĩyo ndeto nĩ tũkũmĩrũmangĩrĩra for some time nĩgetha tũke ma evidences Yes, ma yes, andũ yes, yes, arĩa yes. makoretwo hihi makĩbainwo wega kana hihi ũru na tũrakĩhoya gũtikagĩe bad cases for sure. Otherwise mangĩreka nyamũ ĩno ĩruci popularity from the word go rĩ, nĩ ĩkamenererio mũno nĩ nĩ ĩkarema gũkari-introduce. Introduce, so It is let true. it be very successful. Right, in the meantime twambe tũgũcokia Eurochem International Limited kũrĩa tũrakwĩra atĩ nĩ marĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo clean sheet na weedless. Icio cierĩ nĩ non-selective herbicides, nĩ cia gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Mũrĩmi we nĩwe ũgũcagũra kana ũkũhũthĩra clean sheet kana ũkũhũthĩra weedless gũcina ria. Clean sheet ĩthondeketwo na glufosinate ammonium, nayo weedless ĩthondeketwo na glyphosate. Clean sheet na weedless cininaga ria rĩothe ta nyeki, mũcege, thangari, ndavivi, mũkengeria, materere ona ngothe. Mũrĩmi, Nitroquin 40. Nitroquin 40 ĩno nayo ĩkoragwo ĩrĩ folia ĩna nitrogen ya gĩcunjĩ kĩa 40%. Nitroquin 40 ĩheaga mĩmera tũirio twega, ĩgateithia mĩmera ĩkorwo ĩna vegetative growth o hamwe na rangi mwega wa ngirini kũrĩ mathangũ. Mũrĩmi, Eurochem nĩ marĩ Borozinc na Flower Girl, iria cio cierĩ nĩ flowering hormones cia gũteithia mĩmera kũruta kĩro kĩingĩ. Hũthĩra Borozinc na Flower Girl kũgitĩra flowers abortion. Oho no marĩ Professor K ĩrĩa nayo ĩkoragwo arĩ foliar finisher ĩna potassium ya gĩcunjĩ kĩa 44%. Professor K nĩ ya kuongerera mũcamo, mũrĩo, ũritũ ona to ũguo wika maciaro thĩiniĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera. Professor K nĩ ĩruithagia matunda wega, ũguo nĩ kuga atĩ mekũgĩa na uniform ripening kũrĩ mĩmera ĩrĩa ĩciaraga matunda. Mũrĩmi, Roots Doctor na Hot Cake Foliar, icio cierĩ nĩ foliar fertilizers, icio cierĩ nĩ foliar fertilizers. Roots Doctor nĩ foliar ya rooting hormone ta auxin, icio iteithagia kũhe mĩri hinya na gũthondeka hair roots cia mĩmera. Nayo Hot Cake Foliar ĩthondeketwo na madini makĩria ma 90, ĩthondeketwo na madini makĩria ma 90 na ĩhũthĩkaga kwĩ mĩmera yothe nĩguo kũhe mĩri hinya. To ũguo nĩ yongagĩrĩra thuna na makĩria nĩ ĩtũmaga mahũa na matunda matikae gũitĩka. Oho Roots Doctor na Hot Cake Foliar itũmaga mĩmera ĩgakorwo ĩ dollar green, ũguo nĩ kuga atĩ ĩkarura wega kũrĩ matunda, kũrĩ mboga, kũrĩ cereals, kũrĩ kahũa, kũrĩ melons. Roots Doctor na Hot Cake Foliar nĩ ciongagĩrĩra ũritũ ũndũ ũmwe na cama, ithimagwo mililita 50 o harĩ bombo ya maĩ ya rita 20. Hũra thimũ kwa Eurochem 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Thirikari nĩ ĩteteire mwerekera wa kũhũraga faini cia hau hau kũrĩ andũ arĩa moina mawatho ma barabara, andũ arĩa matũngirio mĩnyamarĩko hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ mekũrĩhwo hathara gũkinyĩria mweri-inĩ wa ĩtandatũ mwaka ũyũ, nĩ Ruto ũroiga. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ, thirikari ĩrorio ĩcokie mũbango wa Edu Afya nĩguo arutwo makaheagwo ũrigiti marwarĩra thĩinĩ wa mathukuru. Macio na mangĩ maingĩ mekuo Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 mothe na Fidelis Ng'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Mũrĩmi, Eurochem mena weedless. Ĩno nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe ona mĩavocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ĩno nĩ organic foliar feed. Ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena blight gun. Ĩno nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio mancozeb na cymoxanil. Makĩria mena Onioclean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onioclean nĩ ĩcinaga ria rĩothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Bas, rĩu twĩna ndagĩka ithatũ itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwainĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici ithatũ twambe tũgũcokie kwa Eurochem International Limited, kũrĩa tũrakũhe kĩrĩra kĩega mũno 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 kĩhutainie na ũrĩmi, na to ũguo wika, njĩra iria njagĩrĩru makĩria cia gũgũteithĩrĩria ũhũthahũthĩrwo nĩ thabarĩ yaku ya ũrĩmi. Ta rĩu Urethane na Blight Gun cierĩ nĩ fungicides. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ndawa cia mĩrimũ ya mĩmera. Mĩmera ĩrĩkũ? Ta nyanya, ta waru, ta melons, ta mĩavocado ona itũngũrũ. Urethane nĩ ndawa ya kũgitĩra mĩrimũ ta mbaa, blight, downy mildew ona kĩmũhu. Nayo Blight Gun nĩ fungicide ya kũhonia mĩrimũ ĩno hĩndĩ ĩrĩa yatonya thĩinĩ wa mĩmera. Mũrĩmi, oho no kũrĩ ndawa ĩngĩ ĩtagwo Rust Blast. Ĩno nĩ fungicide ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ ĩrĩa yatonya thĩinĩ wa mĩmera. Rust Blast ĩgitagĩra mĩrimũ ta bean rust, leaf rust, stem rust, coffee leaf rust ona nginya gĩkware. Mũrĩmi, hũthĩra Rust Blast mĩmera-inĩ ta kahũa, mboco, mĩciri, melons ona nginyagia nyanya. Mũrĩmi, Hitman 2, Hitman 2 na Matrina PE ocio cierĩ nĩ insecticides, nĩ cia kũraga tũgunyũ kana tũtambi mĩmera-inĩ yothe. Hitman 2 na Matrina PE ciũragaga fall armyworms, locusts, aphids, leaf miners, marinde, mũthigiriri, thrips, whiteflies, caterpillars ona ningĩ ndinoho. Hitman 2 na Matrina PE cihũthĩkaga mĩmera-inĩ yothe. Oho mũgũnda waku kũngĩkorwo kwĩna red spider mites, hũthĩra Hitman 2 kũraga red spider mites na igunyũ ciothe. Oho Eurochem no marĩ sticker ĩtagwo Edmond Gold. Sticker nĩ kuga atĩ ĩtukanagio na ndawa o ĩrĩa yothe ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra mũgũnda-inĩ. Wamĩtukania nĩ gũteithia nĩguo ndawa ĩyo ndĩkae gũthambio nĩ mbura kũngĩtuĩka atĩ nĩ gũkura. Thutha wa ndagĩka ta 20 kana ndagĩka 30 kuma wahũra ndawa, ũtukanĩtie ndawa ciaku na Edmond Gold, ndawa icio citingĩthambio nĩ mbura ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwoira. Mũrĩmi, hũra thimũ kwa Eurochem International Limited nĩguo makũhĩgie wegega 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856. Waranĩrie na ataaramu kuma Eurochem International Limited. No ngatukire na ũndũ ũngĩ, mũthuri? Ĩhĩ, niĩ ndikuona ta tũrĩ na ũndũ ũngĩ, no tũcokirie ngatho mũno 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 kũrĩ we mũthikĩrĩria. Asante sana kuma o rĩrĩa twambanĩrĩirie twatwarana, ndũkĩrĩ ũratũtiganĩria. Tũrainũka kũ he ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ endwa aitũ arĩa twethurĩire. Oneho. Tũcemanie rũciũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Ũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Inoro nĩ mũtare Inoro FM Inoro. Inoro hwainĩ. Thirikari gutetera mwerekera wa kuhuraga faini cia hinahi kuri aria mauna mawatho ma barabara. Andu aria matungirio minyamariko hindi ya mirurungano ni mekurihwo hathara gukinyiria mweri wa ĩtandatũ, President Ruto kuga. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku, thirikari kũrio ĩcokie mũbango wa Edu Afya nĩguo arutwo makaheagwo ũrigiti marwarĩra mathukuru. To make sure that all those that were affected by protests from 2017 are now captured. We are going to compensate those who lost their lives. You cannot replace a life. It is just to give some pole. If you are coming to tell Kenyans ya kwamba unahitaji fund ya kukopa pesa kwa njia ile tunaita off the book, ati ndio maendeleo yako ionekane, hiyo ni kama kusema ya kwamba wewe huwezi fanya kazi kama wale marais wengine ambao walifanya kazi kutumia bajeti ya nchi ya Kenya. We are being told that mortuary bills ama postmortem fees have been waived, but up to this moment that has not been confirmed. Tulikuwa na chata nyingi, lakini ile ambayo yote ile tuliweka kwa chata ilikuwa utapeli mtupu. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA nĩ ĩteteire mwerekera wa kũhũraga baĩni cia hau hau kũrĩ arĩa mauna mawatho ma barabara. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa NTSA Nation Kondiwa augĩte muoroto mũnene wa thirikari nĩ kũhukia mĩtino ĩrĩa yũragĩte aingĩ na gũtiga nguraro, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathani Kamau aratarĩria, igoti inene ona rĩo nĩ rĩng'athirie kũrũgamia ũkinyanĩria wa mawatho maya. Kondiwa augĩte no nginya bũrũri wa Kenya ũhĩmbĩrie mĩtaratara ya kũrigĩrĩria mĩtino ya barabara nĩĩrahianĩka na njĩra ya gũkorwo na mĩtugo mĩega thĩinĩ wa barabara na kuoera makinya ma kĩwatho andũ arĩa marauna mawatho ma trafiki. Augĩte mũbango wa kũhũra baini ngari iria cirauna watho barabara-inĩ nĩ gũtiga gũtirĩ na mĩtino ĩracũngĩrĩria ikuũ cia andũ. The core objective of the instant fine system is to bring certainty and deterrence. There's a lot of negotiation when it comes to traffic violations. And it has been proven worldwide that the moment you make offenses and violations negotiable, you set the standard too low. We want you to see traffic laws not as obstacle to your destination, but as a life-saving protocol. Thĩinĩ wa gĩikaro na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, mũrũgamĩrĩri ũcio wa NTSA augĩte nĩ marĩkoragwo na kamera thĩinĩ wa barabara itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, mũno mũno iria ikoretwo na namba nene ya mĩtino. Actually, our target is to deploy up to 1,000 cameras on our roads. So it's based on the risk level of the road. It's a rollout that is going on. We continuously audit our roads to make sure that the roads are communicating to the road users. And I can promise you that all the cameras that we are putting, we are making sure that it is accompanied by the right speed signs. Kondi ũrĩa waingĩrio wabici mweri mũhĩtũku augĩte ene ngari nĩ marekuithagio mũrigo ũcio nĩgetha nao makaruta kũrĩa matereba marĩ. Augĩte watho ũcio ũrarutithagio wĩra kũrĩ ngari ciothe tiga tu ambulance. Offenses that can be detected by camera, we will use the camera. There are offenses that are related to the driver, there are offenses that are related to the car owner. But at the basic level for the speed, the owner of the vehicle has the ultimate responsibility on who is driving his or her vehicle. So we charge the vehicle owner. The vehicle owner will produce the driver because we believe no one can drive your vehicle without your consent. Mũtaratara ũyũ wambĩrĩirie kũrutithio wĩra kiumia kĩmwe thutha wa President William Ruto kũũria ministry ya ũkinyanĩria kwambĩrĩria kũhũraga andũ baini ya hau hau arĩa marauna mawatho ma barabara. Nĩ mũtaratara ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki. That should be able to reduce the road accidents and make drivers accountable, and we are going to see a drastic reduction of road accidents because of the cameras and the instant fines that we have introduced. Maya maroka rĩrĩ na igoti inene rĩregete kũrũgamia kũrutithio wĩra kwa mũtaratara ũcio gũkũ nayo ngwatanĩro ya ene ngari ya MOA mendekithĩtie NTSA gũtheria ũrĩa mũtaratara ũcio ũrĩkinyanagĩrio. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya andũ arĩa marakuire kumana na mũiyũro wa maĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi wonanĩtie 8 gatagatĩ ka 11 arĩa mathũrimĩtwo makuire thutha wa kũnyua maĩ. Ĩndĩ mĩĩrĩ 12 ndĩrĩ ĩratambũrĩkana rĩrĩ bamĩrĩ ingĩ ithiĩte na mbere na gwethana na endwa ao. Na rĩrĩ rĩu bamĩrĩ ici irenda irĩhwo hathara makiuga ũyũ nĩ mũtino ũngĩethemekire kuona rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rwarutĩte mũkana wa mbura nene. Wainaina wa Kamũkwa mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ egwĩkinyĩtie harĩa mĩhang'o ĩno ĩgũtabanagĩrio. Msichana wetu Rosa Kamran ambaye Alisombwa na maji juzi, ndio tujue alisombwa na maji. Alitoka Friday akienda kazi saidi ya Thika. Kwa majina ni Teresia Njeri Wambui. Leo niko hapa. I've lost my younger brother. Autopsy imefanyika and kifo ilikuwa imefura, maji ndio imemmaliza. Nĩ bamĩrĩ cia Rosa Kamaring na Philip Omondi magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao thutha wa kwamũkĩra maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mĩĩrĩ na ĩrĩa yonanĩtie makuĩte nĩ ũndũ wa maĩ hĩndĩ ya mũiyũro gũkũ Nairobi. Maumĩrĩra arĩ ta macio kũrĩ bamĩrĩ ingĩ ithathatũ kũ cia angĩ erĩ igĩcũngĩrĩrwo nĩ hinya wa thitima. Kwa majina naitwa Fatuma Matano, nimetoka sehemu za Voi, Taita Taveta County. Niko hapa kwa sababu ya ndugu yangu ambaye aliweza kuaga dunia kupitia mafuriko. Niliweza kupigiwa simu kupitia chief wa area yetu. Kulikuwa na gari ikiwa na marafiki yake walikuwa wametoka kazi, mvua wakawakuta kwa barabara. Ikawa sasa kwa vile maji ilikuwa mingi na pia magari zingine zilikuwa na shida, so ikawa sasa hawawezi songa mbele na hawezi rudi nyuma, gari zilikuwa wamewablock. Bamĩrĩ ici rĩu cirenda thirikari kũigĩrĩrĩka makĩria kiuga ndĩ na kinyũkia makinya magĩrĩru kũgirĩrĩria mũiyũro ũyũ ona thengia wa gũkorwo na riboti cia wĩhũge kuma kwĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera. Nikasikia vile tata Sakaja akiongea kwa news usiku, anasema atasaidia watu, ata reach family. Mpaka saa hii hakuna hata mimi msaada simu sijapigiwa. So wanasaidia sisi namna gani? Anaongea huko kwa media ati hizo familia zote niko na namba zao, nitareach hawa, na mpaka saa hii hata mimi sijapigiwa simu. So we want to demand justice, and one thing we want to ask is the government to already take precaution on what's happening. Ateteri ihoto cia ũmũndũ matongoretio nĩ Hussein Khalid morotete thirikari nĩ kwaga kũhingia irĩkanĩro cia kũrora mabata ma bamĩrĩ ici gũkũ amwe makĩgirio kweheria mĩĩrĩ ya endwa ao kuma mocarĩ-inĩ ya City nĩ kũremererwo gũkinyanĩria marĩhi. We are being told that mortuary bills ama postmortem fees have been waived, but up to this moment that has not been confirmed. Bado families wanaambiwa walipe. When you ask the mortuary officials, wanasema it has just been announced in the media, but there is no official communication. Gũkinyagia rĩu mĩĩrĩ 12 ndĩrĩ ĩrakũrĩkana gũkũ bamĩrĩ ingĩ igĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria gwetha aruna. Riboti ya rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ ĩkiuga makĩria ma bamĩrĩ 2000 cicongereirwo gũthama gũkũ andũ 49 magĩte mĩoyo yao kũrũmĩrĩra mĩiyũro guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha mũciĩ gũtugino tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũrĩ o gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ eranĩire atĩ arĩa matũngirio mĩnyamarĩko hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ mekũrĩhwo mbere ya mweri wa 6 mwaka ũyũ. President Ruto oho nĩ ongereire ihinda rĩa thikũ 60 harĩ ũruti wĩra wa kamĩtĩ ĩrĩa yathukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria agenda 10 iria ciaiguanĩirwo hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti na kĩama kĩa ODM. Ekwaragia hĩndĩ ya mũcemanio wa hamwe wa ambunge kuma ciama cia ODM na UDA, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Dr. Oburu Odinga nake akiuga megũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra hamwe gũkinyanĩria maũndũ marĩa marĩ ũiguano-inĩ ũcio. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Nĩ kĩgomano-inĩ kĩa atongoria athure rungu rwa kĩama kĩa ODM hamwe na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Kĩgomano kĩrĩa gĩgũtabanĩirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi gĩgĩtongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM ndagĩtarĩ Oburu Oginga. Mĩto mĩnene ya mũcemanio ũcio yumarĩ nĩ gũthũrima maũndũ 10 na marĩa maiguithanĩirio ngirimiti-inĩ ya ũiguano gatagatĩ-inĩ ga ciama ici cierĩ mwaka mũthiru. To make sure that all those that were affected by protests from 2017 are now captured. So we have already identified all the people in there. We have provided resources. Atongoria aya erĩ magĩtũgĩria matacũkia ma kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtereba ũthingatithia wa maũndũ macio 10 makiuga nĩ ĩtabanĩtie wĩigĩrĩrĩki wao na njĩra ĩgwete mĩeri 6 kuma kũmbwo kwayo. Mũtongoria wa bũrũri akĩanĩrĩra kuongererwo kwa ihinda rĩa kamĩtĩ ĩyo na nĩguo ĩhote gũkinyanĩria mangĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ya ũiguano na ĩrĩa yatemanirio kũrĩ ambunge. And I am very confident that working with you, we will find the way into the future together. Finally, as you can see, the 10-point agenda which we have been taken through is something which cannot end. It is something which will continue from today. It will continue into 2027. 2027, and it will go on. Na ona thengia ya kĩama kĩa ODM kwahũkana maita merĩ, makĩria mwahũ ũmwe ũrĩ na mĩrũgamo mĩrũrũ ĩgiĩ mwerekera wa ithurano cia mwaka ũkĩte. I put the question, will as many as of that opinion that we establish a broad-based mediation committee say aye? Will as many as of the contrary opinion shut up? Mũcemanio ũcio wa kĩroko kĩa ũmũthĩ ũkĩheana mweke wa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya gatagatĩ-inĩ ka ODM na UDA, na ĩrĩa ĩkũheana mwerekera wa ũnyitanĩri hamwe na ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ga ciama ici cierĩ. The committee will develop the shared policy agenda and priorities of the two parties, which will inform the work of a coalition framework to be considered later in the year. So this is the technical committee that will develop the issues and lay ground on what issues the negotiation committee will discuss. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna ndaigana gwĩkinya mũcemanio-inĩ ũcio wa kĩama kĩa ODM na kĩa UDA. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na rĩu reke tũmũrĩke ndeto ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba ya ikuũ ya ciana irĩ mathukuru. Rĩu mendekithia ma gũcokia mũbango ũrĩa warĩ ho wa Edu Afya nĩ maikĩtio. Mũbango ũyũ warũgamagĩrĩra ũrigitani wa ciana irĩ mathukuru-inĩ mangĩanyitirwo nĩ ndwari ya hinahi, ĩndĩ waninirwo rungu rwa mũtaratara wa SHA. Rĩu aciari makĩendeka gwĩkĩra ciana ciao rungu rwa mũbango wao wa ũrigiti. Na rĩu anyiti itemi maugĩte mũbango ũyũ gũcokio nĩ kĩhonia kũrĩ mathĩna mamwe megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ta marĩa makoretwo makĩgũmĩra arutwo marĩ thukuru na kana marĩ haraya na aciari ao, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. The government was taking up the cost of medical attention for these learners to a point where even if it required a transfer to another facility or it required even airlifting or ambulance services, the insurance scheme would take up that one. Kuongerereka gwa ikuũ cia arutwo mathukuru-inĩ bũrũri-inĩ nĩ gũtumũrĩte ciũria ciĩgiĩ ũhoti wa mathukuru maya kũrora mabata mothe ma ciana mũno marĩa mahutĩtie ũgima wa mwĩrĩ. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makiuga mamwe ma mathukuru makoretwo magĩkomera matũ harĩ kũrora ũgima mwega wa mwĩrĩ wa ciana ici. Grafin Wambogo nĩ mũmemba wa gĩkundi kĩa Elimu Bora. The recent deaths reported in multiple institutions point to a disturbing and recurring trend of negligence and weak enforcement of safety standards in schools. Every boarding institution must have, at the very minimum, a nurse. Unfortunately, this happens only to be taking place within our C1 schools, the national schools. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ aciari makiuga maita maingĩ maikaraga na hahũ mũno kũrĩ ciana iria cirĩ mathukuru ma gũkoma, makiuga mũbango wa Edu Afya nĩ wa bata harĩ ciana ciothe bũrũri-inĩ. Ona nĩ njerere nĩ gũkorwo ĩcokete tondũ yateithagia ciana mũno mũno mũno. Ciana ciarwaraga ona ndwamenyaga mwana waku nĩwe woka gũkwĩra nĩ ararĩ thibitarĩ, tondũ mwana hĩndĩ warwaragĩra cukuru rĩ, mwarimũ aga mwana agateng'eria thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, kana nĩ private kana nĩ national kana nĩ ĩrĩkũ, nĩ amũtwaraga tondũ nĩ aramenya atĩ egũthiĩ mwana tu aheane namba iria ciao maheanaga na mwana nĩ egũkorwo acoka atuĩka kĩ nĩ ekũrigitwo. Uge ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũteti mũtumia Millicent Omanga na ũrĩa ugĩte rũhonge rwa gĩthomo nĩruo rũcereirwo kwagĩrithia mũbango wa Edu Afya, akĩorota thirikari nene nĩ kũremwo gũkinyanĩria mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Maneno mengi yameondolewa yalikuwa mazuri kwenye serikali iliyopita, na ndio kwa sababu nasikia huzuni sana, kwa sababu tukiunda hii serikali tulikuwa na chata nyingi, tulikuwa na chata ya kina mama, tulikuwa na chata ya walemavu, we had youth chata, tulikuwa na hata ya watoto ambayo ilikuwa inaonyesha ni nini serikali itakuja kufanyia, lakini ile ambayo yote ile tuliweka kwa chata ilikuwa utapeli mtupu. Andũ hamucio wotuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Asante sana nĩ ngatho Wainaina wa Kamũkwa, na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti ĩno nĩ amu nĩ ĩrahutia mĩtũrĩre ya ciana citũ rĩrĩa cirĩ mathukuru, na nĩ ndereti ĩratumũrirwo nĩ gĩkundi kĩũĩkaine ta Elimu Bora, na nĩ kumana na gũkorwo nĩ gũkoretwo na ciĩko nyingĩ tũiguĩte mwaka ũyũ cia ciana gũkua irĩ mathukuru thutha wa hihi kũnyitwo nĩ ndwari ya hinahi kana mũtino, na ona gũtuĩka nĩ tũĩ mũtino ndũrĩ njamba, makauga mũbango ũrĩa weheririo ũrĩa warũgamagĩrĩra arutwo atĩ mũrutwo angĩnyitwo nĩ thĩna wa hinahi thukuru nĩ ekũhota kũhanyũkio thibitarĩ o rĩo Atungatwo na akorwo akĩamũkĩra ũrigitani. No mũbango ũcio weheririo thutha wa mũtaratara wa SHA gũka, noguo rĩu mwana akoragwo akavĩtwo kana arũgamĩrĩirwo nĩ mũbango wa ũrigitani wa mũciari angĩkorwo enaguo. Na makauga korwo mũbango ũyũ no ũcokio, hihi mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩroneka kana ndwari iria cironeka no ihotage gũtangĩkĩrwo na ihenya itanehĩrĩria nginya mwana gũgĩkinya nĩ gũkua. No nyende kũigua woni waku kana nĩ ũretĩkania na mendekithia mau ma gĩkundi kĩa Elimu Bora ma gũcokio kwa mũbango ũcio wa Edu Afya, na nigetha ũgakorwo ũkĩrũmbũiya ũgima mwega wa mwĩrĩ wa arutwo rĩrĩa marĩ haraya na aciari ao kana rĩrĩa marĩ mathukuru-inĩ. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩrika ndereti ĩyo wona twagĩkinya tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ĩndĩ tũkĩamba gũthiĩ na mbere rĩu nĩ atĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩamenereirie ikinya rĩa President William Ruto rĩa gwĩkĩra kĩrore watho ũrĩa ũgũcokanĩrĩria kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere tabarĩra itiganĩte cia mĩako gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩndĩ augĩte mũbango ũyũ no bũrũri ũkũgathĩkĩra mathirĩ makĩria igũrũ rĩa marĩa marĩ kuo. Arĩtie rĩrĩ President arekĩrire watho ũcio kĩrore mũthenya wa ira, watho ũrĩa rĩu ũmbĩte mũthingi wa kũmbwo gwa kĩgĩna kĩu gĩa 5 trillion, mbeca iria itanyĩtwo kwerekerio tabarĩra itiganĩte. Victor Kenothia nĩ aratarĩria. Muthenya wa ira, President William Ruto nĩguo arekĩrire kĩrore watho wa waki, ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Na nikaona viongozi wanajipiga kifua ati, "Oh, tuna launch hii fund ya kujenga barabara, ya kujenga airport, ya kujenga miundo msingi." Then if you are coming to tell Kenyans ya kwamba unahitaji fund ya kukopa pesa kwa njia mbadala ama kwa njia ile tunaita off the book, ati ndio maendeleo yako ionekane, hiyo ni kama kusema ya kwamba wewe huwezi fanya kazi kama wale marais wengine ambao walifanya kazi kutumia bajeti ya nchi ya Kenya. Ndĩndĩ augĩte ũyũ nĩ thĩna mũnene, kuona no njĩra ĩngĩ ya kuoya ngombo cia gũkinyanĩria tabarĩra ici iria ingĩcũngĩrĩria kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro na kũritũha kwa mũtũrĩre. And the fund that was launched yesterday is another way of borrowing money off the book. Hii kizungu mingi tunapewa ati for every 1 shilling ati Kenya wants to crowd in another 12 shillings. It is another name of saying kwa shilingi 1 Kenya inataka ikope shilingi ingine 12. So mimi nauliza viongozi ambao wenye wako nani, wamewaambia Kenya inaenda pahali ya kwamba sasa mnataka Kenya ibebe mzigo ivujike? Kenya tunahitaji maendeleo sasa, lakini also in posterity tunataka hii development. Tuache hii mambo ya kukopa sana, kwa sababu inaharibu mambo ya uchumi wa Kenya sasa na inaharibu Kenya hata kwa miaka inakuja. Arauga tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ njega no itiagĩrĩire kũrikia bũrũri mũtondo-inĩ wa mathirĩ, akiuga thirikari ĩngĩhukia ũhũthĩri mũru wa mbeca, mbeca iria ciĩkuo nĩ njiganu gũkinyanĩria tabarĩra imwe hatarĩ gũkuithia Kenya mũrigo wa mathirĩ. Ni vizuri tuache hii mambo ya kukopa sana. Sasa nchi ya Kenya, as we talk, tunakopa trilioni 1 nukta kama 5 sasa every year. Arĩtie mwena wa Gakũrwe wadi-inĩ ya Gaturi kũrĩa arugũrĩtie thukuru mwerũ wa senior school na ũrĩa wĩtanĩtio na ũrĩa warĩ President Mwai Kibaki. Tofauti yako na yule mwanafunzi yako Murang'a High School ni distance peke yake. Alimu aya mwina o gũkũ nĩo mathomithĩtie ma engineer, nĩo macetaga igeranio, nĩo makaga igeranio. So make your parents proud. Mutie bidii. Niĩ gũkũ ndathikĩrĩria tondũ njũkire tene mũno, nĩ nderorera ũrĩa kũrĩa cukuru ĩthondeketwo na ndathikĩrĩria maũndũ marĩa erĩra arutwo na arutwo aya twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa ingĩenda kũmera no atĩ wĩra wao nĩ gũkĩra gũthiĩ kĩrathi gũthoma, tondũ maũndũ mao mothe nĩ maroretwo nĩ mũheshimiwa witũ. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mũthia, birigiceni ya kwĩtana na ikundi cia anake iria ikoretwo ikĩagagia mũingĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ yambĩkĩtwo na njĩra nene thutha wa wĩkinaĩ kwĩhĩrĩria gatagatĩ ka mũciĩ ũcio. Harĩ ciumia 2 hĩtũku, andũ erĩ nĩ moragĩtwo na njĩra ya gũthecangwo na tũhiũ. Na nĩ ndeto rĩu kamanda wa borithi gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Samuel Ndanyi augĩte nĩ nginyagia ikinye mũthia, akĩanĩrĩra mogarũrũku mbũtũ-inĩ ya ũgitĩri. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia wĩkinaĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru nĩ ũmwe wa itũmi nene iria icokanĩrĩirie mũcemanio ũyũ wa mbũtũ ya maabitha a borithi gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. Ũyũ arĩ Samuel Ndanyi, abithaa mũnene wa borithi gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Recently, in fact, even yesterday, we had a very serious operation where we were able to arrest more than eight suspects, and so many items were recovered. We are talking over 100 phones that were recovered, various several laptops and very many assorted items that were recovered during the Saturday's operation. 1 week ago, again, we mounted a very serious operation within areas of London, Kyoto area. Thabarĩ ya kũmathĩra mũingĩ thayũ wa gwa kũhũrĩra biacara ĩkĩanjĩrĩria na mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi kũrĩa kamanda wa borithi Naikuru Emmanuel Opuru ahamũrithĩtio na thama yake ĩgũkarehwo Samuel Boit ũrĩa ũgacĩrithĩtie birigiceni ya kũhĩtana na mĩitũ ĩno rĩu. On the general security, I can assure you situation is under control. We have intensified foot patrol and mobile patrol as well as collection of intelligence. It's only unfortunate circumstance where 2 days ago we lost a gentleman within Barnabas area, that's within Mwarik. It was unfortunate and it's regrettable that we lost. Maya marahanĩka rĩrĩ bamĩrĩ ya Ambrose Omondi kuma itũũra-inĩ rĩa Mwarĩki ĩracakaya gĩkuũ gĩake thutha wake gũtharĩkĩrwo thikũ 3 hĩtũku na kũragwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ nĩ ekinaĩ. Ekinaĩ arĩa metharire na nduthi mita nini kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Mwarĩki. Kwa majina naitwa Rosemary Omondi. Mwenye ameaga ni bwana, mwenye ameuliwa ni bwanangu. Mzee alipotoka mi nilipigiwa simu kitu saa 1:30. Shida iko wapi? Na tuko na police station hapa hapa. Serikali tuangalie, tunaisha. Mzee kama huyu hakuwa na hatia na mtu yoyote, wamemmaliza kinyama. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ monetio kũiyũkia mĩeke ya ũtongoria na gwĩtĩkĩra gũkahũranĩra iturwa citiganĩte thĩinĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria matiganĩte hĩndĩ ya kũrugũrio gwa ibuku rĩa Simon Lewis ũrĩa nĩ mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Thika, ibuku rĩrĩa rĩrarĩrĩria maũndũ megiĩ ũtongoria. From follower to a leader. Nyandĩkĩte ibuku rĩrĩ nĩgetha ona ithuĩ andũ ethĩ tuonekane atĩ ona ithuĩ nĩ tũramenya na nĩ tũrabatara gũtongoria to the next generation, and rĩu ihinda nĩrĩo rĩrĩ ti rũciũ o toguo tũkoretwo tũkĩrwo. Ihinda-inĩ rĩu mbeũ njĩthĩ na akenya nĩ morĩtio kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthomaga mabuku nĩgetha kuongerera ũgĩ wao. O ũguo Simon Lewis na angĩ aingĩ mareyumĩria kwandĩka mabuku, na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrei ũhoro wa gũthoma tondũ ciana citũ wathiĩ warĩria mwana kĩũria ũiguaga akĩaria na sheng ndara understand kĩrĩa araria, no angĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo mũtugo wa gũthomaga mabuku ona ruga yake nĩ gũcenjia. Ici nĩ ndeto kĩmũrutio Inoro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Atwarithia amwe a bikibiki kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩmaugĩte atĩ nĩmagũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na maabithaa a borithi na kũmahe riboti iria ingĩteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno. Makĩaria gũkũ Eldoret marauga atĩ nĩmacemanagia na maũndũ maingĩ marĩ wĩra-inĩ wao na kuongerera atĩ nĩmarĩheaga borithi riboti angĩkorwo nĩmona wĩkinaĩ ũkĩhingio handũ rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. Kwa sababu sisi bodaboda tunakutana na mambo mengi huko nje, na tumeona kwamba ni kana kwamba walitaka tusaidiane, ni kwa sababu ya sisi kukua macho yao na pia wao kukua macho yetu. Tukue responsible kwa kila kitu ambacho kinafanyika huku nje na tuweze kupeana ripoti. Atwarithia aya a bikibiki marĩtie oro rĩrĩ aikari amwe a kaunti ĩno mathiĩte na mbere gũkaya igũrũ wa kwagagio nĩ andũ arĩa makoragwo na bikibiki mũno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Imwana icio ũrona igĩthiũrũka na nduthi rĩ, nduthi ici iragamba porororo rĩ, hena wĩra mũru iraruta, na ngwĩciria thirikari nĩ ĩkwendwo ĩrore ũhoro wa nduthi icio, nĩ tondũ ngwĩciria nĩcio ituĩkĩte irahũthĩka ta means ya ũkora thĩinĩ wa taũni, tondũ ti andũ othe mena nduthi mararuta wĩra ũrĩa mũru. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Ũrũgamĩrĩri wa cukuru wĩ mwana wa Kĩamũtũgũno ũrĩa ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ ũtabanĩtie woko ya kuma mwena wa Kĩanyaga gũthiĩ nginyagia cukuru ũyũ gũkũ mwarimũ mũnene akiuga gĩtũmi kĩnene gũkorwo magĩethera ciana iria itakoragwo ikĩhota na iria ciumĩte bamĩrĩ itehotete nĩgetha ihote gũkorwo igĩthiĩ na mbere na mathomo. Arĩa thukuru matige gũtinda makĩingatwo kana gũtiga thukuru simply because aciari mao matingĩ afford kũrĩha school fees. Na nĩ tũretĩkia ciana ici ingĩthoma igatethia aciari mao na mateithie society ciao kũrĩa maumĩte later on. Mwarimũ mũnene wa cukuru nĩ augĩte rĩrĩa ciana ici ciakorwo ikĩingatwo nĩ ikoragwo igĩcoka thutha kĩmathomo kuona matikoragwo na indo kwao mĩciĩ. Tondũ nĩ ũkoraga kuma namba ĩmwe ũguo nginya namba 20 arutwo ta ikũmi ũguo anana maumĩte bamĩrĩ itarebota kĩmbeca, koguo magatiga thukuru kana magatũraga mengatĩtwo thukuru, magekaraga mũno mũciĩ, magate mathomo, koguo kĩgeranio gĩgĩũka magakorwo matĩbarĩrĩtie, koguo makagwa na amwe magatuĩka discouraged, amwe nginya maga contemplate maũndũ manene ta kũrĩa gũtiga thukuru, gũ commit suicide, tondũ aciari matirebota na mwana nĩ able, ena capacity ya kũthoma. Ngĩribotera ndeto kĩmurutio kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Narok County nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie kwanyu? Mũingĩ wa Wabũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro nĩ merutĩire gũthondeka barabara yao ya Wabũ, makiuga thirikari hamwe na atongoria ao nĩ mariganĩirwo nĩo. Barabara imeharibika kila mwaka, tukiweka kiongozi anasema nitaunda barabara. Sasa utatuambia nini kesho? Weka mawe. Sasa hii barabara ndio utakuja kutafuta kura? Hiyo maneno tunasema ni one term. Na hata ukikuja kuomba kura tunaenda shamba. Hakuna kitu unatufanyia. Ken hawezi sikia sisi. Kazala asikii sisi. Kampuni haisikii sisi ya barabara. Sasa sisi ni watoto wa nani? Sasa sisi tunalia barabara. Tunaomba barabara. Handũ-inĩ ha Inooro kĩmurutio kuma kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Macio nĩ mũtũ gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Asanti, na nĩ twacokia ngatho mũno makĩria kũrĩ andĩkĩtwo mohoro nĩ gũtũceria matũra-inĩ ngũrani na twakĩmenya marĩa mangĩ matinda makĩhanĩka. Ĩmwe kwa ĩmwe rĩu tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na ota mũtugo mũthenya ta wa ũmũthĩ tũkoragwo tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkarongoreria ũgima wa mwĩrĩ wa ciana citũ na makĩria rĩrĩa cirĩ mathukuru-inĩ. Na nĩ ndereti ĩyumĩrĩtie ica ikuhĩ kumana na ciĩko cionekanĩte cikaingĩha cia ciana gũkorwo igĩkua irĩ mathukuru thutha wa hihi kũguthũkĩrwo nĩ ndwari kana hihi mĩtino ĩtiganĩte. Na gĩkundi kĩũĩkaine ta Elimu Bora gĩkoragwo gĩkĩrũmbũyania na maũndũ megiĩ gĩthomo nĩ kĩrĩga gũkorwo gĩkĩyumĩria na gũkorwo gĩgĩikia rĩtana rĩa kwenda mũbango warĩ ho rungu rwa thirikari ĩrĩa ĩrĩga wetagwo Edu Afya ũkorwo ũgĩcoka. Mũbango ũyũ rĩ warũgamagĩrĩra arutwo rĩrĩa marĩ thukuru, wanyitithanĩtio na wa NHIF, noguo mũrutwo angĩarwarire kana anyitwo nĩ ndwari ya hinahi kana anyitwo nĩ ũndũ wa hinahi arĩ thukuru wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ akoragwo akĩheo ũtungata wa ũrigiti mĩtũkĩ. No thutha wa mũbango ũcio wa NHIF gũkĩninwo na mũbango wa SHA gũka, ona Edu Afya nĩ ĩmwe yakorirwo ĩkĩninwo, na rĩu mũrutwo abataraga gũkorwo akĩnyitithanio na mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA wa mũciari wake angĩkorwo ndagĩkinyĩtie mĩaka 18, na angĩkorwo akĩrĩtie mĩaka 18 no nginya na no aragĩthiĩ na mbere na mathomo, no onake nĩ agĩkoragwo akĩheo ũtungata ũcio. Na gĩkundi gĩkĩ gĩkauga atĩrĩrĩ, mĩtino ĩrĩa yonekete ica ikuhĩ rĩ no ĩkorwo hihi ndĩngĩrethemekire tondũ mũtino ndũkĩrĩ njamba, no korwo no kũgĩe na mĩtaratara ya ciana citũ gũkoragwo igĩtangĩkĩrwo mĩtũkĩ rĩrĩa ciagĩa na mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ ciĩ thukuru, no gũkorwo gũkĩgacĩra makĩria. Ta thaa ici kwĩna kĩhoma kĩho kĩũru mũno, na rĩu ũmenye ũgima wa ciana ndũhanaine. Gwĩ ciana cia immunity kana mĩĩrĩ yao ĩna hinya mahotaga gwĩtiria, no gwĩ mwana ũkũhotererio kana mwana ũkĩrĩ na mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ, no ũigue mwana wĩna asthma kĩhinda ta gĩkĩ kĩa heho ũkaigua nĩ aratorio mũno. Ũguo makauga mũbango ũyũ ũngĩcokio ciana ta ici no ikoragwo ikĩheo ũtungata wa ũrigitani na ihenya, hihi itanehĩrwo kana hihi gũtaneyumĩria ũgwati. Na no tuhutie hihi imwe cia ciĩko iria cionekete mwaka ũyũ wika ciĩgiĩ ciana gũkorwo igĩkwĩra mathukuru. Ta rĩu ica ikuhĩ nĩ tuonire kũrĩa Naikuru Mwana wa grade 8 wa mĩaka 14 agĩtuĩka nĩ ahurũka thutha wa gũkĩnyitwo nĩ gathĩna arĩ thukuru, na nĩ ũhoro warĩ na kĩeha mũno tondũ nĩ tuonire nginya aciari mena matũkũya maingĩ magĩetha anja mathire makĩruta mwana ũcio mocarĩ makĩmũkua nginya thukuru, na nĩ ũhoro ũrarĩ na kĩeha mũno. Na ũthuthuria wa mwĩrĩ nĩ wagĩkirwo na agĩkĩoneka kũringana na riboti ya postmortem agĩkuire kumana na thĩna wa kũhuhia. O kũu Naikuru nĩ twĩrĩga kuona kesi ya kairĩtu ga form 4 kakuire mweri wa February, mweri 27, na nĩ gwakĩrĩ na makaya gũgatuĩka hihi nĩ agire kũheo ũtungata wa ũrigiti na ihenya, ona gũtuĩka ũthuthuria wa mwĩrĩ wekwo kairĩtu kau wacokire kuga akuire kumana na malaria. Icio no kesi igĩrĩ, no nĩ nyingĩ mũno mũno ikoretwo ikĩhanĩka mwaka ũyũ wika. Ndĩaria ũhoro wa gatagatĩ ka mweri wa February na mweri wa March mwaka ũyũ, he ciana igĩrĩ nacio ciĩrĩga kũgũa rũĩ mathiĩte trip ya thukuru mwena wa Kitui, na mwana ũngĩ wa form 2 tũraigua nĩ agũa itangi-inĩ rĩa septic marĩ thukuru na gũkũ mwena wa Siaya, na ciĩko ingĩ nyingĩ mũno mũno makĩria. Na nĩkĩo tũrenda kũmũrĩka ndeto ĩyo tuone kana hihi korwo no kũgĩe na mĩtaratara ya kwamba kũheaga ciana ũtungata wa hinahi, kana hihi ciĩko ta ici no ikinyihanyihe. Na riboti ya gĩkundi gĩkĩ ndakũrĩa kĩa Elimu Bora ĩrauga nĩ ũkũririkana mũtino wa kĩeha mũno mũno wahanĩkire mwaka wa 2024 kũrĩa Endarasha Nyĩrĩ, na nĩ mũtino wa mwaki kũrĩa ciana makĩria ma 20 ciakuire na cio ingĩ igĩtigwo na nguraro nyingĩ mũno. Na makauga atĩrĩrĩ, korwo hihi mendekithia marĩa maheanirwo thutha wa mũtino ũcio nĩ marũmagĩrĩrwo megiĩ gũkorwo na mĩtaratara ya hinahi ya gũtangĩkĩra ciana, gũkorwo na andũ mena ũtaaramu, hihi maũndũ ta maya no manyihanyihe. No na haha no tũgũkorwo tũkĩmũrĩkwo na mathukuru, tondũ onamo nĩ makoretwo makĩmũrĩkwo, tondũ onokorwo mwana no agĩkorwo na gathĩna hihi gatanagĩa environment-inĩ ya thukuru, ona mathukuru monorotwo mũno especially ma boarding nĩ gũkorwo na thieya harĩ gũtangĩkĩra ndwari harĩ ciana. Twanaigua mwana ũthiĩte gwetha ũteithio agacokithio, kana hihi akaga kũheo ũtungata ũrĩa wagĩrĩire, akaheo tũtawa twa ruo, na rĩngĩ nĩ thĩna ũrabatara ndawa cia hinya hinya kana ndawa nditanditũ cia kũũtangĩkĩra. Ũguo mau nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ngwenda tũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, tũkĩrongoreria ũgima mwega wa ciana citũ rĩrĩa cirĩ mathukuru-inĩ. Ũtaũku. Asanti. Na tutananyita ũgeni mũgeni witũ wa mbere na nĩ ithe wa ũmwe wa mwana ũcio ndakorwo ngĩkũgwetera erĩga gũtũngwo nĩ thĩna na agĩtuĩka wa kũhurũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru gwĩtwo Brenda Akinyi. Nĩ ngwenda thome ndũmĩrĩri cigana ũna iria ũndũmĩire. Patrick aranjĩra atĩrĩrĩ, ciana ciĩ thukuru nĩ ithũrimagwo mĩĩrĩ mĩrimũ ta TB, to gũthimaga arĩa Patrick arauga atĩrĩrĩ na ena point, tondũ thukuru kaingĩ cikoragwo especially thukuru cia airĩtu cikoragwo ciĩkĩrĩire gũthima, mekaga pregnancy test kana no gũkorwo na ciana ciohete nda. No akauga atĩrĩrĩ, ona thengia ya ithimi ta icio rĩ, iria kaingĩ irongoragĩrio hagũku wa mĩtugo, nĩ wega ona ciana igagĩthimagwo kana no igĩkorwo na mũrimũ ũngĩ ũkĩrĩ mwĩrĩ. Haya, Joseph nake aranjĩra, I'm a former student in Nyeri High na mambo ya edu afya ni mzuri juu kuna kijana aligonjeka tukiwa shule na akalipiwa na edu afya. Aha. Nĩ kwagĩrĩire mũbango ũcio wa edu afya ũcokio, kũgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Ũcio nake nĩ 2W kuma Watuka Kieni. Thirikari nĩ ĩcokie mũbango ũcio. Ũcio nake nĩ Mũtero kuma cukuru-inĩ wa Igathu Kieni West. Mutheki wake Anjata arauga hata mimi nasema Eduafya irudi, wanafunzi wasaidiwe kabisa bila shida. Muciri Karuri kuma Baragwe Kariara nake arauga nĩ wega thirikari ĩcokie proper insurance kũrĩ ciana marĩ thukuru. Mwana no arware thukuru no ena insurance ya gũthondekwo, egũthondekwo hatarĩ kũhũrĩra aciari thimũ na kũmera mwana nĩ arwarire. Eduafya nĩ ĩbatiĩ gũcoka tondũ ti wega kũherithia arutwo. Ũcio nake nĩ Pastor Gatiba kũrĩa mwena wa Gatũndũ. Rĩu rĩ, otoguo ndakwĩra nĩ tũrĩ na ũmwe wa arĩa mahutĩtio mũno nĩ ũhoro ũyũ wa gũtuĩka mũrutwo nĩ arwara arĩ thukuru na ona nĩ akorwo agĩkĩhurũka, na nĩ ngwenda twambe tũigue kuma kũrĩ we, na nĩ ithe wa kairĩtu getagwo Brenda Akinyi, karĩa rũgano rwako tuonire mũno nyũmba-inĩ cia mohoro, na tũgĩtũme ndũmĩrĩri citũ cia pole nĩ kĩndũ mweri ũmwe ũguo kuma ũndũ ũcio wahanĩka, na nĩ tũĩ bamĩrĩ ĩyo ĩkĩrĩ ona ruo, no twende kũmenya hihi nĩ marĩkũ macokire gũthiĩ na mbere thutha ũcio, kana hihi gũgĩkinya Brenda nĩ arwara kana nĩ gwarĩ na mathĩna mangĩ, na ona no twende kũigua me bamĩrĩ ĩhutĩtio nĩ ũndũ na njĩra nene ũguo rĩ, no mendekithie mũbango ta ũyũ ũcokio, kana nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mangĩendekithia, kana nĩ hamonire hena mathenya mangĩenda harũngwo, na nĩgetha hihi mwana ũngĩ ndagekore hatĩka-inĩ ta ĩyo. Tũkũnyitanĩra na Robert Wamaina agĩtũnyitithania na ithe wa Brenda. Karibuni sana Robert. Nĩ ngatho Fidelis, noguo watarĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ hũrĩte kambĩ mwena wa Njoro kũrĩa ndĩracemania na mũciari wa Brenda Akinyi, mũrutwo wa thekondarĩ thukuru-inĩ wa Njoro Girls High School, na ũrĩa wĩrĩgĩte kũhurũka thutha wa ndwari nini arĩ thukuru na thutha wa kũguthũkio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nakuru PGH, akĩhotwo nĩ mũrimũ na agĩkorwo e wa kũhurũka. Lakini moja kwa moja tutaungana na baba yake Brenda Akinyi. Kwanza ni kuleta rambirambi zetu kama kampuni ya Royal Media Services pamoja na kituo cha redio cha Inoro FM na hasa meza ya uandishi wa habari katika kituo cha Inoro FM. Labda tuanze kwa kujitambulisha. Kwa majina naitwa Eric Umondi Okoa, mkaaji wa Njoro, kwetu ni Game Siaya. Unaweza tuelezea kwa kifupi yale ambayo yaliyojiri hadi ikafikia, kwa kifupi tu, ikafikia kumpoteza mtoto wenu? Ilikuwa Friday jioni ambapo kuna kijana yangu mmoja nilikuwa nimemtuma kwa shule aende angalie vyombo wa shule. Venye alikuwa ameenda kwa shule, wasichana wa shule wakakimbia wakamwambia, hebu pigia baba Brenda umwambie mtoto Brenda hajakula siku 3 na hakuna medication inafanyiwa, akuli na ongei for 3 days. Sasa pigia baba Brenda umwambie akuje haraka haraka kuja chukue mtoto kwa shule. Wakati tulikuwa tumeenda kwa shule, tukauliza deputy principal, ndio tulimpata kwa shule, tukamwambia tumekuja mtoto, tumeambiwa mtoto ni mgonjwa. Akatuuliza uliambiwa na nani? Na sisi hatujui maneno kama hiyo. Tuka insist nataka kuona mtoto, mtoto mgonjwa. Ndio akatumana mtoto akaenda kaletwa. Wakati mtoto alikuwa analetwa, mtoto alishindwa kutembea, kwa anatembea, mdomo ilikuwa imeshashikana, meno na ulimi ilikuwa imeshikana, angeongea, macho ilikuwa imeturn white. Nikamuuliza mwalimu, mbona mnatuulia mtoto? Siku 3 mmeambia mtoto hajai kula, hakuna medication mmefanyia mtoto. Ndio principal, ndio deputy principal akaona hii kitu iko serious, akatuambia basi tukimbie tu direct mpaka hospitali. Kufika hospitali madaktari walijaribu, lakini ilikuwa ilipatikana kama imesindikana. Mtoto alisha yani alikuwa alimbaya. Walijaribu lakini mtoto hakuweza. Baadaye ndio mtoto alikuja akaaga. Poleni sana kama familia, na labda ni maafa ambayo yamewaguza kivipi kama familia, na alikuwa mtoto wako wangapi? Alikuwa mtoto yangu wa second born, na alikuwa msichana peke yake kwa vijana 3, na nilisikia roho mpaka saa hii sijarudi venye nilikuwa. Juu mtoto tulikuwa naye last hiyo Friday tulikuwa na tulikuwa tumeitwa kwa shule wazazi wote wa form 4. Alinipromise aenda kupata A-plane na atanipe kazi nimfundishe, nimpeleke, anijengee nyumba, aninunulie mpaka gari. Akaniambia baba, raundi lazima nitakupea kazi ya kunipeleka university. Sasa kutokea hiyo mpaka saa hii Nimesikia na nimekuwa na uchungu juu nimesomesha mtoto tokea form 1. Hiyo pesa yote nimekuwa nikitumia kumsomesha mpaka sasa hii. Alafu dakika ya mwisho shule negligence ya shule, mimi siwezi sema ni kifo yake ilikuwa imefika juu, hata pathologist walisema huyu mtoto angeshughulikiwa mapema angekufa. Nilisikia roho imechafuka na mpaka saa hii sijarudi stable. Bado naumia roho sana. Pole sana. Na labda tangu tukio hili litukie na kuaga kwa Brenda, kuna maafisa wowote ambao wameweza kukufikia wewe ama familia kujaribu kusaidia? Kuna mtu yoyote mwenye amekuja, ni sisi tu venye tulizikana mtoto tukarudi. Hakuna afisa ya serikali, hata shule wenyewe hakuna mwenye hata amekuja kutuambia hata kitu yoyote, hata mambo ya kutuambia ati hata kutujulia hali, hakuna mwenye ametufikishia mpaka saa hizi. Na kama mzazi na bado una watoto ama marafiki zako wana watoto shuleni, ni mapendekezo yapi ungependa yafanyike katika mashule ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wako salama pale shuleni wakati mzazi anawaachia walimu ama shule majukumu ya kumsomesha mtoto? Mimi ningependa tu niambie principal na deputy yake, mtoto hata akisema anauma hata na kidole, the first thing anafaa apigie mzazi simu, ambie mtoto yako ame complain hivi na hivi, sasa hebu kuja kwanza the same day, ndio mzazi anaweza chukua hatua, achukue mtoto ampeleke hospitalini, kitu kama hii sitokee. Kilio chako cha haki kwa wale ambao wanakusikiza hii leo kuhusiana na maafa na kifo cha ghafla cha mtoto wako, tukifunga kipindi. Mimi ningependa tu serikali ingilie mambo ya huyu mtoto juu mimi sikuwa na expect kitu kama hiyo, na huyu mtoto yangu ndiye alikuwa breadwinner. Nilikuwa naona kama atakuwa breadwinner wangu, atakuja kunisaidia venye nilikuwa namsomesha na venye nimetumia pesa mingi kutoka kwake. Yeye ndiye alikuwa tegemeo yangu, na ningependa serikali ingilie maneno, ifuatilie na nipa Brenda pate haki yake. Pole sana. Ni hayo tu kwa sasa. Fidelis Gohodre mwara mwena wa studio nĩ ndeto ĩrĩ na kĩeha mũno makĩria. Mũciari arĩ na mwĩhoko mwana wake nĩ ekũrĩkia thukuru na agacoka gũthinĩkana na njĩra ĩrĩ na kĩriga, na ndeto ĩyo ĩkaga ona abithaa o wothe wa thirikari ũrarũmanĩrĩra nayo. No ĩndĩ ndagĩka-inĩ ĩno njĩtĩkĩria ngũhũndũre mwara mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Asante, nĩ ngatho mũno Robert wa Maina. Na Bwana Eric Omondi, pole sana baba Brenda kwa maafa iliyowapata, na Mungu azidi kuwapa nguvu. Nĩ ma nĩ ũhoro wa kĩeha, marĩ na iroto nyingĩ mũno kũhĩtũkĩra mũrutwo ũcio, na twĩra riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ yaugire korwo mwana ũcio hihi nĩ angĩaheirwo ũrigiti na ihenya, tokorwo hihi muoyo wake nĩ ũngĩahonokirio. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa mahinda njĩtĩkĩria ĩmwe kwa ĩmwe rĩu tũnyitanĩre na Madam Mercy Gĩcenga. Ũyũ nĩ wa kuma gĩkundi kĩa Elimu Bora, nĩo makoretwo makĩendekithia gũcokereria kwa mũbango wa Edu Afya, na nĩgetha tũmenye hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ kũringana na ũrĩa mathũrimĩte na makona mathukuru maitũ makoragwo meharĩrĩirie harĩ gũtangĩkĩra mogwati kana maũndũ makonainie na ũgima wa mwĩrĩ. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mangĩendekithia na nĩgetha ciana citũ igakorwo ciĩngitĩre rĩrĩa cirĩ mathukuru-inĩ. Tũkũnyitanĩra na Jathani Kamau agĩtũrehera Madam Mercy. Nĩ ngatho cia mwanya Fidelis tagwetarĩria hwainĩ wa ũmũthĩ tũrakĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ kũramata na kũrora ũgima mwega wa mwĩrĩ wa arutwo rĩrĩa makĩrĩ cukuru, na ngĩkĩrĩ na Mercy Gĩcengi ũrĩa nĩ kuma gĩkundi kĩa Elimu Bora kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrũĩra ihoto na gũkĩmũrĩka ihoto cia arutwo hamwe na arutani thĩinĩ wa cukuru. Na Gĩcengi, wĩ ta mũtaaramu wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Elimu Bora, nĩ mogarũrũku marĩkũ tuonete kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari yeheririe mũtaratara wa kũrigita arutwo kũhĩtũkĩra Edu Afya? Kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũroria thirikari ĩcokie Edu Afya kana ona yethe mũhiano ũngĩ ta ũcio, tondũ arutwo aitũ arĩa tũratwara thibitarĩ-inĩ matirahota kũbokera ũteithio ũrĩa wagĩrĩire na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire wa kĩafya. Maita maingĩ manyitĩka aciari ao nĩ maratengereka nĩ mĩrimũ na ndwari tofauti, aciari ao nĩo maretwo makerwo no mũhaka marĩhe nĩguo ciana ihote gũtungatĩrwo na gũtwarwo thibitarĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo ĩno nĩ ĩrehete challenges nyingĩ, ĩgatũma arutwo manyitĩrĩrwo cukuru rĩrĩa aciari marebanga. No korwo Edu Afya kana mena insurance ĩngĩ ta ĩno nĩ ĩkoretwo ĩho, ciana ici no ihote kũmenyererwo na ihenya na gũtwarwo thibitarĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Na Kenya aingĩ nĩ makinyĩte handũ makamakio nĩ ikuũ nyingĩ iria cironekana cia arutwo me cukuru. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa cukuru citũ na nĩkĩ gĩtũmĩte mũkorwo mũkĩruta mateta manyu? Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ wa kawaida tondũ ona mwana ũmwe gũkua Kenya nĩ ciana nyingĩ mũno ikuĩte. Tũtingiuga atĩ tũtikũmenyerera ciana ici na tũtikwarĩrĩria ũhoro ũyũ tondũ gũtirĩ mũciari ũtwaraga mwana wake cukuru nĩguo areherwo e mũkuũ. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ tuonete no mũhaka ithuothe tũnyitanĩre twarĩrĩrie ũhoro ũyũ na tũcokie tũkiugaga thirikari nĩ yagĩrĩirwo yoe makinya marĩa magĩrĩire nĩguo ĩhote kũhinga ũhoro ta ũyũ, na arĩa makoretwo mekuo nĩ ũndũ makorwo mena mahĩtia nĩ ũndũ wa negligence kana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩ mahote kuoerwo itua rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na mwĩ Elimu Bora, nĩ maũndũ marĩkũ mũgĩkorwo mũkĩandĩkithia kũrĩ macukuru kana ũrũgamĩrĩri wa macukuru makorwo makĩandĩka mũndũ kana mũtaramu ũĩ maũndũ megiĩ ũrigiti nĩgetha akorwo agĩtungatĩra arutwo hĩndĩ ĩrĩa makorwo makĩona ũndũ wa hinahi? Na ithuĩ ta Elimu Bora Working Group nĩ tũrauga atĩ o cukuru nĩ yagĩrĩirwo ĩkorwo ĩna mũndũ ũrĩa ũmenyete nurse ũrĩa ũtrainĩtwo kana mũndũ wothe wĩna medical wĩna qualifications cia medical, especially kũrĩa twĩna cukuru iria nene na kũrĩa matangĩhota ona no ũkorwo ũkaga rita rĩmwe wiki kana maita merĩ wiki. Na no mũhaka tũroria thirikari ĩkĩre kĩrĩa gĩakoretwo ho gĩtagwo sick bay, kana handũ harĩa ciana thaa iria ci ndwaru cigagwo mũthenya nĩguo cihote gũtungatĩrwo. No tũroria thirikari itũ ĩkorwo ĩna first aid kits iria ciagĩrĩirwo kuonekana na cikorwo ci well stocked. Pia nĩ tũroria gũkorwo kwĩna mũtaratara ũrĩa welekete ũrĩa arimũ magĩrĩirwo, arimũ na aruti a wĩra magĩrĩirwo gwĩka hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na bata kana na ũbatari wa emergency, na makorwo mekĩrĩte arimũ na macukuru na thirikari itũ ĩkorwo ĩkĩrĩte cukuru-inĩ kĩndũ tũrauga gũkorwo kwĩna safety standards iria cingĩhota gũcokia mũrutwo akorwo stable na ahote kwĩikaria kamũira akinyĩtio thibitarĩ kana kamũira mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmũtungatĩra wega akinyĩte. Na gĩcagi tũrona thirikari ĩrenda arutwo makorwo makĩhũthagĩra SHA rungu rwa aciari ao. Nĩũgĩ mũbango ũyũ nĩ ũkorwo ũrĩ mwega kũrĩ arutwo rĩrĩa me cukuru? Ti kuga atĩ SHA ti mfumo mwega, no nĩ kuga thaa ici harĩa tũrĩ na kuma wanjĩrĩrio ndũrĩ ũrahota kũnyita wega na ciana citũ citirahota kũ access ũtungatĩri ũrĩa wagĩrĩirwo ciathiĩ mathibitarĩ-inĩ ona ci cukuru-inĩ, tondũ aciari angĩ matirĩhĩte SHA, aciari angĩ matihote kwĩyokereria SHA nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũrĩre ũhiana, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ciana nĩ iraremwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ, na maita maingĩ rĩrĩa arimũ na me cukuru-inĩ marenda gũtwara mwana thibitarĩ igakorwo nũ kũrĩha mũrigo ũyũ wa bili ĩno ya thibitarĩ rĩ nĩ wao. Gũtiagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna ihinda rĩrĩothe bũrũri-inĩ ũyũ rĩrĩa mwana rĩrĩa e moko-inĩ ma thirikari cukuru, tondũ nĩ cia thirikari na ciana icio ci moko-inĩ ma thirikari through cukuru icio, that agĩa na ndwari no mũhaka eterere kũrĩhĩrwo nĩ SHA. Kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna mũtaratara na kwĩna insurance ĩrĩa ĩhotete kũmũrũgamĩrĩra, na nĩkĩo tũrauga Edu Afya nĩ yateithĩtie tondũ yarĩ yaekĩrĩirwo mwana na ndĩanyitithanĩtio na mũciari, yarĩ direct kwĩ mwana na thirikari nĩ yahotaga gũtungatĩra mwana ũcio arĩ harĩa arĩ. Na tũkĩrĩkĩria nĩ atĩ ũngĩtarĩria bata wa gũthomithia arutani ũhoro wa kũhe arutwo motungata marĩa metagwo first aid hĩndĩ ĩrĩa ũgwati wakorwo ũkĩyumĩria thĩinĩ wa cukuru. Arimũ aitũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo nĩ matrainĩtwo first aid na emergency response, tondũ mahinda mothe rĩrĩa mwana e cukuru, mwarimu mwana mũciari arĩkia kũnengerana mwana cukuru na kũmũtiga cukuru, mwana ũcio e moko-inĩ ma arimũ, na rĩrĩa agĩa na ndwari kana agĩa na anyitĩkana ihenya, mwarimũ nĩwe ũkoragwo wĩ mũndũ wa mbere hau, tondũ ona ciana cietana ciĩtaga mwarimũ wao e mũndũ wa mbere ta mũndũ mũgima ta guardian. Mwana angĩgĩa na angĩgũthwo na agĩe na injury handũ, mwarimũ nĩwe ũkoragwo wĩ mũndũ wa mbere cukuru-inĩ. Koguo rĩ, gũtrain arimũ aitũ maũndũ ma first aid, maũndũ ma kũriũkia ciana marĩa metagwo CPR, maũndũ ma emergency response, no ĩhote kũmenyerera kũhonokia mĩoyo mĩingĩ, tondũ nĩ ĩgũtũma mahote kũmahe ũtungatĩri wa mbere rĩrĩa ũrendekana kamũira mũndũ wa ũrĩa ũthomeire maũndũ ma medical akinye. Koguo nĩ tũroria thirikari itũ, Teacher Service Commission, mahote gwĩkĩra ũhoro wa first aid training kwĩ mĩtaratara ĩrĩa maigĩte ya gũbundithia arimũ, tondũ maita maingĩ nĩ nyonete nĩ tuonete macukuru-inĩ maingĩ nĩ kũrĩ St John's ambulance training ĩrĩa tũrainagia ciana ũhoro wa first aid. Ĩ arimũ aitũ rĩ, othe nĩ moĩ ũhoro wa first aid, tondũ nĩo tũngĩhoka no mahote gũtungatĩra ciana. Na nĩ tũroria training ici cia first aid cikorwo ci cia mandatory, no mũhaka, na cikoragwo cigĩcokerwo rĩngĩ o mwaka rita rĩmwe, gũgakorwo kwĩna refresher training. Thank you. Nĩ ngatho mũno Gĩcengi kuma Elimu Bora nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, na niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio Fidelis. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Asante, nĩ ngatho mũno, na ndĩreciria tũngĩkĩrĩra maũndũ macio twaigua kuma Madam Mercy Gĩcengi na Baba Brenda, hatirĩ nganja no tũkorwo tũkĩgacĩrithia ũgima mwega wa ciana rĩrĩa cirĩ mathukuru-inĩ. Ngatho mũno mũno makĩria kũrĩ o wothe wanyitanĩra nani hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ andĩki aitũ a mohoro Jathan Robert na Kamũkwa nĩ gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Ndũkĩgĩe na hwainĩ mwega. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩwatongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani. Ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo bu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Mũgambo wa mũrĩmi. Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1000 pa kiro nginya around 1500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ igũgũcina, na iticinaga icina rĩnini, nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Mũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na Verse G Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi, mũthenya wa ira tũramũrĩkĩte ũhoro wa mbũri cia iria. Ũmũthĩ ndĩrenda tũmũrĩke ũhoro wa ng'ondu. Nĩ kũrĩ ng'ondu mĩthemba mĩingĩ irĩmagwo, nĩ kũrĩ ndomba, nĩ kũrĩ ingĩ nginya ciĩtagwo red Masai, na nĩ kũrĩ ng'ondu mĩthemba mĩingĩ. Ũmũthĩ tũrĩ gũkũ Embaringo na mũrĩmi ũyũ twĩ nake nĩ arĩmaga ng'ondu, na arĩmaga ng'ondu irio ĩ njega mũno, na ici nĩ ng'ondu cia Hampshire. Akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi, nĩ ndagũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake. Njĩtagwo Gĩcũnjũ Ithathu, gwitũ nĩ Nyĩrĩ, Kieni West, kũndũ gwĩtagwo Watuka Gataragwa Ward. Ndutaga wĩra wa kũrĩithia ng'ondu ya Hampshire. Gĩcũnjũ wa Ithathi, ng'ondu ĩno ya Hampshire rĩ, ĩthiaga atĩa? Ng'ondu ya Hampshire nayo rĩ, tũteithagia tondũ nayo nĩyo ĩrogotaga nyeki kana dry matter iria itangĩo nĩ mbũri ya mũgoma kana ĩtangĩo nĩ ng'ombe. Mbũri nĩ ĩcagũraga na ng'ombe nĩ ĩcagũraga, nayo ng'ondu ya Hampshire ndĩcagũraga. Ĩrĩaga nyeki ĩyo kana irio iria ikũraga tũcicokagia kũrĩ ng'ondu ĩyo ya Hampshire. Ĩ Gĩcũnjũ wa Ithathi, wĩna ng'ondu cigana? Na ng'ondu rĩ, mũciarithanagia atĩa? Thaa ici ndĩna ng'ondu 120. Ng'ondu icio cia Hampshire tũciarithanagia mweri wa 8, nĩyo tũciheaga mbegũ nĩgetha nacio igaciara mweri ũrĩa wa 3, kuma February nginya mweri wa 3, hau nĩyo iciaragĩra, nĩgetha nacio tũkahota gũcihe irio wega, na nĩgetha ikahota gũkorwo irĩ hũnu na ikahota gũciara na ũrĩa ciagĩrĩire, na igakorwo irĩ na na ikaruta iria rĩiganu rĩa kũhota kũbindi tũũri tũu. Tũũri tũu twanina mĩeri 3 nĩyo tũtũseparĩtaga na manyina, tũgatũiga kando, nĩgetha akorwo kũrĩ karĩa gatarakoretwo gakarĩ gatarĩ na hinya wega tũgakahe time nako kongonge. Igĩkinya mweri wa June, July, August, tũũri tuothe tũgakorwo tũgĩtweheria harĩ manyina kuonga, gatigakorwo na kanini gakĩonga, tondũ mbũri ya Hampshire no yongithie kori nginya mwaka mũgima ũngĩaga gũkeheria harĩ nyina. Gĩcũnjũ wa Ithathi, tacokera haha. Thaa ici ndĩna ng'ondu 120. Ng'ondu icio cia Hampshire Tũciarithanagia mweri wa kanana, nĩyo tũciheaga mbegũ nĩgetha nacio igaciara mweri ũrĩa wa gatatũ, kuma February nginya mweri wa gatatũ, hau nĩyo iciaragĩra, nĩgetha nacio tũkahota gũcihe irio wega, na nĩgetha ikahota gũkorwo irĩ hũnu na ikahota gũciarana ũrĩa ciagĩrĩire, na igakorwo irĩ na na ikaruta iria rĩiganu rĩa kũhota kũbindi tũũri tũu. Tũũri tũu twanina mĩeri 3 nĩo tũtũseparĩtaga na manyina, tũgatũiga kando, nĩgetha akorwo kũrĩ karĩa gatarakoretwo gakarĩ gatarĩ na hinya wega, tũgakahe time nako kongonge. Igĩkinya mweri wa June, July, August, tũũri tuothe tũgakorwo tũgĩtweheria harĩ manyina kuonga gatigakorwo na